rucine gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti ya 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria Inese kugai kekuza mothamaki yule ababa vekete maweko makugegania igokona rĩrĩa ngũruta ĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda nĩgũndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩgũndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Pozithagie irikuoza rosine kakuine na kwemiao onario rethua ono tuko atumana negwo ndeinaga kehinera muthamaki uria onyenda muno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Veru irikuoza genete yulia baba unagete paradisi ya mukwaitu irima riria marejire yuratumire ndirione noraguriria ngoro ino iria yonokero nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga irikuoza jonole arĩa makunyararĩte ona korwo matũragio yũhoti na hinya waku baba ũkĩmahua no kũhuka makĩhuka mũmbũro tũrĩa mũmbũ ũmbũragwo nĩ rũhuo nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩhinĩra mũthamaki
Oh yes, ocio tumwitaga mundu gwitwo DK Karanja rwimbo rwitagwo o niguo ndeinaga rwimbo ruthaka muno ruria ruratwambiriria muthenya uyu wa Rashuria WCW ni muthenya mwega ni Wednesday thaka ya tariki 28 tariki 28 karibu sana goko na kuo tiko session yaku nawe goko ni kwa Inoro mushie wa utugina otana ni jitagwo General Shohi wa the Fed ni gatho ni undu wa gukorwo cagurite Inoro ni thengio ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini ni twakunyita ugeni na we karibu sana riu ri ndukeigua wi karibu sana ndukeigua wi haria wagirire gukorwo ri ni tondu maundu mothe ni mega ni undu wa Ngai ni ndakunyita ugeni ndirehoka muthenya waku wa ira jumaine yaku irari thaka na maundu maku mothe ni mega vio na ngagicokia ngatho riu karibu sana na hatiri uritagaja thani taina ndagika 8 tukiambe tucokerie ngatho timu ya Kera tongoretio ni njamba ya wira mundu gwitwo Derito wa Waiora ona Gordon umuthi umakuo andu acio ni makoma makiruta wira mwega na riu ni ihinda ringi na ithuĩ tukioerere gutwarithie wega muthenya wa muthi ni mwega ni tuguthie na mbere na ndereti muthi ni tukoragwo na mutungatiri tugwita Pastor Ndegobule ni ukoririkana kiumia kiria kingi ni twaririe muno horo wigie kindu gigwitwo ituge iria inyitagirira kindu gigwitwo ihiko ituge iria inyitiriire ihiko ri ni twaririe wega muno horo wacio na tukiaria wega tukiaria maundu matiganite riu wiki eno ndirenda tukorwo kana kiumia giki kana muthenya wa umuthi ndirenda twarie horo wa the pillars ni twaciambiririe no tutiarikirie muthe ntugwiko tugicurunga wega the pillars ni tugukorwo tugiciaririria nigetha nawe ukorwo ugicinyita wega na ningikwiraga ngagutariria ati ni wega ukoya karamu na karatathi nigetha ona tugithia na mbere na kwaria we nawe ugagithii ukiandikaga hatiri bata wo thome undu na ukiage gukorwo ati ni wa uhuthira karibu sana guku tikogini kwa Inoro jitagwo General Shohi wa the Fed gatho nyingi muno cia mwanya asante sana ni undu wa gwitikira gukorwo wi mitambo-ini thengio muno ni gucagura Inoro thengio muno ona ni gukorwo wikarite oro hau tukorwo tugitwarithanie twi nawe wega na twina maundu maingi muno no ndirenda wambe unjaririe menye kuria uratuthikiriria uri kuria gwa 22989 already ndirona mundu ta Njoroge Mtetezi ekia mutugu ni arikitie kuingira kuo ndona mundu gwitwo Kanyiri wa kuma kuria thoko ya Muthurwa mitambo-ini curu wa Makuyu nawe ndakuona thengio muno ajari mugeithirie Maina Githinji asante sana ndona mundu gwitwo Njoroge Mugatundu ona John wa kuma kuria Kavuge ndakuona ona mundu gwitwo Njoroge kuria Murunyu asante sana thank you very much heginya mundu urajira hera pole kazini yako ni mutumia wake kwiruta muoyo pole sana riamenya niki kiragia andu kwina mathina maingi muno rakora gicunji kinene muno na kiambe unjithi by the way ti andu akuru ugakora andu makiuraga akora mundu ni athi uguo ni aruta muoyo ti horo mwega ona hanini Ngai ni atuiguira etha ni atuteithie athia tutongoretie na mathina maria tungikoo twina mwagathia gitweheragiria tondu reke inde mutaririe ndimwire maundu ti mega yani maundu ni maritu na ringi andu makaremwo gukorwo mari na mweke wa gukorwo makiaria koguo riria wakigwa wina gathina ri ni wega kwaria nigetha wona waria andu magakorwo magiguteithia riria waria ni uteithikaga wakua ringi maundu na mangi maragio no kaigwa ndeto itari njega anyway karibu sana Peter Gacawe kuria kundu gugwitwo Seattle Washington nimekuona sana geithika muno na karibu sana ogena mundu gwitwo Tom Kangethe ogena mundu gwitwo Engineer Simon Muigai mugeithie muno ogiona Chege wa Step andu acio ni mageithio wako diaspora ona mundu gwitwo Nancy Bogwari kuria Melbourne Australia salimike sana ageithike muno na hiyo iko chonjo kabisa tukwambia na roro Kendiga gwito mushie watigire wanjira switi mani ugushoka gatoraga mushie wito ndothereire thome maito mane muira ona kuria ndiariaga gatoraga mushie wito ndothereire thome maito mane muira ona kuria ndiariaga
ukare umwendo oka baby twaranerie ukare uswiti twaranerie twake mucie ukare umwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete takacha irikana ireko iria twari nacio nyingi na maundu mega twabangite gwika hamwe mathina twanona turi hamwe mairia yoinio kaniga uthio no tari kwaheri mathina twanona turi hamwe mairia yoinio kaniga uthio no tari kwaheri ukare umwendo oka baby twaranerie ukare uswiti twaranerie twake mucie ukare umwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete ingilirikana wendole mawanyonagia nakarembo kalia wainaga tutanakoma we wathuthagira mwendwa unjoete iguru wanjiraga tino nie kendo waku wa ngoro we wathuthagira mwendwa unjoete iguru wanjiraga tino nie kendo waku wa ngoro ukare umwendo uka baby twaranerie ukare uswiti twaranerie twake mucie ukare umwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete nemisaga mwendo uria wahutagia ngoro akameka mbata ona njwiri karugama wahuraga kisi kinyaganjia gufogotha ona ngianjuririe ritwa riakwa ndingimenya wahuraga kisi kinyaganjia gufogotha ona ngianjuririe ritwa riakwa ndingimenya ukare umwendo oka baby twaranerie ukare uswiti twaranerie twake mucie ukare umwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete jitaga maithori ndaririkana uria switi wakenagia nito maguru twakwa tuthaka na tumaitho twakwa nitwegana ni tunini ngiririkana uguo nyanaga ta muhuguri na tumaitho twakwa nitwegana ni tunini ngiririkana uguo nyanaga ta muhuguri ukare umwendo oka baby twaranerie ukare uswiti twaranerie twake mucie ukare umwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete nemisaga mwendo agukuna lengi na maitho nemisaga switi ngonyiteni nguhemberie ukawenda mwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete ukawenda mwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete ukare umwendo oka baby twaranerie ukare uswiti twaranerie twake mucie ukare umwendo nio wetu tieregaine yore umwendo nio wenye nengwendete sundukia watu wako
Ucio tumwetaga Sarafina Salim rwimbo rwitagwo Kamwendwa riu ni rwa gukaribisha riu ni rwa gukunyita ugeni riu igwite ngwitite mwendwa akigwa ni hegega riu oka nigetha nguone karibu sana ni rwakenia mundu gwitwo Tony KE aja tuthikiririe kuria kundu gwitagwo Gongu ni kwega kana guikaire namna gani Tony wito. Asante sana ndona mundu gwitwo Michael Jogu wake virigwa rajira ni igirite thank you. Asante sana duro waje gunda kuona kuria kirogo ya harajira me mitambo-ini sana. Thank you very much. Asante sana 22989 ona mwalimu Kimiti wa muri wali mitambo-ini Felix Kiariel kuria Gakui Kadara ona PK wa Msoni na muona sana kuria wakaria snacks geithe konawe aya nera magereire kuria gwa 22989 o mundu aroka akajira vile yako WCW iragutwara namna gani na no mega ngwire by the way no ngitambura mundu waku na ndiri na thina nawe ni asa ungitambura waku riu nie ngukuria kimundu wa Ngai ngukuria nginira ungigitambura waku maundu megukorwo sawa so ikweru atia mimi niko ndani kabisa tafaria ni njaga ngeithĩria team Rashuria yothe hado ya Roma ungiona kamwe kethakira Masuna Yebe ro mundu gwitwa Home wa Mainge shetagwo Peter Muthomi wa Karinga Kankoru thank you very much jambo ndikuwa muno njitagwo Gaicuru hamwe muno twikire-ini town icene Simon wa Kiria-ini thank you very much ndona mundu ugwitwo Ngumo wa Kabathi arajire mitambo-ini muno ati tuko pamoja kama fisi na watoto fisi na watoto wako pamoja kweli. Haya thank muno Njoroge Mtetezi asante Medano wa Sabasaba thank you very much Mose wake ya Mwagi ona kendamu na ajira mekwa na mbogi yake ya Makena Mogoka Base Haya sawa wenu wona igira okajira kuri watu thikiririo ri ni ngukena waikia ndomereri yaku hari ha 22989 ni kunginyira ruta ya mora wa marevene ya Kinya haria murera darasha thank you very much mugai wa ishara ndakuona thank you mundu gwitwo Mwangi Jogo Karavu na mundu gwitwo Masharia Mokorino muridhisha na Njoroge wake huya all the mitambo-ini ona mundu gwitwo Michael Dego aka waru thank you very much good request Maguta Muhaturi sino mundu gwitwo wa Njohi urenda rwimbo ru nigugucariria ndukama keikaroro hau ciro wa Makoyo ona kendamu ona thank you very much asante 22989 ona kuri mareti arwa John Damathi ona neogo marora acio the by the way guthigi maroraga nigetha mundu agakiingira akaigua wega akaigua mzuri agakorwo chonjo thathita na ndagika 21 tagoti WCW naga TBT kamugo kage keigira is not a crime is not a crime kanate nyoni ya jaba Urango sarangya newe ndokae wathirako itware moyoro gethio gitagiria Njoroge ugitagiria ng'ang'ana Mwangi ura wakerio getiga getingia rĩgwo toirio thucaga watwekire tanyoni anja mbere taregetara ĩgetake ndari gũgathĩte ũrũke wũikaĩ ngari yaku citiĩtakoragwo rũhũngia tondoro na mũtoka wĩkĩra gwe ũkahorera wendo wahũtagĩria ng'ang'a keika kĩrĩa-inĩ Nĩnderirwo waigire gwitũ gatangano kaua gatitĩria kanyamu na macani marĩ mbonathi mĩaka ĩrĩ gĩthira ningĩ ngĩigua nĩwehora watwĩkire ta nyoni anja mbere ĩtarĩ gĩtara ĩgĩtakeo ndari gũgathĩte ũrũke wũikaĩ ngari yaku citiĩtakoragwo rũhũngia tondoro na mũtoka wĩkĩra gwe ũkahorera Ikione wa masiri na kesege koyera kamusere wendagia nyama pamothania njeraga waya gata Kenya Revenue
Kĩato wa maciria kĩhara gĩcoka gĩcagi Watwĩkire ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara Ĩngĩta kĩondari gũgathĩte ũhurũke wũi Ngari yaku citiĩta koragwo rũngia Tondũ ona mũtoka wĩkĩragwo ũkahorera Wakũra karati na rĩu ngĩigua wonagwo Mombasa Raini ya ndigaro ndiau ndĩyo wendagia nguo Hwaĩ-inĩ wonekaga burori ndogĩthiũrũrũka Kaĩ wakĩyũmire wũi ũkĩũma rũrĩa-inĩ Watwĩkire ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara Ĩngĩta kĩondari gũgathĩte ũhurũke wũi Ngari yaku citiĩta koragwo rũngia Tondũ ona mũtoka wĩkĩragwo ũkahorera Ici ciaku ndarikaga cionia mĩthemba igana Nĩ magakora moĩ kwĩ wendo wa thakame Nĩ wemenyagĩrĩra mũtino wa kagunyũ Kana ikũndipendaga na ũrĩa iruta rĩigana Watwĩkire ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara Ĩngĩta kĩondari gũgathĩte ũhurũke wũi Ngari yaku citiĩta koragwo rũngia Tondũ ona mũtoka wĩkĩragwo ũkahorera Saragia ngotare wĩrithia honoke Ndũkanae kũingĩra kabathi karĩa ka mĩang'o Kau gaticumagia na betũrũ gatininaga Kau karengaga irũri gakinyia mũndũ kwa uko Watwĩkire ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara Ĩngĩta kĩondari gũgathĩte ũhurũke wũi Ngari yaku citiĩta koragwo rũngia Tondũ ona mũtoka wĩkĩragwo ũkahorera Shama Ay Katakeza Ogoine waka Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ Harĩa hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 98.9 FM Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩigie jehanamu
ndakimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Mudogo thoire no tamorogi ucio takwendagira wega ndarekegenyo na kiriko mondo cio tangikuigerera ona egothekia mwihogage tondu ni mitheko ya Rabu ukamenyaga iyo ni iti eumbete rũa rwa mbũri rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa skrebo na kidoli Kaborio Karatina inashadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yelwa Kurio kwandete ona miramo na gorote-inĩ iyo iramuku angekuonera kĩrĩ ya kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke uthekio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ gĩkura choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto ati tulio kuona tuwe sawa matuge na werage maina kei iwa maina kei bushari haria maroro itorio sawa ongiare oirurere mokaga atangienda kwano githerema akenaga ori na thina andaige thina mario higa na tondu kuigwa magia wairu matiuĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ũrĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop gari no ndĩramĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu ati tũrĩo hamwe wachigwera wĩru eguna nake wetharaira ndacianda ciake kayo kwenda gũkuatana neke na Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoĩ mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩko kũrehera nyoko na HBL MMCA Oreo Nyeri no tũgathiĩ Dabi Place Karate Yerima Joyce wa mama Oyo inima No to
Yes, and ugaikaraga umenyete ugaikaraga ta nyoni njugi by the way. Ugaikaraga ta nyoni njugi tondu reke ngwire. Eno Kenya ungigaikara ta wendetwo ni andu othe maria mangicoka magukore ona ndungi mamenya. Andu matikwendete. Andu matikwendete ungienda kumenya andu matikwendete ri. Thani kuria ngenda-ini urore ni twendete Wanja Asali muno ntumwendete muno no reke ngwire uria monete wiki iyo ri wewe reke ngwire ni ugaikaraga nyoni njugi ukamenyaga mundu uria ungirwo ni ukwendete muno mundu uria ngirwo ni akwendete muno we niwe mwenyewe niwe wiyendete hatiri mundu ungi ati ungikirwo ni akwendete makiria mo uria wiyendete no ngimena gutiri mundu ungikwenda reke ngwire wewe hatiri uritanganja guku ni kwa Inoro ni muci wa tugina utana tha thita ina ndagika 34 thengio muno ni aria marikitie kuingira mitambo-ini asante o mundu wothe wi kuria gwa 22989 thengio muno nginya hena orajira mimi na drive on my way to Matu na kusikiza vizuri sana ndirakena thengio muno he mundu orajira mimi siwezi lala naitwa Tom Safari dere wake nato Sako kule Kitui anaelekea Matu tambulika kabisa na ukigeithia thi by the way ugeithanie muno haya ni ndona mundu gwitwo mundu ratugeithia ri kuria kundu gwitwo Kimunye yes Kimunye ni kuria kwa wa Fosto kwa wa Fosto ni kuria gwitagwo Kimunye na mitambo-ini muno arajira maundu ni mega fande asante na kuona sana ndirakuona turathie wega muno asante sana mundu raje ta shohiga geithĩria Buka Gonse na Musuno wa Geita maina wa Ngara andu acio ni mena maritwa mathaka muno ona mundu gwitwo Shiko wa Keno arauga endani ni Masai kuma Kamahuha vipi asante sana 22989 tugoiko twina ndereti by the way na ningwenda gukonge hingura platform o tene ni tondu thainyanya ikihanda twina mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull yes ikiuga ni kwihanda tha inyanya twina Pastor Ndegwa Bull no ningwenda kamwira tukinyite hau ri tukorwo tukeria by the way ituge ciaku ituge iria irugamitie kihiko giaku the pillars to your marriage ni iriko we ungiurio ri niki kirugamitie gwaku by the way mundu angikuria akuria niki kirugamitie gwaku ngimwira niki what are the pillars iria irugamitie kihiko giaku kirugamite niki why is your marriage still working kihiko giaku kiraruta wira niki why is it still working niki wikaga kiria gitekagwo ni andu aria angi ni tugeire ko icio irugamitie kihiko giaku ni ciui we ungiurio ni mundu urio itugeire irugamitie kihiko giaku ri ungiuga niki ungiurio ni mundu urio itugeire irugamitie kihiko giaku ungiuga niki naki ndariria unjire ungiurio itugeire ita irugamitie kihiko kiu giaku niki kirugamitie kihiko kiu giaku ungiuga uge niki ngwenda twarie by the way 0722200720 eo neo namba itu ngwenda muno kumenya itugeire irugamitie ki itugeire irugamitie kihiko giaku niki kiria kirugamitie kihiko giaku kinene ungira andu niki aya ndeto ni ngwenda undaririe oro riu ni ngukongio thimu thutha wa riu barua rwa mundu gwitwo Katempa rwitagwo Maria niki kirugamitie gwaku kihiko giaku kirugamite wega niki ni itugeirwo niki wikaga andu aria angi matekaga tuyere thiri let's share by the way utuko ni munene
rucio kama kenyore tuikaraga tunathina ririta gwaitu yageferia tugie hinya kama kene gukomagera makonia ayaya mwendo wakwa rucio tugakomerania ayaya mugira turia theni maitu neke waru makiuga wana witu tupiarayu kama kenyore tuikaraga tunathina ririta gwaitu yageferia tugie hinya Maria oh Maria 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 oh Maria Maria oh Maria Maria oh Maria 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 venga nyolegera Maria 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 venga nyolegera Umada tena vena Lucione vayo Kiranga yato yeye Wapire robe Maria Tikelendo no gwetakia Okerea Yage tueto gakerea Kama kenya tutikora gonambia ayaya mwendo wako wenda wa mana matimbia ayaya nitonyitane moko tugiake gwito mugira turia theni moke moe gwito kama kenya ria tuikaraga tunathina ririta gwaitu yageferia tugie hinya Maria oh Maria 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 oh Maria Maria oh Maria Maria oh Maria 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 venga nyolegera Maria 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 venga nyolegera Dena keroto tugitwarithia macindeci Dena keroto tugikarana ya mahiga Dena keroto tugikerana nguo njega Dena keroto tugikomera mukondoro Nitonyitane moko tugiake gwito Mugira turia theni moke moe gwito Dena keroto tugitwarithia macindeci Dena keroto tugikarana ya mahiga Dena keroto tugikerana nguo njega Dena keroto tugikomera mukondoro Maria oh Maria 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 oh Maria Maria oh Maria Maria oh Maria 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 venga nyolegera Maria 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 venga nyolegera Sarorwebo ni imwe cia nyimbo ciarĩ cia mbere cia mũndũ gwĩtwo Katempa na ageithĩke mũno kuma kũrĩa Tempa Records. Salimika sana Katempa, usalimike zaidi nĩ njũrĩire ndiamenya ũrĩte atĩa no nĩ ngĩũĩ no gwetha ũragĩetha rĩo kũrĩa Tempa ya Records. Salimike sana na rwĩmbo rwĩtagwo Maria rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja etigetie ndagika 17. Good morning, ni njitagwo General Shohi by the Fed. Ni uratuthikiriria uratomukira wi mwena ngani? Ndakunyita ogeni oro wega. Asante ni gucagura inoro. Thengio ni guthii na mbere na gututhikiriria. Riu ri ni tugeire kuirugamitie mucie waku niki mundu angirora akofie gwaku
Itugire irugametie muciĩ waku na iruke nĩ ũciũĩ nĩ ndahingũrĩra thimũ nĩũĩ nĩ itigo irĩkũ irugametie muciĩ waku nĩkĩ ũngĩũrio nĩ mũndũ kĩrugametie muciĩ waku? What are the pillars iria gwaku itũragia kĩhiko kĩu gĩaku? Kana ona reke njũrie kĩũria gĩkĩ wega, nĩ pira ĩrĩkũ kana nĩ kĩĩ wiguaga gwaku kĩagire kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie hihi mũtigane na mũthuri kana gĩcũngĩrĩria we ũkorwo gĩtigwo? Ta ndarĩrie ũnjĩre nĩ pillars irĩkũ irugametie muciĩ waku? What are the pillars iria irugametie muciĩ waku? Nĩkĩ kĩrugametie muciĩ waku? Njĩra muciĩ waku urugametio nĩkĩ ũreciria hihi we wĩkaga andũ arĩa angĩ matekaga? Niwe njetereire ũndarĩrie by the way 0722 200. Hello Inoro. Yes, we mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana mũndũ no. Niĩ njĩtagwo ithe wa Gideon. Ithe wa Gideon we mwega? Ndi mwega muno ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Ũthĩĩro Corporation. Aha. Rĩu we ithe wa Gideon ũngĩũria nĩ mũndũ nĩkĩ kĩrugametio gwaku, yani nĩ itugĩ irĩkũ icio irugametie gwaku? Niĩ muciĩ wakwa ũrugametio nĩ gũkiranĩrĩria. Gũkiranĩrĩria nĩkĩo gĩtugĩ kĩa mbere na kwĩhokana. Kwĩhokana. Mũtumia wakwa nĩ anjĩhokete na niĩ ngamwĩhoka. Na nĩ tũkiranagĩrĩria mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Hangiumĩra tũmathĩna kana tũndũ twakwaga kũiguithania nĩ tũikaraga thĩ tũkaranĩria na tũkaiguana. Koguo kwaranĩria na mũkaiguana. Na kũiguana tondũ mũndũ nĩ mũndũ ti mũraika. Nĩguo. Na mahĩtia nĩ moimĩraga ona ũkĩendaga ona ũtekwenda. Nĩ wekoraga rĩngĩ nĩ ũingĩrire tũmaũndũ-inĩ kana tũmahĩtia-inĩ. No rĩu handũ ha gũikanĩria moko na kũgambanĩrĩra rĩ, mũgaikara thĩ mũgacobu mathĩna macio na magathira. Nĩ mathiraga, mũngĩikara thĩ mwaranĩrie nĩ mathiraga. Nĩ ndaona. Andũ mekaga atĩrĩrĩ cohi. Handũ ha gũikara thĩ marĩrĩrie mathĩna ma mũciĩ moimĩra rĩ, andũ marehanaga igũrũ. Mũtumia agoka igũrũ, mũthuri agoka igũrũ, gũtirĩ ũrathikĩrĩria ũngĩ. Na kwaga gũthikanĩrĩria kũu nĩ kũrĩ ũgwati mũno. Nĩ weka wega nĩ gũtũririkania ũguo. Na nĩ kũninaga mĩciĩ mĩingĩ mũno, kwaga kũiguana mũciĩ na kwaga gũthikanĩrĩria. Mũndũ ndarenda kwĩnyiheria ũngĩ, mũndũ arenda gũka igũrũ nĩwe, gũtirĩ mũndũ ũragũagũa. Ona he mũini wainĩte rwĩmbo akaina atĩrĩrĩ, mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia oke igũrũ. Nĩ ndaruona hau nĩho ngũkaga rĩu. Rĩu yendaga gũkiranĩrĩria na kwĩhokana. Kũkiranĩrĩria kwaca na kwĩhokana rĩ, kũu nĩ gũteithagia mĩciĩ mĩingĩ mũno. Thengio mũno mũno mũno, twakena. Na wakwa tũrĩtio nĩ icio na kĩhiko gĩakwa kĩna mĩaka 27. 27 years. Na tiate gĩtirĩ gĩakorwo na mathĩna, nĩ gĩanakorwo namo, no tũkaikara tũkarĩrĩria kaũndũ koimĩra nĩ tũkaragĩrĩria. Na mũico-inĩ tũkona angĩ na tũkaiguana na tũgathiĩ ona mbere. Nĩguo. Na wakwa ndarĩ ona rĩmwe mĩaka-inĩ. Ona mũthenya ona ũmwe. Ona mũthenya ona ũmwe, mĩaka 27 ndarĩ ona rĩmwe. Nĩ ũhoro mwega, reke tũigua arĩa angĩ. Thengio mũno mũno, twakena. Geithania kũrĩa corporation. Ũthĩĩro Corporation, geithania mũno mũno mũno. Nĩ ndakena nĩ kwaria nawe. Asante. Yes, ũcio uga nĩ gũkiranĩrĩria, kwendana, kwaria, kũiguana. We nĩ itugĩ irĩkũ icio ũngĩũrio nĩ mũndũ gwaku itũrĩtie kĩhiko gĩaku? Nĩ itugĩ irĩkũ icio itũrĩtie kĩhiko gĩaku? Ta njĩra, nĩ itugĩ irĩkũ icio itũrĩtie kĩhiko gĩaku? Nĩ itugĩ irĩkũ icio itũrĩtie kĩhiko gĩaku? Nĩkĩ kana nĩkĩ hihi kĩagire gĩgĩtũma kĩhiko gĩaku gĩkue? Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Mũndũ no.
Bruno ya biri shiba witaithie. Witaithie ni kwega munene. Korerete muno guku. Asante sana. Yes. Ndiroria tiriri. Ndehoka kindu gigwitwo kihiko giaku no kirugamu. Ni tugeire ko icio irugamitie kihiko giaku. Gituge kia mbere ri. Ni Ngai. Mwihoke Ngai. Kwihoka Ngai. Inyue. Joke mwihokane. Na mwihokana ri. Kindu kingi guthikaniriria. Ndirigina rige mundu ni athia handu akoro ni acereirwo. Rĩrĩa ũkũbangĩte kũingĩra ri. Wakora nĩ kũgirio ũndũ gũtũma ũingĩre. Ũcererwo tondũ mũtumia nĩ akwĩhokete. Ekwambia gũgwĩciria meciria mau ũcereirwo kũ. Akorwo na marakara ma gĩthemba. Rĩu no wakinya no nginya akũria atĩrĩ. Nĩkĩ ũmũthĩ wacerere wake. Rĩu no uma na marakara uma na ngoro. Tondũ rĩngĩ nĩ ũthire na ngari nĩ thũkire magũrũ. Nĩ ũthire handũ. Gwĩtania na mũndũ. Agũcerithĩria. Tondũ mũtumia waku nĩ akwĩhokete. Egũgwĩciria meciria mau. Ndegũthugunda maũndũ atĩ uma. Ngai nĩ ũracereirwo ũmũthĩ nĩ wacererwo. No nginya ambe kũmenya thĩna ũrĩkũ uma na. Nĩguo. Rĩu nawe ũkĩmũtarĩrie. Rĩu gĩtugĩ kĩu kĩa mbere nĩ kwĩhokana. Gũthikanĩrĩria. Na kwĩhoka Ngai. Thank you. Asante sana Birishiba. Mũgacoka mũgakorwo rĩrĩ. Ndeto cia kwanyu nĩ cia kwanyu. Ti cia mũciĩ ũcio ũngĩ kana cia baba wanyu kana mamu wanyu. Aca. Tondũ rĩrĩa mwanyitithanĩrio mweri. Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa atĩ ndahĩtĩria mũtumia wakwa agathiĩ kwĩra mamu wao. Agacikinyia mbere. Yani ndathiĩ ngakinyia gwitũ. Ũhoro wakĩra hau. Nĩcio ũkoragwo wahara gĩtugĩ kĩu nĩ kũigũka kĩigũkaga. Nĩguo. Koguo gĩtugĩ kĩa mbere. Kwĩhoka Ngai. Na inyuĩ mwĩhokane. Gũthikanĩrĩria. Na maũndũ manyu nĩ manyu. Siri ya mũciĩ. Asante sana. Thank you muno. Asante. Thank you Birishiba. Asante. Haya. Wena itugĩ irĩkũ ici irũgamĩtie gwaku kana nĩ gĩtugĩ kĩrĩkũ kĩu ũreciria thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ gĩathire gĩkĩaga nĩkĩo hihi we wonaga mathĩna thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩkĩ gũtarĩ gwaku. Aya. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka mũgwanja. Good morning. Goturande mwiraga wendo wothe nĩ ikũrĩte na mũcongi kwĩngĩrĩ menya gũtirĩ wendo mũcongi kana wendo mũthaka kotorĩ wendo ti mandiamba gĩtumumu kĩonaga kĩkayũrika wendo wakinĩ gatiĩkĩrago hangi kana gakako manukato ragĩthumbũka nĩ kĩrũmia gaku wendo nĩ wendo gũtirĩ wa thahabu tiga kũhenagio nĩ maitho ũikie gĩkuũ ndahi. None nyametare ndore na iye maguta kumiona ngathie ngitagarota nekwaga kwiganira ngasiria tinithie kaguku nyite na munya murio wayo kanjekera thuti unyore ngaiga kando ngitumumu getie muthaka nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hinje wendo ni wendo no thie ruraya suvia wendo murio Ngawanyina wa maũru Oikonde Ndawaigua Horacio Yangu nĩ thiri cia wendo na ndũkerirĩria ndiamba ũmenyo nake nĩoĩ wendo tige mũrũgarũgo tiga kũrũgĩrĩra sweetheart mũndũ ti maithikiri onake na feeling tawe wendo ti kuini keki gũtirĩ wendo wa ngoroba na kana wa ngorondi wendo wothe nĩ ikũrĩte utia mũndũ kahora tiga kwenda kwĩne haraka nine bata waku wendo wa mũndũ ti wa mbarathi ningĩ ti macindano
kayiro ne mundi tiga koinaga menoga baby otukuna muthenya menyaga newe ikeno ciakwa na ndiri ungi mwendwa ungi ne wendo rakarite iguaga itare hinya ngaigua njingĩtie miciri ndĩage marenge meciria makwa makahenia kandogo nĩ maũkĩ thutha-inĩ rũkwĩga kwega kũu tũgacemania nĩkwenda kũmangamanga getha wendo maũkĩ wendo tĩũthiũka na mathutha ona ti mandiamba ona cekeha kũrĩ cindano ena wendo ngogoyo tiga gũthumbũkaga hakiri maciona nĩ imemendi cia mũrimũ tarĩ kĩhonia Ngai tiguĩre tha tũhenagia ngoro no wendo ithe gĩkĩ nĩ gĩkuũ maitho makwa mahenagia mboni ũyũ ndarĩ gathũa ngathia kũina thĩno ti yakwa niĩ ndĩ mũhĩtũkĩri Tendo evento nandari manyate tiga kugatene mohunyuku wendo ngihunyuka atia muhorokia goroka hakiria ohetia kune wendo amenya wendo ti mandiamba niwe wihenagia ngoro wendo umaga hakiri-inĩ reke ngwĩre switi wanugunoke na wendo nĩkĩ na nawe ndĩhokete tiga gũikara unconscious iyo nĩ mundi tigana na thirĩ wa nduka ũcio nĩ tũkũrĩha Jambutuneke ehake aipenso endo ndungagerero wanyina niwe wihenagia ngoro tiga kũnoga ũgĩthiĩ tumbuka twanekeire mũkonyo tiga gũthiĩ nyondo ciaku irĩ nja wetua nyamũ nĩkĩ gũthiĩ njaga nĩguo tũtice na ndũĩ thitairo nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ gĩtumumu kĩonaga kĩ ona mũcong'i gũkĩra ngĩrĩ kĩonje mũirũ ta nũbi wendo wake nĩ ta mutamu mwĩrĩ no wa kũbutha kĩo gĩaku ya mundu rĩ mũgũta ona mayũria kana maikare nĩ wĩthitairũ ango ndingiri cia wendo ngayũrũ nĩ mundi nyonaga thĩ yothe rĩ yakwa na ndirĩ ũngĩ ingĩenda hutahutia mũndũ ti wene tiga kũhĩka ruo nginya gũkaĩra mboni switi rĩuma ndĩ mũico ũmenye mwaki wakanĩte gũkĩra wa nyeki ĩyo nĩyo thiri ya wendo mũkingo ndũrĩ ndawa Sekiuria nĩ gĩkĩ waku wendo tũngĩtua kũũhe maxi tũngĩũhe maxi tuge ũkinyĩte maxi nginya kau wewe wewe ndikanĩra igua rwĩmbo kwagĩra rĩu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Boni Wallace very nice rwĩmbo rũrũ rũkoragwo rwĩ chonjo nĩ rwega biũ asante sana tũrathiĩ wega biũ tunaenda vizuri kabisa asante sana ũgwĩtikũngĩ nĩ kwa inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ ndĩorie atĩrĩrĩ nĩ itugĩ irĩkũ ũrecirĩria gwaku kwĩnacio iria irũgamĩtie kĩhiko gĩaku kana nĩ itugĩ irĩkũ icio ũrecirĩria gwaku kwagĩte nikio hihi gwaku kwagaga thayũ kuora mũgũtirĩ nikio hihi gwaku kwagaga thayũ gakora rĩngĩ andũ nĩ mahĩtanirio gakora gũikarĩte gũgaikara gũtarĩ kwega niki gwaku kĩrũgamĩtie gwaku kũrũgamĩte namna gani haya Steve Ndung'u
Korea kodogo to Edinburgh arajira listening to you today. Topic is very important. Marriages these days and era aren't working. For example, here in UK diaspora, the majority of married couples who migrated here in the UK from Kenya separated within 2 years and now divorced. 90% of men blame women for adapting to Western cultures. Two bosses in the same house cannot agree. I will be keen to hear the advice from the pastor. Nima, muthuri niwe ukoragwo ari arugamirire mashabiki mothe ma kuria ma Inoro kuria kana mashabiki ma Inoro FM kuria kudogo gwitwa Edinburgh na kigeitheke muno mundu gwitwa Steve Ndongo salimiana kule Edinburgh Scotland. Tunakupenda sana na ugitugeithirie timu yo yothe, timu ya mashabiki ma Inoro, tunajua mnatupenda zaidi. Ndio atiriri niki gwaku ureciria hii kiagaga ugeciria ni kiagaga gwaku, ugeciria ni kiagaga kuu gwaku kiria kigiragia kugia na thayo gwaku. Tajaririe jigwe by the way niki wiciragia gikoragwo kiagite ugati ni kigiragiriria gwaku kugia na kindu gigwitwo kuoramu mutigwanaga na mutumia ni tugeire ku icio gutari gwaku. Talk to me 0722 720 0722 720. Ndenda kuigwa thimo yaku na thauti yaku ingemeigwa ni ngukena na ni ngucokia ngatho. Niki hiyo ureciria kiagite na gigakorwo gitari ku ati u ati ni kwagite gutire na kindu gigwitwo kuoramu tikwega ona hanini. Shida ni gani bwana? Shida ni gani? Niki kiraria kiria kingi. Hello Inoro. Hello. Hello. Yes, we mwega. Oro. Ndi mwega vio. James ye. James karibu sana. We mwana uriko James wito? Onoyo wa Giforojo. Giforojo. Kiria ni kiuga kiagaga ri. No tumathina tunini twa kindu ta finance. Finances nicio ciagite gwaku? Nikio riu nikio kingikirehe kindu gitagwo ngui. Riu nikikwenda mundu akorwo agiikara matuni muno. Wita muthuri tondu niwe wiragwo niwe ukuru. Koguo riu kiu gwaku ni kiagaga. Finances ni irehaga thina muno. Kiu ni kio riu kiuga kiria kireha thina muno. Ngona hau hena ngurani hanini. Ni tondu riu ni arenda. Na ni ndegire riki na tikurega riki ni kwaga njagire. Mwona riu agekira undu ati we ni kurega urare. Riu kiugo kiu kurega. Na hindi we ni kwaga araga kunyitania ndinona. Okay. Reke ndekereria ngie nao macakire. Thengio muno James. Asante. Haya. Ona kuria kwa SMS irio kuno iroka. He mundu anyandikira true love, trust, commitment and faithfulness. Ucio ni ese wa Ngui. Hasho, the pillar of marriage is respect only. That name Wilfred from Kangema. Sirauga ogitio to respect alone. Hadire kindu kingi. Haya. We ni ki gwaku kiagaga? 0722 200 720. Ndienda kuigwa niki kirugamitie kihiko giaku. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana. Jose wako? Maragwa gwako ngo? We Jose niki kirugamitie kihiko giaku?
ati ndira kuigwa na hanini Jose ati kuhe mutumia fujo freedom okay koguo freedom nio itigereire gwaku ni kwega aya gyaku ni 7 years congratulations na Ngai aguteithie ugiikare ro wega niguo haya thank you muno asante sana kende muthenge tondu ona ndiramuigwa wega ndiramuigwa na njira igwete no ni ndagikena tajira niki kirugamitie gwaku mucie gwaku kurugamite namna gani kurugamite ate niki kirugamitie kihiko giaku he mundu ajira cohi uri thayu mbere ni kwihoka mwathani wa keri ni kwihokana na kwaga guthikiriria matuhu marata makonie gwaku cone kamuthu banda wa kuma Ngoru kuria Tetu sawa he nginya mundu urandika siasa haha na nie ndikiaragia cia siasa riu ri kakirigwo atiriri kurathi atia 0722200720 ni itugeire ko ici irugamitie kihiko giaku ni itugeire ko ici irugamitie kihiko giaku kana icio ciragũithia kihiko giaku irio raigua gutire ni ire ko icio toko he imorandikiririo kaigwa hapana hapa hakuna ni ire ko icio irugamitie kihiko giaku mundu wa Ngai kihiko giaku kirugamite niki kana kiraga kurugama niki hello Inoro hello kwerwa tia kwega pio yes we mwega pio mundu no ucio ni Sam D kuma kuria Mioro Jumbe riu kihiko giaku kirugamite atia kirugamitio no Sam D undu uria njui na uria ingienda kuga maoni makwa ri kigo nderagwo ni ndadi matuku ma tene anjiraga kindu kiria gia bata ni kwaga uhinga koguo mundu ungikinya akwigwatia ati ni mbeca ri igahuria na ihenya ri menyera kuo ugire tugae uguo niguo njiraga na nginya umuthi uguo ni no uguo tikaraga na tikire ndona haro haria ndi tondu nani mundu angikijisia mbeca itakire cikunyima thayu ri niguo no kurehe Philip ndinigirire hau nake agae maria gwiteaniria itimaitu nake niguo ni ma maria kuhitukitwo maitu nake oguo mundu ungigeria kuga ni mbeca ni mundu uhinga ni mundu utaramenya ni mundu uhinga okay thank you very much asante we kihiko giaku kirugamitio niki ni ndirakena ni uria muraria tondu mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bula kiuga ni gukiingira agikore maundu makiri mega we kihiko giaku kirugamitie ka kiraga kurugama niki kiragiria kihiko kiu giaku kiage kurugama 0722200720 ndirire guturania nawe na kuthirwo niwe gutungatage tondu ni wathurire ningi ugituika munyuneri wa migwi ukirite uria ingigutariria wendo waku toragia marakara Ngai wi mwatori
nanie ndi waku tora unyitĩrĩire wandutire kĩrĩti ngũkenagie ũkĩnjiarithania mũgũnda-inĩ waku nĩwe wanduire mbeũ ĩrĩa tangĩhuka mbeũ ĩtangĩũma ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire Gaturaka nini kagorigotha nĩo Jesũ andĩire thogora wakwa ruo rũnene aiguire kwaga kũmenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire thakame yatukanire na maĩ ĩkĩnyũrũrũke gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amu ndĩ ũthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrire gwaku nĩanagĩko ya thĩndĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire Yes, rwĩmbo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Maguta rwĩtagwo Mũhatũri gwĩtĩtio nĩ Thĩga wa Mbundari kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati harĩa Mũgumo Thĩga endagia nduka hau na Thĩga nĩ family man Thĩga nĩ ndĩmũĩ nĩ mũthuri ũkoragwo na family na njende onake Thĩga njĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũrĩtie mũciĩ wake to nĩ ũtũrĩte ndũngĩringithanio na wa Kĩng'aurũ rĩ he mwanake twĩtaga Kĩng'aurũ ũtũrĩte nĩkĩ kĩrũgamĩtie mũciĩ wake nĩkĩ kĩrũgamĩtie mũciĩ waku gĩgatiga kũrũgamia wocio ũngĩ ingĩkĩenda mũno kũmenya Tom Kang'ethe nĩoka na mũthuri ũyũ nĩaragia sense aranjĩra atĩrĩ honestly being open to each other and respect money spices the marriage so money is a big factor in marriage na ndiũ nĩkĩ andũ matararia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo money ndiramenya nĩkĩ andũ matararia money pesa inatoka pesa inaendaje bia ari ndirarĩrĩrio mũno no nyende gũcigua conversation ino
Muhunjia Mwangi wa Macembe ari kuria mitambo-ini aranjira ni atuthikiriria muno muhunjia. Thank you very much. Ndakuona, thank you very much. Niki ureciria gituiria kihiko giaku kana niki giatumire kihiko giaku kihaguke? Hello Inoro, kwerwa atia wewe mwega? Ndi mwega. Karibu sana. Mundu no ucio turaria nake? Ito Weru wa Munene. Wa Weru wa Munene, karibu sana. We mwena uri kwa Weru itu? Weru wa Munene Kirinyaga. Ni uhoro mwega. Guku gwitagwo Mwea. Senior mechanic. No guku Mwea majitaga Kuyo. Haija ndi aikira kwa Inoro. Riu ndiroria atiriri. Kihiko giaku kiagwire ka gituirio niki? My friend, kihiko giaku ni kiagwire. Giaku ni kiahagukire? Pole. Na kiahagukire 2015 kuri na miaka 10. No kiagwire kiujinga muno. Niki hii ni atia wekire kana ni atia utekire? Ndaina weakness yemwe hana atiriri zori. Ni mutumia wakwa. Ndamwiraga kiuria ndamuria akajokeri na kiuria. Kiuria ni tatiriri. Kutairio koro keigwa na masabeki makeigwe. Ati tarunguria tarijuri mutumia atiriri. Ng'ombe ni uheire mai. For example, utuge taru barabara itu ni athondekagwo miferethi ari mihure ni matinga. Koguo ifirarehe mai duaspo handu hanjire asa tondu mai matinagirwo ekunjira atiriri we miberethi ni yathondekirwo koguo ndicokerie handu hakwire asa tutinacihe mai agucokagiria na kiuria theru ndicoke ndakoretwo ngimukania maita maingi mwanĩtie ndakuria kiuria njokeria yes or no ucoke unjure kiuria gu support your answer. Ni ndonge muthenya umwe nywete ikombe inya cia kegi cia black my friend. Riu ndikimuria kaundu gaitwe akinjure na kiuria niyo ndikingisa ngimukuna kimuhura tikumuhura niguo ndamukunire. Kumukuna tiharo kumuringa niguo ndamuringire. Riu arakarire maundu igwa ukagwire uguo no ningenaga tondu he andu twagianagira anjira andu are mwana wa ndamuikithina kana gakairitu anjira andigatware academy no ngamwira ndire sawa. Ndamwandire sawa ke economy ni arehaga thina mwako gundi aria kuthomithia mwana wake tondu ni mauga ni mwana wakwa nona my friend sorry acokire atika kiundu kingi miaka ina hau thutha. In fact arehire mwana kuru boarding class 6 7 8 thukuru ihota kurihwo ngiri 50 per term. Ngwezi ade kumakia amakagia no ni ngongenete tondu ni ahota kuiga ciana wega na ndirage na muiki ungi ya ungi aranjira atiriri akochera ciaku cie sawa we igwa kuigana tondu ungigika atia atiri undu ungika ni ngogweze vekijere ngoro yakwa ndu igikeno tondu unajua fulani kujitafutia na raha ni kujipatia mwenyewe. Otherwise though inyo ndakena muno akothi mwe akwa ingira ko Inoro. Thank you muno na twagikena ni kwaria nawe munene wakwa. Aya ndera gukwira atiriri. No yitikire ngeithi andu meri. Mageithie tondu ria kuria mbere. Ria mbere ndira gukeithia MCA wa Kabare 1. Etagwo Isaia Muriithi. Ni my first cousin. Mama cia hamwe. Yoke ngeithie mundu ria abudithirie wira etagwo Kawaya abudithirie ra guturanga ko ngurubani ni mundu mwega mundu na ngeithi kinya mutumia aketagwo nyina Mukami agira kithi gitagwo Boma Rice Millers. Thank you very much. Twagikena ni kwaria nawe. Akone ko Inoro kaini agoco. Asante sana. Shukran. Thank you. Haya. Ndenda kuigua by the way tutigitie tukuingira na mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull 8. Koguo before that
ni ndenda kuigua he mundu ranjira ni madam wakwa ni hard working but ungikamuiguithia undu ni wira ukuruta na ndaragia muno marriage iko sawa despite of her character hapa na pale 3 children just to understand each other ucio ni mundu gwitwo Stephen Kaga wa Cairo from 1994 okay gocia ndi hindi akihikanirie hello tunagasikiliza sana na bibi yangu kutoka Kirinyaga tunawasikiza mtusaidie tukiwachana munatuthikiriria mutigane yuka ya Ngai. Good morning show hijitago muhesho wa Mary from Murugaro twi hamwe muno ndenda mundu urajira uhoro wa itugeire iro ituirie kihiko giake trustworthiness is required cause my sponsors wameharibu game. Naitwa Deno kutoka Kimte asante sana we kihiko giaku gituirio niki kihiko giaku kirungirirwo niki gwaku kuri kwa andu aria angi gutari ati kiu no uge giki nikio gwakwa gitumaga andu tuikaranie na muthuri na kuria kungi gutire. Hello Inoro wi mwega no erwa munene kuma Kirinyaga wa weru to iguaga atiriri ukuru ikuvangira Inoro wira no tulagaga ithwe sabeki mundu akarehe motion yake tukamisangira ario handu hawe ugoka na motion yaku ugo gutingihotekana no uhe suggestion no uhe suggestion ukanjira no nyende twario ni gukirorwo tondu toni nduaga matua macio no ni wega muno okay ndigo ndaba kugatire timatu makwa ndera kubagira ni witagwo woni na ni mwega ni rona woni wakwa ndigenda we thimu yaku ya mbere kana ya kare kana ya gatatu ira twambiriria maundu maya andu matatu makahura thimu makauga atiriri ngwenda twaririo nai tutingikoguo no muhe kiria suggestion no na ruta unginyandikira message unjire nie cohi ndina gathina gaka gwakwa kuhana tugukiaria horo ucio ngwandikire message you kandika message haria ha 22989 ona ni nyingi muno ndutaga ndereti hau tondu andu niyo indo no anyita no nginya tugagikorwo twina kamubango kidogo niguo in fact thank you message no mundu atogutuma no atume oe muka mundu gutuma nyinge tha upote watume mwe ngukirora ndiragithii ngiciroraga ciothe ruta tha ici ndirakirora o tha ici turaria nawe o tha ici ngani urarora yes okay ni sawa ndakija yes yothe ya base ya mutene kianda igisagi thank you hello Inoro hello kwarwa atia Saru tire na thayo na no thayo ni urite Saru ndiramenya ni gani ne toro ure ko kiruga maganiriri muno ne withanio na ongakiriria abene makirairia aige wayu ajahi asere toro gane mesiri okire mushitare gacogo makaguo yori kire mundu ekaga ne mukariria na hau bedroom na okera mutumia na rucio rugedi kwenda twariria harekenda tacio cikiatia cithire haha rĩu ruga gwacari kwĩna thayũ no thayũ bado ngoro nĩ ĩkoragwo ĩna tĩrĩ nditũ na rĩu ũngĩkorwo gwacari wakiuga no wĩiguaga na kaũndũ gaka nĩ karahinyĩrĩria no ningĩ ũkera Ngai agakũrekera gũtirĩ mũciĩ ĩrĩa ĩtarĩ mathĩna maguo na nĩ mũkũhĩtania na rũciũ ona mũtumia ona ndikamũkora no mwarĩria na hau thĩinĩ mũkaga kũrehe tĩmbũrumu tondũ mĩciĩ mĩingĩ ũraga nĩ kũrukuruania mũkarehe tĩmbũrumu mũkaimia tĩmbũrumu mũgatwara nja mwatwara nja naguo mũingĩ rĩu ũkamenya
Ningi muingi wa menya riu kajia mucogera riu ngone muthuri agacogerwo na mutumia agacogerwo ukoige ni ari ndingeikara ahurete uguo ndingekiriria agacogerwo gucogerwo ugacogerwo no mungeria na hau bedroom rada taice tikaimena haha ona ciari matangikimenya ona ciana no ithe na riu ni nyambe tuhitanie ngere macohi-ini ukereude mure ureude taicio ngarbe mere kiara no mecie yairwo ni ndogo niguo nema niguo cio wi hau ungi ni araigua ria kurathie niguo ni ucio ukwambiriria gwika ona mecie mingi urani undu wa arata ona mithire mutumia akiura urano murata niguo ndarahota gukiririria na ngoro arathia karia agataukira uria ungi na cio uria ungi handu ha muteithie kongereria gwika atia umucogera kori mucio ngenda wega utamithirugame thie itha hau bedroom ukanithira maundu manyi hau uguo Ndenye Paulo bo wakamwagiria kuwa manager wa Kihuya. Thank you Sharo. Asante. Haya 0722 200 720 0722 200 720. Wegwaku ugiuga niki kirugamitie kihiko giaku. Ana kihiko giaku kingirwo kirugamite niki na kiari angi gitirugamite. Niki wika kiria gitekagwo ni ari angi. Hello. We mwega. Hello. Ni uratuigwa munene? Ono. Ithuĩ tutirakuigwa wega. Ndiragikuigwa. Good riu ni hindi uraria riu tutigũkũiguaga mbere. Kweru atia? Kwagira. Mundu no. Yatige kuinyeta. Aya ni sawa. Kihiko giaku kirungie ka kiagũire niki? Yagũire wana wa. Niki? Abere ni shabiki mweru ndaingĩra kule Kenya mbeju. Karibu sana. Yani sena muno ni nduri segere sisi. Indu akĩingĩra munene, indu akĩingĩra indu kiri kuo riu wega. Giaku kiagũire niki? Kiagũire maupusi. Ate kiagũire? Maupusi. Maupusi gani hiyo? Sio nadaenda gutwira ni maupusi gani. Ondi arenda Anyway, ni thaa 7:26. Good morning. Negwa mokinyere amwere amotware pikiniki. Amodi touch. Jose Katumbi Wax. Imax Entertainment. Moku Rugusala. Kamonge dha watanda Kamonge dha watanda Mwana kamorongaro ndo tikomu. Mwana kamorongaro. Ego tekania dhoko ya marigo na nyanya. Na mokinyokeria wadoido. Na mokinyokeria wambaka yonetembea. Kwa bahati mbaya kwa bahati njaru mwanake akinya ikoro ria mutore akinya ikoro ria mutore ngatenge manathemu etamoramba ngatenge manathemu etamoramba akinyete nyako mwanake arono nyaka mwanake. Na wewe ni ore kimizi mwanake kuona mwire tu muthaka na ma ungefika nyina wasiana siake potential ifu esiria mwarerie kwa bahati mbaya kwa bahati njaru mwanake akinya ikoro ria mutore akinya ikoro ria mutore
diki negwa mokinyere amwire mutware pikiniki eko yukete huwa tangare onete diki negwa mokinyere amwire mutware pikiniki kwa bahati mbaya kwa bahati njaru manake akinya ikoro rya mutore akinya ikoro rya mutore matenge manade mu etamoramba atenge manade mu etamoramba akinyerete nyoko imwanake arondo nadaka imwanake kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Jambu kware mutumia
akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Kiambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Kanjurage na undige kamwoyo kanguku ingona mwisho wa majeneti ule na ule nando kanjurage na undige kamwoyo kanguku ingona mwisho wa majeneti Alio kiarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndakũmaga mwana wakwa gwatũcambũya Alio kiarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcambũya ule na ndũkanjũrage aundige kamwoyo kanguku ningona mwisho wa majeneti Kiambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Kiambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciaria itũ meruta igongona atume ũkombo-inĩ wa nyakeru Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciaria itũ meruta igongona atume ũkombo-inĩ wa nyakeru Yes, ucio tumwitaga hinga wa munywa rwimbo rwitagwo mutumia wa Kiambu rwimbo rwega nyendete muno rwatukinyiria wega riu thaa ici thaa 7 itigite no thaa 8 itigitie ndagika 22 na nguciria ndagika ici 22 ri ngucihuthira riu kuigua hari mundu utegutwariirie mundu utegutwariirie mundu utetwariirie agatwira uhoro wa uria
kiria gituirie ni itugire ko icio irugametie kihiko giaku kana ni gituge kiriko kiu thiini wa kihiko uraigua ni kiagaga kana giacungereirio tigane na muthuri waku jariria jigue by the way niki wiciragiria ni kiagire ndi awahikanirie niki wiciragia ni kiagire mundu anyandikiraga wangu hata tuongee kazi bure anataka twende anataka hiyo ishie kwao hata ukiita pasta wazazi mpaka anaenda kama 5 na kurudi mboma hakuna sio ni nyaga Niki ureciria hii gwaku ni kwagite giki kingicungireria kihiko giaku giko gigithingitha. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega. Mwega muno. Karibu sana. Mundu no ucio turaria nake kiroko giki. Ni gitagwo Giteini. Ati witagwo au? Giteini. Giteini. Giteini kuma Darasa. Ehe. Gogo de parent listen. Ehe. Na rĩu harĩ ituge ithatũ cirũgamagia mũciĩ na nĩkĩo irũgamĩtie gwakwa nĩ irĩkũ icio kĩmwe nĩ gũkorwo mũrĩ transparent mumiranĩtie ngoro mũkorwo mumiranĩtie ngoro gĩtuge gĩa kerĩ nĩ gũkorwo mũkĩaranĩria kwaranĩria Better communication. Gituge gatatũ rĩ nĩ kũrekanĩra kuohanĩra rĩrĩa mwahĩtania ithatũ icio nĩ citũragia mũciĩ koguo tũkwatarũrũkanĩra kana kũrũa no mũciĩ ũrũgamagio nĩ ituge icio ithatũ kĩmwe nĩ transparency transparency, kwaranĩria na communication na kũrekanĩra rĩu ũndũ wĩtagwo Darasa. Geithania muno Darasa charity watukana kũu guothe na ndagithie macambĩki mothe atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩtwathiĩ kũhurũkia mũthuri mũrata witũ wĩtagwo atĩa? wĩtagwo Joseph Kamau kana ithe wa Joshua Aria mtero oete Darasa hau mtero center. Poleni sana. Tujamanio kutoa muthuri mwega tumuhurukia wega. Thank you muno. Asante. Haya. Tajira niki gitugi kiriko kirugametie gwaku kana kiagite gwaku gigathararia kihiko giaku. Hello Inoro. Mwega. Ndi mwega muno Njoroge Mugatundu. Ucio ni Njoroge Mugatundu usawera na Ivasha. Choire gwire atiriri. Miki mingi amba kugwa hitho-ini. Na gutura mundu akiragiriria. Yambaga kugwa hitho-ini na gutura mundu akiragiriria. Either mutumia agakiririria. Ana mundu muthuri agakiririria. No mingi ikoragwo igwite uguo na nikio wona ringi na ringi muthuri arikia guthomithia ciana gukona ri mutumia ni athii na ciana ni ciathii we ni watigwo utari kiene riu ri hagituraga riu muthuri moko menga iguru ahoyaga Ngai na wale makariganirio kuhoyaga Ngai muico-ini kabithari muthuri acokagirirwo no acokagirirwo kaingi acokagirirwo ni anake tondu ena kanyamu ekuoyu no iritu makarigithio nake nyina agacoka guka thutha mutheri tondu niramenya we nduri kuona nduri no hotiri riu agagikara kwa muruwe no we ndukikara kwa muruguo no we nyina mutumia ne uikara kwa muru ne uikara kwa muruwe niguo
uguo niguo ukihana Gacohi. Asante sana ndakena. Jukiriria andu aya Gacohi. Thengio muno, reke twambe tutige kumokiria thaa ici Njoroge witũ ni undu wa ithaa. Nikaiganira. Asante sana. Haya, mundu rajira hi. Me I think ni trust and peace. If you lack the same in marriage, the marriage will never work. Sina mundu wa ndikogu. Hello Inoro. Hello Inoro. Haya, 0722 200 720. Nĩ tugeire kuicio reciriria nicio irugametie kihiko giaku kana nicio ciagite nigetha kihiko giaku gikaga gukorwo kirugamite. Hello. Icio iko na ata. Ni kwega Njoroge witũ uri okuo. Iraku atliri. Katwambe tuige Ngai mbere ya maundu mothe hari kihiko. Uhoro wa gukiranĩria na kurekanĩra rĩ na transparency rĩ igacoka igoka main icha mbeca na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa gukiranĩria na kĩrĩa tondũ mbeca nacio nĩ icangagĩra handũ hanene mũno harĩ kĩhiko. Mbia ingĩaga nĩ thĩna. Mbeca ingĩaga nĩ thĩna na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa kũrekanĩra tondũ waumagara rĩ ata ko ni guthiaga gugetha mbeca na icoke ciage. Umwe ko mutarekanagira ri iyo ndiagi ukambitika. Mbeca ni cagagira handu hanani ni guthitie kihiko kundu kunene muno niguo no horo ucio wa kwaga kurekanira na transparency ni cyo gituritie kihiko tono tugikaite kihiko-ini miaka kundi na nĩ njũĩtwo mũkang'ethe arĩ o harĩa mĩtambo-inĩ rwa tũthikĩrĩirie marĩ na kĩrĩa na Peter Gacau. Nĩguo. Na harĩ mũthuri mũrata kũgwĩtwo Tharũba Wachira wa Njengoi. Mwanake wake nĩ ahurũkĩte na tũkamũhurukia gũkũ Kĩguũ mũthenya wa rũciũ. Poleni sana. Na mũthuri ũngĩ wake ama harĩa Mwenji wĩtagwo arĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Isaac Kau. Isaac nake atigĩtwo nĩ mũtumia wake nake tũkamũhurukia mũthenya wa rũciũ harĩa Mwenji. Poleni sana. Mahe pole sana tũrĩ hamwe nao mũno. Thengio mũno. Kenginye hau ndikwenda kũgeithania. Thengio Njoroge, asante. Haya, tukĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũke na mũtungatĩri ũreciria nĩ gĩtugĩ kĩrĩkũ kĩagĩte thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku? Nĩkĩ kĩagĩte gĩkagirĩrĩria ukorwo wĩna thayũ kana nĩkĩ kĩrũmĩtie kĩhiko kĩu gĩaku? Hello 0722 200 720. He mũndũ aranjĩra we Cohi niĩ nyonaga angĩ ngauga Ngai na arĩkorwo ndoire ta ũyũ but thayũ wendo na good communication nĩcio itũmaga ciaroragĩra angĩ akoria Ngai na arĩkorwo waheire ta ũyũ gwake gũtirĩ kĩrĩonaga hau. We nĩkĩ kĩagĩte kũrũgamia gwaku? Nĩkĩ gwaku gũtarĩ mũthuri waku kana mũtumia waku nĩkĩ mwagĩte? Shida ni gani? Thĩna nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ gwaku gũtarĩ? Hello Inoro. Yes. Wĩ mwega? Kwega mũno. Karibu sana. Mũndũ nĩ tũraria nake ũyũ? Niĩ ngwĩtwo Mwaura House. Kuma Kenare. Karibu sana Mwaura House. Rĩu nderetio nĩ njega mũno. No ĩragĩteithia andũ aingĩ. No kĩndũ kĩrĩa nyonaga kĩhiko ta gĩgĩtũragia rĩ nyonaga nĩ Ngai. Unaona andũ matikoragwo maciarĩtwo nĩ mũciĩ-inĩ ũmwe. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ kũrũgama na possibility yake. Mũndũ arũgame mwena wake. Mũtumia akamenya shughuli ciake. Na mũthuri akamenya shughuli ciake. Okorwo nĩ ũhoro wa gũthomithia andũ mamenye ũrĩa megũthomithia. Responsibility ya mũndũ akamenya ciake. Akamenya mwena wake.
ndukae kuhitana aya kuma hau ringi okoro mehia ni megukioneka ri andu mathie na uhoro wa gukiraniriria muno na kwa gutindira tu maundu hagia na mehia ri mundu agathondeka mwena wake o mundu agakone athondeka mwena wake ni tondu gutiri mundu ati ungirwo ni muraika ati ndakihitagia niguo nima ithuothe gutiri mundu utahitagia no riu mundu angikorwo agitaukwo ni ucio ngirega ri andu acio ni maturanagia na magaturanio miaka mingi na magakuranira me hamwe na ciana igathoma na igathi magakiamba maundu mao na kuu riu kuoguo gukiraniriria ni kindu gia bata niguo na mundu kumenya shughuli ciake nigetha agakimenya ndagakihingia ciothe ni thengio muno asante sana ntwakena niguo ni undu wa kwaria na ithuĩ thank you nderetio ni njega muno ni irateithia andu aingi asante sana thank you karibu sana haya 0722000720 digetie thimu o igiri digetie o igiri tu thimu igiri nigetha riu next tukiingira na Pastor Degwabula we riu no go summarize. Hello Inoro. Hello Joy. Yes, kwaro atia munene wakwa ikire na kaoru nyetikire guku gavana ni Dani wa gavana. Karibu sana Dani. Ni itugo iriko ituragia kana cikanyarira kihiko kuringana nawe? Ni ore Joy ni atiriri Joy. Ona pesa ni itumaga kihiko gigaikara. Ni toto wa riri. Ciekuo kana itari kuo? Ciekuo. Tondu rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũtindaga gĩthĩrani thĩinĩ wa nyũmba no rĩrĩa kwĩna kĩndũ gũkagĩa thayũ gũkagĩa na thayũ koguo mbeca citarwo ciĩkĩrĩa citarwo ciĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtuge kĩmwe ni okay thengio Dani ona gũgĩtuĩka niĩ ndikĩrĩ mũndũ no nĩ ngereire hau. Aya, thengio muno Dani. Thengio muno na mashabiki magaithĩke othe. Asante. Riu ndatigia imwe. Ndatigia 1. Ndatigia imwe riu. Ndatigia imwe. Ndatigia imwe riu thimu imwe tu jigue. Tafadhali nipe naomba ki okay. Sawa. He mundu wanyandikira responsibility and communication. Ndio igire ni cio irugamagia kihiko. Hello Inaro. Hello, we mwega? Hello. We mwega? Ndi mwega mwango bei. Ndo mundu uria kama na kitaikomi. Riu ri niki kirugamagia kihiko ka gikoraga wa ng'ombe? Ndu kimwe gitumaga ri. Kwaga wihokeku. Andu matihokekete thiku ici. Kwaga wihokeku. Ona bia nacio nĩ icangagĩra. Bia onacio nĩ icangagira no wihokeku nĩguo mũno. Andu matihokeka thiku ici. Okay. Sawa. Thengio muno. Asante wa ng'ombe. Reke tukinyie thimu hau. Tugukinyia thimu icio hau umuthi. Twacikinyia hau ri. Nigetha tugiuka riu next rock kana mutungatiri Pastor Degwabula riu we na ni ukiwi acitwaraga wega. Acitwaraga wega. Nigetha agatigirira nginya ni agucokia kirikaniro-ini gutiri undu atekaga ani njui ni athikiriria ni anyita wega mawoni manyu no ari mwikira meciria-ini na akimuhigie makiria ikare oro hau thaa 8 ikihanda atigaria dakika 7 ikiuga ni kwihanda tuko na yeye hapa. Toto safi Nyagu energy Baby kihoya
ya totora ni mae Akaigua tegukua Nonge mukinyeria bisa no twina mae baby One oria ndathakarire One oria twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Nonge mukinyeria bisa no twina mae baby One oria ndathakarire One oria twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Ndũngĩthira mũcene no akinyagĩra no ti ũndũ tondũ tiwe Ngai baby wendo waku wĩ cama ũtũmaga horere takana no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Saimo HPL mbica tũrĩ nake ngari gondekaga atĩa nake ndona ũrĩa ndahinyarĩte nĩ inegene rĩtarĩ itũmi ndatũire ũkombo-inĩ wa wendo no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Joy wa Macharia thank you Ukiendana na oe wendo baby wendo waku wĩ cama baby nĩ ũtũmaga ndĩrire kabaingi akũmenyete tene no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Kairũ wa Sheridan Home Oya Ngai akũrathime na kũhe mĩaka nĩ kuonage thahabu yakwa maya ngoro na tũhetwo na tũhũtũkie mae Akaigua tegũkua no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Jeff wa Maguta ndeithĩria Nderitu wa Cieni Mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 ndeithĩria wa Werũ Alisanta
kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 282 hash makagio ni ngai no ti mundu wa thi mundu akomakagia ni kuraga mwiri takimakio ni ngai oragaga mwiri agacoka kaboya kawige jehanamu takimakio ni ngai kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 411 hash Kwa itiko nemitheko Rukana iria koro nendie Tadukara wande waka yomwe Bireka yuki ingekaera Kana demorutere magongona Dirio kyukigwa kerero gyakwa Atakire diga dinekane kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 411 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Aikari ya Gatero o nginya Gĩtero Gatarakwa
nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mburo kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ongona kiruniva na unene wa Ngai. Oh yes, rũmbarotha kamona mona hau nĩ rwerũ rwa mũndũ gwĩtwo Ruthu wa Mamuru ĩtagwo hĩa cia kĩgongona na hatirĩ rĩtanganja. Rĩu nĩ ngũgũthakĩra o tũkiuga nĩ gũgĩthia ngoro ũguo na mbere. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo kĩnyitanĩra na ino. Nĩ ngũkwĩrĩte thaa 8 kiuga nĩ kwĩhanda twĩna Pastor Ndegwa Bull na mĩtambo-inĩ ndakwĩra wega ũmũthĩ tũkũrunga maũndũ megiĩ itugĩ kana pillars. Hau nĩho twakinyĩtie harĩ mĩthingi na mũtungatĩri arĩ thimũ-inĩ. Pastor. Yes, my brother. Kwerwo atĩa ũrĩ thayũ Ngai no akũrangĩrĩte oro wega? Nĩ thayũ mũno ngacokeria Ngai witũ ngatho. Aha. Na ningĩ no ũkũhe ona gĩthaa gĩkĩ tũkĩkorwo tũkĩaranĩria. Karibu sana tũgakũnyita ũgeni. Thank you very very much. Na andũ nĩ manjĩrĩte ngũgeithia ingĩ mũno. Wow, na nikacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ndioyaga gũkorwo ndĩ ha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũrĩ ũndũ wa kawaida. Nĩguo. Nyonaga arĩ kĩrathimo kĩnene mũno kĩa Ngai. So thank you. Na ona nire ndakena na mbenya beki kũgeithie wendiraigua. Yes. No gĩcokio geithie mũthikĩrĩria ũrĩa ũgwetereire mũno. Ukimwire witagwo ni no ukohi kwina ungi uragũthikĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere. No gitwire nginya kanitha kũrĩa gĩkoragwo. Thank you very much my brother. Nidacokia ngatho mũno my brother Shori. Karibu sana. Na we mũthikĩrĩria witũ harĩ ũrĩ around the world na thank you nĩ ũndũ haha na jokie ngatho cia mwanya mũno. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Ndĩmũhono ku Jesũ nĩ mwathani ndegi itũra rĩa Ruiru bypass kanitha ũrĩa ndungataga naguo ũrĩ o hau thutha wa nyũmba wĩtagwo Elgon Plaza o thutha tu street ya kerĩ. Na nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya ga gũtungata hau no ngĩkoragwo ndĩ based no nĩthiũrũrũkaga thĩ yothe kũrĩa Ngai ahingũrĩra mĩrango. Rĩu mũthĩ ndatinda kũrĩa Mũrang'a kũndũ tuma na wĩra wa kũhurukia mwanake ũrakuire mwanake mũnini na twakĩmũhurukio wega na tuma kũrĩa kwa Njeri wa Uji nĩ akwa Njeri wa Uji twagĩtinda kũu. Nĩguo. Rĩu twagĩcoka twagĩũka koguo mũthikĩrĩria witũ ngũcokeria ngatho. Nĩguo. Twagĩcemania rĩa mbere na Pastor Ndegwa Bull na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ oro mũthenya njĩraga nĩ wega wĩrutanagĩrie kabu-inĩ gĩaku gĩa gũthondeka arata ũgatigĩrĩra nĩ wongerera mũndũ na kũngĩhotekeka ndũkaruta. Thank you very very much. Na karibu sana tũgagĩkũnyita ũgeni na thengio mũno mũtungatĩri. Ngwĩciria hihi nĩ wega tũkĩambĩrĩria na mahoya. Yes. Na nigetha tũgĩcoke tũkĩingĩre harĩ itugĩ ici twagĩtigire tũtarĩkĩtie kiumia kĩrĩa gĩthiru. Ngwĩciria ndwathikangĩrĩria o ndũmĩrĩri kidogo. Nĩndathikangĩrĩria. Nĩguo. Na ona niĩ no ngenda gũcokeria athikĩrĩria ngatho mũno tondũ na mũthikĩrĩria o harĩa arĩ tondũ nĩngoretwo ngĩamũkĩra thimũ kũrĩa TikTok kũrĩa kwa Ndegwa Bull. Ngacoka ngona messages kũrĩa Facebook Ndegwa Bull Kenya na Pastor Ndegwa Bull. Ngona message cia andũ makĩnyandĩkĩra nĩ tũrakũigua makĩũria ciũria angĩ magĩkĩenda twaranĩrie. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũno. Nĩguo. Koguo tũngĩhoya tũngĩambia na kiugo kĩa mahoya ngwĩciria nĩ wega nĩgetha tũingĩre harĩa tũkinyĩte kana harĩa twatwarithia na kana harĩa twakinyire last week nĩ gũkorwo ngĩaria
hanini kijoga aba maidikana iririkania meciria maitu haria twakinyire last week neguo na ningĩ nĩ tũkũrathimwo. Amen. Ngai wa matu-inĩ ithe wa mwathani Jesũ Kristo twatea rĩtwa rĩaku twakwambaria twauga wĩ mwega na wĩ mũtugi mathaa-inĩ maya mwathani mathaa inyanya ona rĩu wĩ mwega na wĩ mũtugi rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio nĩtũgũtĩa nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩa ũgima wa mwĩrĩ gũtwĩtĩkĩrie tũkorwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Inoro FM ona mwathani twĩra ndungata yaku Coi ona mũthikĩrĩria witũ ũyũ wĩ Kenya no wĩ kũraihu tutiro ũndũ ũcio wa kawaida tukwenda kuga nĩ thengiũ kũmũnogoci-inĩ ciaku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ arĩ rũcinĩ rwa Wednesday ya mũico ya mweri ũyũ wa gatano nĩtwagũtĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mĩeri ĩyo yothe na nĩtũrĩ na kĩrĩgĩro kĩnene atĩ tũkĩingĩra mweri wa gatandatũ mwathani wega waku ũtugi waku tha ciaku kĩrathimo gĩaku riri waku mwathani ona wega waku wothe nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ makĩria na moko-inĩ maku nĩ gũthiĩ na mbere gũtongoria gũtũteithia rĩu mwathani twĩ na andũ kategori citigarĩte maratũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩ wĩna kĩhiko gĩake kĩrathiĩ na mbere ũrĩ na ũngĩ mwathani tarĩ agĩa na mũciĩ na nĩ arakwĩhokera mũciĩ wake rĩu mwathani kĩhiko gĩake kĩrathiĩ na mbere kũngĩrĩngĩ gũkorwo kwĩna moritũ matiganĩte na hoya wega waku na ũtugi waku ũmũkinyĩre no mũigane rĩu nake mwathani ũtarĩ wagĩa mũciĩ na nĩ eriragĩria nĩ njũĩ ndakoima thĩ ĩno mwathani atacemanĩtie na mwendwa wake no ũrĩa mwathani ũmwagĩrĩire wega waku ũrũmũigana kwĩna ũngĩ nake warĩ na mũciĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ mũciĩ wake ũkĩgwa nĩ tondũ nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũũru mũno no nĩ tondũ no gwakinyire ihinda rĩu nake nĩ ndamũhoera that your grace will be sufficient ũtugi waku ũmũigane ũgũcokeria ngatho nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoera na twende. Amen. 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 Yes. Good. Karibu sana. Asante nĩngũcokia ngatho rĩngĩ njokerie mũthikĩrĩria witũ ngatho mũno tondũ nĩndĩraigua tũkĩaria maũndũ mega mũno haha ona he brother warĩkia hau atũhe itugĩ harĩa arĩkĩrĩria nĩho hauma interesting tondũ auga ona tondũ waigua ndakwendete ũcio kaendire mũndũ tagwo Dani wa Gavana Dani wa Gavana nĩndamũigua na he ingĩ mũno ndathikĩrĩria mararia ũhoro wa mbeca nginya ona ngwendaga gũkwarĩria kando kũrĩa WhatsApp ngũrie by the way mbia mũnene nĩ gĩtugĩ kĩgima tondũ ngwĩciria he andũ aingĩ mũno in fact he mũndũ hũrire hanjĩra niĩ gwakwa kwarĩ kwega biũ gĩtugĩ kĩrĩa kĩagire no mbia na gũtirĩ gĩtugĩ gĩtagwo mbeca pase nĩguo mbeca no tugire nĩ ta rũbaũ ũmwe rwĩ kona-inĩ no kwaga trust thĩinĩ wa mũciĩ igũrũ rĩa mbeca tũgũmĩta categorize thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo transparency he mũndũ waririe ũhoro wa transparency na gĩtike nĩkuona maandĩko twathomete nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora na no wambĩrĩria hau Genesis 2:23 nĩtũgũkĩigua hau kĩambĩrĩria 2:23 yes kamũira ũkinyĩte hau rĩ andũ arĩa twarĩ nao mũthenya wa Wednesday rũcinĩ rĩu rahĩtũkire atĩ nĩ twarĩ haha na tũkĩaria maũndũ marĩ very very important tũkĩamba tukiuga the foundation tondũ twaria ũhoro wa pira tukiuga mũthingi wa kĩhiko tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians 5 tukiuga mũthingi wa kĩhiko mũthingi foundation is love yes na tukiuga love is the minimum arĩa marĩ haha no kono maririkane nĩguo tũgire kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora kĩrĩ mũthingi kĩa mbere harĩa thĩ nĩ wendo love is the minimum that is the minimum ndũngĩambia mũciĩ waku andũ aingĩ mambĩtie mĩciĩ yao mambirie in the name of love na kwanza ona it was not a real love warĩ wendo ũrĩa biũ warĩ wendo wa mawĩigwi ũrĩa twĩtaga emotional love who are attracted romantically by another person na ngĩkiuga na tukiuga atĩrĩrĩ ithuĩ arũme most of the time ithuĩ arũme ona ũkaigua mũndũ andũ wanjua wothe na arũme nĩ megwĩtĩkania na niĩ mũndũ andũ wanjua ũkĩrwo atĩ mũndũ akwĩre ndambire gũkwendera ngoro-rĩ most of the time no raini ya gũthondeka wĩra-rĩ no gũtirĩ mũndũ wendagĩra mũndũ ngoro kĩndũ
physical attraction ya na tuguciria igoro me aige mundu rigi ni tumaitho rigi ni tumaguru twa sport rigi ni gacipu rigi ni walking style ni dimples maundu acio ni mama kuguciria mundu rume akona mundu muthaka haria koguo ri riu maundu maya mangi twambagia kudiru na moriria twamba riu mundu mwacemania nake na that physical attraction is so strong na itumaga mundu atemba au hanene muno nake mwiritu agiona mundu wa tuika very attracted harime rimwe ni arikanagirwo ni kurora maundu maria wagi important tondu anyitagwo akamatagwo na kindu ndakuria gitagwo campaign mode all relationship yothe ni campaign mode na wadada igere maratuigwa ira kiana tuma mature manegenaga augaga mundu rumio wakwa ni acecirie ni mundu muru ni tondu maririkanaga campaign mode uria mundu ucio ekire campaign uria huraga thimu muthenya uria textaga muthenya uria mundu ucio nginya amutumagira bia makiendana aigwa ni waikio ithano ni waikio ithatu ni waikio igiri na mundu ucio nginya ni rakuria tuthimu tutarahoa tutarathira niguo riu we ogeciria ati wahikira mundu hano uguo but the real sense jabeno iri thiini wa campaign ni campaign ni guitambia campaign we kotona nginya thaitwaria nawe ni ciambitie guiteka niguo ni ba tondu kwi campaign ireko hari mundu uraguciririo and I want to advise ladies dukana thime wendo waku na dukanecirie uhoro wa mundu rume urio urakwenda na like 1 or 2 past month tukaye gukoya mbica yo giciria iyo niyo mbica ya mundu ucio ria mukaikania nayo iko ciothe ukaririkanaga ciugo ciakwa ati mundu ni campaign areka na gutire mundu wika campaign akiheanaga uhoro uria wi wamba na gutire mundu wika campaign akiuga nigongerera igoti gutire mundu wika campaign ukiuga ningekona o mundu wothe ugaga nie ngarugama nawe ngagwitira uria tura competitor wakwa ni mundu muru you know koguo riu mundu wothe ni aba kuheneka na andu aingi maranjigua hau niho twagwiriire kirathi na waria marekirwo campaign agakorwo ringi nake auma munyotu ni wendo kana ni tumathina tumutengeretie agakiona njamba ni yagiuka na uria yaike mistari nake akaingira box yenya ihenya andu acio matinathomana nigukenda wapi uhutie kiambiriria 2 muhari wa 23 kauga atiriri nake mundu ucio akiuga atiri riu kai uyu niwe ihindi rimwe riumite mahindi-ini makwa ino ni njamberia twatho hau thutha 20 verse 18 ugithoma niho kaionire ti wega verse 18 irauga atiriri ninge Jehova Ngai akiuga atiri ti wega mundu uyu aikare wiki mundu mene we Ngai arauga atiri njambero ndamirora uria araikarania na hiti guku na nyamuri ti wega nironeka njambeno ndirakena na nikio njiraga arume mundu rume wothe akamenyaga Ngai augite ti wega you are the man to live alone wakinya miaka iganona Ngai augaga ti wega mundu uyu aikare wiki niguo na riria turambiria tukiaria uhoro wa kiko twaugira atiriri ithuĩ model itu ria twaragia uhoro wa ya kiko ri kiko giki gia gukubara-ini kana o uria andu meciria guikania twaragia uhoro wa model iria yakitwo thiini wa Ngai the author of marriage na ngira andu aya mehaha tondu nie nikoragwo na opinion yakwa ni ati nie iria ndiraria uhoro wa kiko ndiragia uhoro wa kiko kuringana na uria maandiko maugite tondu I am the believer that God is the author of marriage uni ndiraria uhoro wa kiko nikoragwo na basis kana na foundation yakwa itagwo the word of God koguo Ngai niwe wambire kurora mundu rume akiuga atiriri ati ti wega njamba ino ri igwitwo Pastor Ndegwa Bure igwitwo sorry ikarage ri wiki niguo akoguo aniho ri twathoma akimumbira mundu nayo njamba ino yona mundu ri kiuga mundu ti ungi mundu ti ungi ni uyu
uyu niwe mundu uria Ngai anyumbira ni undu wa itha na ni kwendaga gufunja protocol hanini nduge mundu ucio auga kiuria utathomea verse 25 ikauga atiriri nao acio eri na nao acio eri mundu na muka mari njaga na matiaiguire thoni mari njaga na matiaiguaga thoni. That is the word I was looking for. Yes. Ati adwaye thuda wa kupone Ngai eri mari njaga Bible ĩrauga and they were both naked. They were both naked. Now the reason if you will be okona the wa Bible sorry Victory. Gitithoma gotari ndovo. Ni wagire guikara thi reflect wiciria atiriri. Mwandiki wa Bible gigakinya ndike ugia ati mari njaga kai nikiendaga kwaria uhoro wake o tondu riu ni angiarugireire hau tondu gutire mundu giciara gweta nguo. But in the meaning of verse 25 of Genesis chapter 2, meaning ya verse 25 ati eri mari njaga ri ni yari tira ya Ngai ya kuonania the importance of transparency. Tondu maandiko mauga mari njaga na matiaiguaga thoni. Njaga yonanagia riri marriage ni kindu kia two people who should come and be open to one another. Yes. Nitaigua tu mauga maundu maingi na nikona kwira riria riothe bia ciaku ciekira nguo ciaga muko waku we ari utaga wira ciagiko irendaga na mutiraigua thoni kuatiri there is transparency and openness thĩinĩ wa maũndũ maku ma mbeca thĩinĩ wa maũndũ maku mothe actually as a matter of fact although ground is very different thimũ yaku pini yaku ya M-Pesa pini yaku roko ciothe mutumia waku agire kwena cio muthuri waku agire gukorwo ena cio no ni tondu nigetha kiugo giki atiri eri mari njaga na matiaiguanĩra thoni Ngai atumire maikare menjaga niki nigetha andu acio amonie the power of transparency niguo one of the greatest pillar ya kiiko ni transparency kiiko giothe gita transparency ni gikoragwo na mathina maingĩ muno na transparency ndiumaga matu-inĩ kagwa my brother is something you cultivate na riu ni ucio waria wa mbeca atumia ingi matikaga na mbia ciao by the way atumia ingi mahikaga no mbia ciao ni ciko athuri ingi mahikanagia no mbia ciao igaga kuhika mundu agire wahika uike na mbia ciaku uguo ni kuga atiriri maundu maria itarairaga mundu ngi riu ni ndanjia gutuika transparent to somebody about my finances na koguo that is one of the main things that you know do apia tuge pesa ticio thina ni ati ni kuri andu maikania no matinaikania mejaga maikania menyuite mathuti na magoti na majampa amwe agimekira ni ile kinya mama actually percent nene ya andu aiki makikania my brother na tia ithuĩ twateithĩtio tũrĩ anake maũndũ ma ndĩraria amwe it is too late kumera tha ici no nĩ mekũrora harĩa tũkuga it is too late but it is possible to change tondũ ndũgĩte mũtumia ũcio na nĩ wacokire kũmenya anga mũndũ ũyũ akahe kaũndũ ahithĩire hwaiti rĩu andũ aingĩ makĩhikania andũ aingĩ nĩ makoragwo mahithanĩire hwaiti nĩ tugaga people marry when they have mask andũ makorwo mekĩte mask mehithĩte na mamaki hĩndĩ ya corona nĩ twacemanagia na mũndũ karibu ĩno ũcio ndacemania nake nguo icio akanĩte ciũĩ no ndiramuona sura niĩ kaĩ wanacemania na mũndũ ũguo karibu kona ai mũndũ ũcio tondũ atanangeithia akanĩte mũndũ no rĩu ena maki very many people andũ aingĩ mambanĩrĩirie na maki kũrĩ mũndũ wekĩrire kĩmaki ũkĩaga kũmenya nĩ aronanie mũhonoku arikĩire mũno no kĩmaki gĩa kũnyota nĩ akiraga ũguo akaigua nenda gũkamata kĩndũ ũkĩmuoya wendo arorire thĩinĩ woire mũndũ wathire tu ona ena kĩmaski oro ũguo
wewe ukirora kila wonire iguru ugende mask twitaga makeup ile kirone wa dada that is why Pastor Buru alikomendaga utanga twarithia mundu mutana ikara muno ri muthenya umwe muthii na hau swimming pool ile yakwe athia ingire mai-ini nigetha ambe makeup itherio ni mai abambe muone wega ni tondu riu makeup ici ni cirahitha andu riu thiini wa character ya mundu andu aingĩ ni kuri makeup ingi andu makoragwo mahithe character hubagirwo ni ka makeup fulani yes na mundu gukuonia kindu kiria atari and tondu ndunagĩa na time ya gwĩciria ũndũ ũcio ndakuria mundu wothe thiini wa kwambĩrĩria relationship tugaga you always present the best fit forward version yes your best version version icio ingĩ mundu acoka guciona twaingira nyumba kamenya mundu ni arakaraga ukamenya mundu ahanaga atia Ndi yakoriro na ndio kala mundu ni athuguma gore na ndakwirire mukienda na riwe gwaku ndungĩingata ukumwingata atia na riu ni uikire na wina yu na ni nduramenya njamba ndingithiũrũkia wiki itathugumĩte ũrĩrĩ meri no ndiakwĩrĩte nĩguo so nĩ twacoka thutha hanini twaria ũhoro wa na twaruga twaria ũhoro wa transparency yes and this is something we cultivate transparency is not automatic yes sir wabe uririkane mundu ucio urahikia kana urahikira ti wanyu mutireretwo thiini wa culture imwe koguo ni kuri maundu we mwenyewe ni ugutua ria ati mundu uyu ni kwenda kumuhingukira amenye maundu makwa so ni twaruga twaikira gitugi kiu gia transparency uririkane ni twariririe muthenya wa last Wednesday ni twariririe uhoro wa ati mawĩtĩkio maitũ kana nĩ mararikana very very important nĩguo woyane na mundu wina wĩtĩkio mũratwara tia kũngania mundu ona in the name of love reke mundu ũyũ angĩigua nĩ kwĩhingagwo amenyo nake kwĩhingagwo atĩa nĩguo nyamũ ndĩronaga ya andũ mathakaga family njega mũno ĩthakaga maũndũ marĩa mahapendaga ĩyo mathondekaga tũmuvi metagwo The Windows akũrĩa Nigeria mũirĩtu ũmwe aikirio nĩ kanda ya kĩroho rĩu nake mũirĩtu arereirwo thĩinĩ wa kanitha wa Catholic nake mwanake nĩ wa kĩroho rĩu ũtukũ mwanake agokera ithuĩ andũ a roho a kĩroho nĩ tũkagĩra rĩmwe kũhoya na kũrambacaika rĩu mwanake mũirĩtu mahikania mahane munio igure kada thake ndeyukite raka ya raba iki muiritu akimuria kawake guthukira ngai brother ngariria ngai kaora ithuĩ nĩ gwitũ tũrĩtwo ngai nĩ baba witũ na batara kuguthukirwo na twamwaririe na mugambo muceke kahora rĩ nĩ aiguaga nĩguo mwanake akimwira he magongona na he bara ndirarũa thĩinĩ wao akimuria ũrarũa na ũmũ no mwanjia bara nake akimwira niĩ he bara ndirarũa ya marriage na ithuĩ nĩ tũrĩ fire prayers na tugaga bara itũ kũringana na Efeso 6:10 tondũ kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame nĩ ũndũ rĩu no nginya tũgĩe na hinya na nĩgetha wewe mathaita mega nĩgetha tũrũe bara njega ya kĩro nĩguo makiambia bara mwĩrĩtu akimwĩra rĩu niĩ njũĩ my father ndaria nake ndabatara gũtinda akenegenerwo and it was a big problem until nginya hakĩonekire mũndũ wa kũmaiguithia magĩkĩrwo rĩu he harĩa mũgũcemania koguo nĩ twaririe ũhoro wa faith na twĩkĩiguithania nĩ wega kũngĩhotekeka mũndũ ũcio mũikare thĩ mũranie nginya mũrĩthi ya kanitha tondũ rĩrĩa mũrathiĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe nĩ hakoragwo hega mũno tondũ mũrarutwo wĩtĩkio ũmwe na mwatua mahoya manyu mũrahoya facing the same direction you are praying to the same God no rĩmwe no wĩkore style cia mahoya na mĩkĩre ya maũndũ nĩ different harĩ session rĩu twakinyire pila ĩngĩ very very important twamĩtire maturity na nĩyo ngwenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na nĩ ngwenda tũkĩaria ũhoro ũyũ wa maturity tũkorwo tũkĩũrania
maturity ni maundu maigana matuma umenye mundu uyu ndiraikira ni mundu mature kana ni mundu mugima by the way ngwire so yitu turi andu aingi muno makoragwo ni gukura makurite no tiagima ni makurite kimwiri ni manenehete no tiagima na githuku tugaga growing old is a must but maturing is a process. Yes. Gukura no ginya no kurimala ni itua ria mundu ni itua ria mundu atuaga ria kugima kuri andu aingi marahikia airetu tondu ni akuru kuri anake aingi marenda kuikania tondu airetu marenda kuikira arume tondu ni akuru but mundu ucio no akorwo mukuru no ndari no gima niguo na ndenda ututhie thiini wa ibuku ria Proverbs kana thimo 24. Yes, I believe thimo 24 mwari wa ithatũ kandorera hau tondu hodi confirm tondu rauga atia ati nyumba yakagwo na njira ya ugi. That is where we are. Abonyitire point number 1. Mundu wothe urajigua amenye rĩrĩa tũraria ũhoro wa nyũmba nĩ tũraria na mũndũ aranjĩra rĩu Nairobi gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũciĩ igũrũ tũikaraga nyũmba ndiramwĩra it is not the truth. Rĩu maandĩko makĩaria ũhoro wa nyũmba matiraria ũhoro wa nyũmba ya mahiga na mabati mararia of something that is called marriage. Marriage ĩrĩa maandĩko mararia ũhoro wa nyũmba rĩ kũgũtũra ũhoro wa marriage na tũkerwo atĩ number 1 this house called marriage yakagwo na njĩra ya ũgĩ. That is the first thing. Ũguo rĩ wewe ũratuga mũthenya wa mũthĩ thutha wa kũrora sura thutha wa kũrora shape thutha wa kũrora mũndũ wĩna nderu thutha wa kũrora mũndũ ũcio mbeca iria nacio kana kũrĩa arutaga wĩra rĩ maandĩko makiuga atĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya mbeca. Yo by the mũndũ gũkorwo financial stable it's very very important by the way. Na financially mundu kuga financially stable tutirauga mundu we ngari. Financially stable person is somebody who can feed himself and arikia kuria na nyua ni atigagia kindu kinini niguo. That is a financially stable man. Maundu macio mangi na number 2 mundu cia na kioneki koguo ri irauga nyumba yakagwo na njira ya ugi koguo we uria mundu twanyita nake ona kone aje ta sweet na baby ri ena ugi ni mundu mugi ni mundu urataukwo ni maundu. Aya number 2 tatuthomere tatathie na mbere. Nyumba yakagwo na njira ya ugi utauku niguo utumaga ihande. Number 2 mundu mwanyitana nake ri tondu thĩinĩ wa pire nweretwo maturity ri maturity kana kũrimara kwa mundu nĩ kwĩna number 1 kwĩna ugi ugi tugaga atiriri ni application of the information area urikiti kugena muturire-ini na mundu agia na information na njira ya mbere guthomithio na ya keri by experience in life. Haya na riu mundu akwate ni ata maundu maya onaga na iguaga ni maramutauka ni ena utauku wa niki giki tondu andu aingi makikania ndakuria ati turagia ndino twina gwene ati andu marahikania for all the wrong reason. Andu marahikania tondu miaka ni thire muno ndienda kuinuka na mundu rega kuhuria ndikuga ari tura ri kutono akore haha akinjira Pastor Buru ni ndenda guthi gwitu na kwina madiko ma one of our family member na nijiria kuinuka itari na mutumia ngiwa kwina ndina koguo ni ndenda ujethere mundu nigetha ngiinuka madiko kwari around it was around Friday. Akijira Friday no agikwina madiko koguo ni ndenda ujethere mundu ni tungithie nake ndenda ujethere mundu tungithie nake nigetha ndigathie guconoka ngimuria urenda mundu wa kuhikia kana urenda wa kuonekana nake akijira niĩ ndigũkũhenia nĩ ngoretwo ndĩ na mbara nyingĩ mũno na family na nĩ ndĩrĩirie kũhikania na no thũre mũno gũthiĩ ndĩ nyiki ngĩmũria ũngĩthiĩ wĩ wiki kũngĩhanĩka atĩa ĩnjĩra no kũritũhe mũno na family itũ no nyararwo mũno koguo ngĩmwĩra koguo in the real sense you are not getting married nĩ ũndũ waku
urenda kuikenia tondu ona mamu wanyu athire na kwanza mami bitu ona ndiraigua uru muno niwe tondu riu ingithi uguo mami anyone ona ngoro yake ni kuinama muno na ni akuigua uru muno koguo ndirenda thie na mundu ngimwira my brother maundu matiriaga uguo na niĩ ndingĩgwethera mũndũ nĩgetha ũinũke nake nĩguo ndiacokire ndamũiguire rita rĩngĩ rĩmwe ndiacokire kũmũigua rĩngĩ tondũ rĩu endaga njoe airĩtu arĩa njũĩ ũmũnyitithanie nĩgetha athiĩ akeganithie niona niĩ nĩ manyandĩkagĩra haha cohi njarĩria mũndũ cohi anga ĩkatĩ ngamera rĩngĩ maũndũ mangĩ no nemwo tondu ona tuge ni ndagĩkwĩrĩra mũndũ wĩtagwo Wanjirũ ingĩmenya atĩa kana we nĩwe ũguo ũreĩta nĩwe ona ing'aurũ no ciakĩingĩrie nĩcio nyingĩ ũgagĩcoka kũigua gacohi anga nĩwe waheanire kana ona nĩoka kũrĩ we mũhunjia na ndũmũĩ nĩ mwanake kana nĩ mũndũ ũgacoka kũrũgama na ũndũ ũcio atĩa thutha-inĩ. That is why a man Nigeria rumere me haha mundu metiwa ko rathimo akiuga getherwo mundu aya wadata nao mumenya iria rĩothe mũratwĩra tumwethere andu nĩkuga atĩrĩ he mũndũ ũcumbaĩte handũ ũrenda kũnyitanio nake na kũu ũrĩ na yuaragĩire kũu gũkũ ngoragwo Ngai arehe mũndũ ũkũnjetha na ũkũnyenda na ũkũnjũria most of the time connection is ona quality okay ndirauga ati 100% ni njuru no most of the time andu aingĩ matirĩkagia wega nĩcirĩkagia na mathĩna maingĩ reke tucoke point-inĩ itũ ya gwĩkĩretwo mũndũ mũgima mũndũ wĩna meciria mogima koguo nĩguo werwo atĩ nyũmba ĩno ya mũndũ na bani ĩrakuona kĩndũ gĩtagwo ũgĩ kĩndũ gĩa kerĩ twerwo nyũmba ĩno ĩrakuona kĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtaũku nĩguo mĩhanda na kĩu kĩngĩ ya kana ĩkauga nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Koguo rĩ these people that andũ aya moka hamwe rĩ ĩno nĩ knowledge applying knowledge nĩ ĩtũmaga andũ manjie kũrũgama wega na nĩkĩo nderire andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũranjigua kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa matũ gĩna bata gũkĩra kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa magũrũ ciana ciĩtoro thaa ici ithuĩ twateng'erania mũno na kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa magũrũ brother nĩkĩo raigua magĩkwĩra road test no nginya na hau nĩho nyonaga tũgũagĩra kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno tondũ when you hear people saying niĩ mũndũ tathiĩte road test niĩ ndũngĩnjĩra pasa ike mũndũ ũcio ndiũĩ ngatahota kũgwa ndemu that is where you start seeing the problem na the problem with this person ndũrĩ thĩinĩ wa kĩu tũrona twagĩrĩire gũkorwo road test ĩrĩa yama nĩ road test ya meciria tũikare thĩ mũkawa twĩna nguo tuikare thĩ twaranĩrie that is how you know a mature man no ti tũteng'eragie gĩtanda tũranagie twĩnjaga atĩ nĩkĩ nĩ twambe tũikare thĩ harĩa mũkawa tondũ rĩu andũ aingĩ makiuga atĩrĩ rĩu Adamu na Ivu we ũrenda twarie mangĩ na andĩko mauga marĩ njaga na makaiguanagĩra thoni we ũrarega tũikare njaga ithuĩ nĩkĩ twendanĩte rĩu ũrarega magire gukorwa tone turenda na tukoro twenjaga that is not the truth, that is not the meaning meaning ya Bible jage no ya mbere ona ni transparent so na neno koguo ni we sit down thĩinĩ wa mũkawa na andũ aingĩ matiahotire gũikara wega na kũingĩ nĩ mahenanirie tondũ mwĩrĩ nĩ ũgũtindĩkĩte mũno nĩ wenda kũhang'ĩra mwĩrĩ na kairĩtu gaka kairĩtu gaka nako nĩ karenda kũhang'ĩra mwĩrĩ nawe nĩguo ũguo rĩ umenyi andũ matinaikara thĩ macenjania meciria maranĩria nĩgetha ũigue wone mũndũ ũyũ rĩ ndĩretha mũndũ mwĩhokeku nĩ ndaigua andũ makĩria ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ndaigua andũ makĩria ũhoro wa kwĩnyihanĩria maũndũ maya mothe marathiĩ oro harĩa the maturity of this person na reke ngwĩre nona wendo ũyũ wa andũ kũigua nĩ marahiũrĩrwo nĩ mwĩrĩ na kũigua mabutterfly
within most of the people within the first 6 months butterflies koragwo cithirite riu reality kaina nikio igwa gandu ingi macuga atiri reality yakinya nie ona iwe wagire ukowe wakwa na ukaka kwera atiri nie ndirona I married the wrong person. Not that you married the wrong person. You did not have enough time nigetha mu build kiru giki turerwo gitagwo wisdom, knowledge and understanding. Niguo utiagire na time ya kugia na maundu macio na mari haria thinde wa kindu kiretwo maturity. Na maturity ni kindu gia bata muno tondu he maundu maigana na maturity iteithagia mundu niguo twaigua atiriri hau mwico ni iratuma uigue andu manjia gutonga. Haya maturity ni utukoragwo na kindu gitagwo conflict resolution kana uria andu matuaga macira mao. Ino wa Efeso inya mwari wa 26 ya gano noguthi hau Efeso inya mwari wa 26 Efeso inya mwari wa 26 ke mirore o tugithiaga njiri andu mundu wothe gutire mundu ungiikia mundu muikarage nake mutai na maundu urarikana nite because remember this person on ati wakwanyi mutie thaka memwe mutietanitio kwanyitana muri andu wagima mundu uyu mutijota kuiguithania maundu mothe jameni no ngiona mundu muraiguithania maundu mothe ati mothe ni tiki he mundu reithira urio ati Efeso inya kamuharika ga 26 ga 26 ngwiciria ndi hau harauga atiriri mwarakarari wi mwarakarari wimenyagĩrĩrei mutika nehie tabonyite kiugo giki ona nĩ gũthiĩ na mbere nĩgetha ũkorwo wamenyita wega we ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ this applies to people who are married mwarakara mũtinarwo mũtikarakare na andũ nĩ ngwenda manyitio ũũ hatirĩ thĩna kũrakara kũrakario nĩ mũndũ waku that is a normal thing. Ona ni the pastor bull na mweri ũtũrathi kũingĩra nĩrĩo ndĩra celebrate mĩaka 13 by the grace of God we are celebrating 13 years together na nĩ umani atĩ nĩ tũrakaraga you don't niĩ ndiaragia ta tũikaraga ikũrũ wa Ngai niĩ tũikaraga gũkũ thĩ na nĩ tũrakaranagia no maandĩko mauga atĩrĩ mwarakara mũtikehie mwĩmenyagĩrĩrei mũtikehie mwarakara-rĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũno Bible ndĩnauga mũtikarakare aca koguo kũrakara hatirĩ na thĩna no rĩrĩa mwarakara mwĩmenyagĩrĩre always care nĩguo nĩgetha mũtikehie arĩkĩrĩria ũigua ũrĩa arauga haya ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ na mũtikanathũithie riũa mũrakarĩte atĩrĩrĩ andũ arĩa maranjigua tondũ tũrĩ gĩtugĩ gĩtagwo maturity mwakiranĩra wiki ĩmwe na mũtumia waku mwakiranĩra wiki ĩmwe na mũthuri waku nĩkĩ mũretha andũ erĩ agima o mũndũ aumire kwao kwa nini mnanyamazia na whole week wewe tondũ okwendo batũigua makiranĩire rĩu marorete wiki ya kerĩ ona matingĩng'othanĩra uraikira mwĩ mũndũ kwanza nini nganagia rume okay rume nĩ magĩtũire inegene tondũ nĩ wega kuga ũguo na rĩmwe most of the time men rĩrĩa othe magathiĩ soi wĩ mũndũ rume wone gwaku na wauga kaũndũ na nĩ kwenda kwarĩria rĩndĩ ndandĩ mere kaũndũ kau nĩ ndaneta kwaria mũno rĩrĩa rĩothe mũndũ rume akona as a woman nĩ agũkania akwĩra na niĩ kaũndũ kana gatingenagia one nĩ wariaki na marakara na one nĩ watua correction ĩrĩa tondũ mũthuri waku yau nĩgetha gũcorrect rĩmwe athuri nĩ makiraga nĩ kuona my correction is not received no maandĩko mauga no matter what warakara-rĩ ndũgatukie na marakara nĩguo aya atumia nĩ marakaraga ngĩona nĩ akwĩra ũndũ nake maita merĩ matatũ nĩguo na ndũraigua nake nĩ akira handũ agaikia moko no maandĩko mauga atĩrĩrĩ mwarakara arĩa maroria nĩ hanĩa Efeso inya mwari wa 26 mwarakara mwĩmenyagĩrĩrei
mutikehie tondu hau no mundu ahuragirwo urio big coffee niguo na wĩia ũingĩraga tondũ nĩ waigua mũndũ rĩu nĩ agũkinya harĩa hetagwo kingi nĩ wathũkĩrwo rĩu piũ rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ uma naguo atumia nĩ marĩ kĩheo mahetwo nĩ Ngai gĩa gũprovoke arume na nĩ agũprovoke akĩmenyaga nĩ aragũprovoke nĩguo na rimwe what they say is not what they mean thĩinĩ wa kanitha nĩ twanathoma ũguo rimwe rĩrĩa atumia marakarĩte ũrĩa marauga tigo makoma kĩnini njaririe mũthuri wao ngaigua mũtumia wakwa kwĩra ngũtha na Ngai ngũthaka wĩ mũndũ rũme na Ngai ndakwĩra ũcoi njũraga ĩyo amba gũkwĩra ngũtha rĩu ũgeciria atĩrĩrĩ haiya ũrĩa akorwo ndĩ mũndũ rũme na niĩ nĩgetha me ndĩ mũndũ rũme rĩ ikobi kwĩra mangaita kwĩra ngũtha rĩngĩ nawe rĩ tondũ ũrenda gwĩprove wĩ mũndũ rũme rĩ ũkamũgũtha rĩu mũndũ mũtumia ũcio akanjia kuga akiugaga waugire no ũkanjũraga and then now mũciĩ ũcio wathire kaũndũ kanini mũno tondũ nĩ warakara control your anger nĩguo na njĩre andũ ndĩrathikagĩrĩria mũndũ mwe mũtarani nĩthikagĩrĩria atarani nĩkĩo njĩraga andũ ndiũkaga kũmahe ndeto ciakwa nĩthikagĩrĩria atarani nĩguo na mũtarani ũmwe arauga ũndũ very interesting na ũrangenia ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na handũ ndĩrarĩ tũraragia na andũ ndĩramera kaũndũ kau gatigacoke kwĩrwo ũguo keragwo tondũ uga mũndũ ũcio atĩ nĩ wona wa provoke mũthuri waku nĩ wakũringe rũhĩ mũndũ wa gũkũringa rũhĩ nĩ wa gũkũringa rũhĩ everybody should control the anger niĩ nĩ ndaregire mũndũ okĩanjĩra mũtumia wa anjokeirie ũru agũcokeria ũru ũramũringa rũhĩ we ũraringirwo nũ as a man warakara uririkane icigo ici mandĩko manjĩte ndarakara ndikehie nĩguo tacokera mũraini ũcio Ephesians 4:26 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩndĩrenda tweherie mũndũ ũrĩa haha wanahũra mũtumia in the name of ndamũhũrire tondũ nĩ alumire mũtumia ũrĩa wanaringa nginya mũthuri kĩgokora na akamũima nginya haki yake nĩ tondũ nĩ aranjarĩirie ũru warakara ndũkehie aya auga atĩrĩ mwarakara-rĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie na mũtikanathũithie riũa mũrakaire mwĩmenyere kĩndũ kĩa mbere mwarakara ũguo nĩ ndĩrenda tũiguithanie na everybody who is listening to me mũciĩ wothe kana nĩ wa mũndũ wa kawaida kana wa president kana wa pastor kana wa mwarimũ kana wa mũjeshi andũ no marĩrakaranagia that spirit of maturity irauga atĩrĩ mwĩmenyerei mũtikehie nĩguo atĩ no tũikarĩre niĩ reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ nyendete na ngatĩĩa na ndanarĩmĩra nĩ atĩ rĩrĩa ndakũrakaria rĩ wĩna raiti ũtekũnuma ũtekũnjarĩria ũru ya kũnjĩra atĩrĩrĩ na niĩ hana ndirakena ũndũ mũna ndĩraiguire niĩ ngoro yakwa ndĩndakena igua ũndũ ũcio nĩguo andũ arĩa maranjigua mũthenya wa mũthĩ ndĩmarĩrie thĩinĩ wa gĩtugĩ gĩtagwo maturity tondũ nĩ gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno twaigua kĩna wisdom twaigua kĩna kĩndũ gĩtagwo kumĩrania ngoro conflict resolution warakara ũrĩa wagĩire nĩguo gũtirĩ ũndũ mũthaka ta andũ erĩ agima rĩrĩa mũndũ ahĩtĩrio nĩ mũndũ ũngĩikara thĩ ũmĩre atĩrĩrĩ na niĩ ng'ania na njĩrie andũ mangĩmenya harĩa andũ makwaretie ũhoro wa communication na rĩu ĩno nĩyo tũraingĩra haha tondũ nĩndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ irathiĩ thĩinĩ wa maturity nĩho hena na to communication harĩ ciugo ingĩ ndĩrenda kũhũthĩra haha he communication nĩguo kwaranĩria na he kĩndũ gĩtagwo comprehension comprehension nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo wanjĩra nĩ ndataũkwo nĩndanyita na njĩra nguhĩ nĩndaigua na ndanyita na ndataũkwo nĩ atĩ ũkwendaga kuga tondũ andũ aingĩ macommunicataga nĩgetha o mũndũ aiguĩke nĩ aranja na arĩa angĩ mũndũ acommunicataga nĩgetha ũcokie rĩu ũngĩgakora couples makĩrũa rĩ nĩũiguaga
mundu ndareka gocio kiarikia apotige utanarikia ri utanaugo gurenda kuga ri tapotigire hau takwira atiriri tapotigire hau kamera ireke uge asa nie ndigetika mundu aendanie pasta aendanie ngiguaga mundu ni agire kuhe uri ungi nafasi hatari kukorwa ari interrupted na hiyo tuleta not only communication comprehension na wewe yore yari ukeuragia atiriri mundu wakwa ni anyita ni atia gugaga miario yakwa ri ndirariria mundu uyu ta mundu mugima wa njoire tuikaranie na mundu ungenda tuthondeke mucika ndiramwariria ta o mundu ungi wothe uri ngenda kwaria comprehension is very very important in marriage na ino pile no ya communication ile mekagira hari atu agima maturity kama watu hawana maturity hawawezi wakakaa chini waongee mambo yao na wasomi na moji wenyewe muradikiriria muthenya wa umuthi angikorwo mutikihota guikara thi inyueri na mundu waku murakaranetie mwira ne bibikara haha kana ura mwitanaga kana ona ko mwitanaga I don't care ona ndijugaga uguo ando mwitanaga ide wa Mwangi ide wa Kimu na ko kugiotekenaga itanaga imaritwa mani na gwitanaga ide wa Ngania iyo ni responsibility that is not the name of that person koguo tutige gwitanaga ide wa Mwangi ide nyina wa Mwangi hiyo ni madharau hiyo you are back na ubazi kuita mama fulani hiyo ni madharau na nikiora akora andu aya mundu aretwo nyina wa Njoki na ndio etagwo Wanjiru agakora kamundu nauko kamwitaga Shiro Beauty Shiro mrembo akarekia raini hai akaigwa ala ekaidio ukaigwa ohana pia kairetu na ndio mundu na ciana ithatu ukaigwa haya eto kairetu na mundu kuria gothe agathirio na amukirwo ri onake nendaga kuigwa enda guthia getwo kengwire ndigukwenia sorry kuri andu ha ni undu wa lack of good communication wonaga mundu arokaga wira in the morning kitu ikwenda guthi kuhingura duka asa ega thuri goka auga kamwita tumaritwa akaigwo nake ona ni aramisi aroria riera emuduru wake athiage tumaritwa tu na riu ikoraga tumaritwa tu ri mundu ni mara communicate wega gukira muthuri and I usually tell people muthuri waku niwe wagire kwe murata waku number 1 mutumia waku the opposite sex so you need an example na ni ngetha mundu ngenda kaiko kono kuotekeke na ni kuotekeka tondu undu ni kurimiro uri magiro mutumia waku agirire the opposite sex ni ndiagirire gukorwo ndi na ungi murata twaragia nake maita maingi muthenya gukira mutumia waku haya yes marriage denies you marriage yokaga gutunya opportunity to have besties of the opposite sex ati wina bestie tutikugia na BFF tumetaga BFF tutikugia nao tikwa BFF of the opposite gender in marriage hiyo umekatazwa wagire hiyo kona arata mekora igu siadu rani ati ni omura communicate no da ugare crowd in a different okay I am aware that the ground is very different and whatever asigwa aratawa the opposite sex tia thuri yao tia tumi yao ona magitwitaga ukona nginya sweetheart dear nginya ona tugichat ona sweetheart nire kuingirira hau nginya nawe no ngiuria mundu akwiraga atiriri mimi atatu nanga kingine. Let me tell you, I told you something here that you should always remember that your brain does not know when you are joking. Brain yaku niona brain yaku ya wari ko ni mundu itherwero we muthakana nie ne ngwiriragiria no nyende ona nie kuona ni kigiko kiumbiritwo hau brain yaku ndimenyaga ati ni kujukiro wa jukiro brain yaku itikaga horo cio kari uguo kari guo iwoyaga we serious uguo. Yeah, your brain does not know joke. And that is why I usually tell people, be very careful with what you are saying and what you are hearing. Your brain does not know when you are joking. And
andå arä a mekaga research ya må thiä må rå mä rä re å horo å cio meciria maku nä moyaga å ndå wothe werwo very serious koguo BFF ayarä nä kä o cokaga gå kora nä o makorwo mepatirane nä ya gå thukia kä iko tondå BFF wa the opposite sex akoragwo arä one of the nä ndaigua gå kä rwo thoheane kweragwo nä dangers of marriage kana kweragwo nä kä he maå ndå twaugaga atä anga kä rä a gä thuirä te wä kä ona no kaigua nä lack of fund lack of attack from neighboring communities on this is an attack from neighboring community tondå må ndå å yå mwanjia kwaria nake rä meciria makuma nä moyaga å horo å cio serious that is why you see nä å ramisi må ndå å cio må thiä må cemanie nake wä ra-inä no nä wä raga andå atä rä rä niä tå tirä å ndå tå koragwo nake nĩguo every affair starts emotionally it yambagia as an emotional attraction yambagia as ũhoro wothe waganu wothe wa kĩiko wambagia tarĩ jokes cia tũthimũ gũtũmĩrwo tũ emoji tũthaka na I can tell you almost 90% of us are suspect are as guilty as charged no makwandĩkĩre hau the greatest na nĩkĩo rĩu ũngĩenda nĩgetha ũndũ ũcio tondũ no ũrĩkora wa mbere tũtirenda kweria the fact that nĩ ũndũ wa communication mũndũ no ariaria nani nĩguo one of the things that you should always make sure that is in your conversation niĩ ndĩ mwega na mũthuri wakwa niĩ ndĩ mwega na mũtumia wakwa ikana nyita ciugo icio na rĩrĩa rĩothe ũkona conversation yaku nĩ yanjia kwaria minus mũthuri minus mũtumia no we ũrorio ũhana atĩa ũkĩrire atĩa kama ũkĩrire atĩa sweetheart rĩrĩa ũkona conversation ĩyo nĩ yambia kwaga mũthuri waku nĩ yambia kwaga mũtumia waku ũmenye ndũrathiĩ handũ hega rĩu ũmenye he kacĩra ũrorete no karora rĩrĩa rĩothe wanjia kũ divert energy ya gwaku rĩrĩa wanjia kwarĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkoraga nayo communication yaku na mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ yanjia gũthũkana nĩ ũrakora ũchatĩte mũirĩtu kana irĩtu aya maita mana mũthenya but your wife ũramũchat no ũrauga atĩ niĩ ndiendete maũndũ makwa ma thimũ we ũhũrire direct ũnjĩre ũrĩa ũrenda but another woman umeongea na yeye umemtumia emojis umemtumia kila kitu so this ya maturity it's very important na rĩrĩa mũndũ wothe nĩ akoraga nĩ aradelete tondũ andũ maikarania nĩ mambagia kũboana it's a fact it's a reality andũ maikaranagia nĩ mambagia kũboana na mũndũ nĩ ambagia gwetha thrill meciria maku nĩ makoraga go and look for someone who is thrilling outside there nĩguo na kũhikania nĩgetha nyambe ndũgame kũcokeria rĩ kũhikania gũtigiragia wende na wendwo nĩ andũ angĩ ngahau nĩ ngũcokerania kũhika na kũhikania gũtigiragia wende kana wendwo nĩ andũ aingĩ andũ angĩ actually as a matter of fact ono ngĩkorwo ikiwa kanitha gũtirĩ magic twĩkaga kĩgongona-inĩ atĩ ndũkendwo nĩ mũndũ ũngĩ na gũtirĩ magic twĩkaga atĩ wĩ mũndũ ũrũme ndũkona mũikia ũngĩ mũndũ nĩ athiaga reke ngwĩre coi witũ ũgacemania na mũici ũgacemania na ihũa ũkoria atĩrĩ kandateng'eraga ngĩthiĩ he mũndũ by the way twandĩkĩire haha twĩra atĩ onaga atumia ene akoria Ngai waregire kũhe ta ũrĩa nĩkĩ umere oke mahoya nĩgetha nyambe ndĩmũhoere nyambe ngũme wanerirĩria matumia ene tondũ andĩko nĩ maregete ndũkanerirĩrie mũtumia wene acoke oke tũikare thĩ twaranĩria amenye the grass seems greener on the other side of the fence but the where you are the grass should be green gwĩciria nyambe nginya hau no horo ũcio wa communication nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora reke tũkinyie ona mathaa maitũ mo ndĩmathiangĩte o mũno na ngwĩciria ona ndeto ĩyo nĩ ndeto yagĩkorwo ĩ njega mũno in fact andũ arĩa me haha mararehe mawoni ngũrani rĩ nĩ aingĩ mũno ta ngeithĩria mchungaji ngeithĩria pastor Ndegwa mwĩre woni wake rĩ nĩ ũratwarana no ground maũndũ nĩ tofauti mũndũ wandĩka ũguo ground mambo ni tofauti ngakĩrigwo rĩ ground mambo ni tofauti namna gani ukaberaga atĩrĩrĩ
ni ndio kakoheana woni wakwa njuka kuheana research yes na guthomithania kiria kirikio na ni ngiugoya dijemera uria ngiraudira uga tondu meraga uria ukiangai kirenda tuge no uria urikana na maundu maria warutanagwo maundu maria twagire gwika niguo koguo no ni ndenda guthikiriria muno na ona maoni macio no thina bena kumathoma na ngamakenerera niguo na riu no ndigiro ukioe message cigana na tugicigue nigetha turikie na mahoya na tukiana ndira gwiciria ni twaria maundu ma bata muno yes tathikiririe no he mundu urauga atiri the problem see ati we don't have foundations. But the problem is you are stuck with this person for the rest of your life. So no matter how many times you keep forgiving and talking, they still get back to their old ways. Why are you stuck with a person? Marriage is not about being stuck with a person. Marriage is choosing someone you can share your life with. If you are stuck with a person, then from the foundation, the foundation was wrong. If you miss the foundation, hata ujenge building nzuri hadi itaendelea ikibomoka ikiwa na crack. Yes. Mwangi arauga atiriri. Ndaguthikiriria muno pastor. No tariu ndirarora uyu wakwa tukomete nake ngarigwo no wanjaguri. Amenye ibirito maginya mundu igwe gutheka ararora uria makomete nake hau akarigwo no amucarungurire atia ucio tondu etagwo Mwangi auga atuheritwo riake auga Mwangi Ngai akurathime mundu ucio niwe wecagurire na no tondu tunini muno riria andu barathi makingiranaga uguo ni gukoragwo na mbara Mwangi witu all is not lost. Mundu ucio ungiathia kumwona na njira ingi na ucoke uthie wethe mundu aguteithiririe ku aguteithiririe muikare thi mundu kia that is why we have marriage coach, marriage counselors. Okay, aguteithiririe kumenya mundu ucio na aguteithiririe hari uria mungikania na uria mungimenyana. It is very good. Aya hege kideciria tutingirikia giki utacoketie arori atiriri. Hello Pastor Nshohi, kindly tell us by when should one realize that the marriage is stable? I think deda he gwiciriria uria arauga because arauga by when should someone realize that the marriage is stable. Arori atiri ni hindari reciria na mwiciriria wa ni hindari rigana andu mangikorwo maikaranitie nginya hakinye riu andu aya ni wauga cohi mena wa mbui kana cohi mena wa ngui aya riu ni kihiko kiao ni kirumu. Do we have a timeline? Marriage is not a destination. Marriage is a journey. Ona no. There is no. Okay. There is no. What she is talking about, is it a lady or a man? It's a lady. I think it's a lady. I want her to know that what she's talking about destiny. Marriage has no destiny. Marriage is a journey. Yes. We call it a lifetime journey. People should make things work. Gutire kihiko no kore kina miaka 30 wicirite ni ugikiega andu maturanite miaka yo yogi yothe maitanirie miaka ine ya 30 na mamena na view na gikue koguo andu magirire gu concentrate. We are having a journey with this person. A journey heading to where God wants us to head. I don't know where. That is we are moving in life with this person. A journey that will that is destiny ya marriage until death do us part. Hiyo ndio destiny. No destiny ya agukena. Destiny he tugakena ri. If you don't look for a solution today, hakiri destiny ya atembea keta no nilio gakena. Neguo. Actually na ria tu yana stages ya marriage tu era gado. Marriage is not like school. Ate watoro natharĩ, watoro class 2, watoro upper secondary, watoro junior secondary, watoro university. Marriage is not like that. Mweri wa keri kwa ndo bakome university, makini na miaka 3 makome nursery. I hope that okay. No wiki tumwenege na tukirikirie kana woni ungi wa mundu. He mundu witagwo aranjera etagwo William wa kuma kundu gwitagwo Moro akauga quite an informative session ni ndakena.
ucio ni umwe hena mundu gwitwo riri na mundu retwo etago Joki wa kuma Moro Highland arauga kindly mwambie share the contacts. I would love to talk to him baadaye. So gociria riu hau neho tukurikiria ni nyingi muno imona iroka ikiuraga iri ingi igithiaga so andu ni makenete na ni njui ona mwena waku hi wake mahe contacts no marikigiria gukorwo makiaria nawe. Maybe somebody no ende gukorwo akiaria nawe makiria ukira riu ogwa keigwa ni kwenda gucokia ngatho muno eguo na njira maundu maya tuthia tukimaragiria tondu mo Ngai ikite thini witu mundu agakiona kaundu karia angioya agakorwo kari goteithio thini wa muturire wake niguo maundu mo ndiraria muthenya wa muthenya mathoma thini wa ibuku riakwa ritagwo Is Marriage a Scam? Ibuku riega muno mundu angithoma na tubeditaga au rikoria ndikito the marriage detox kwa maundu maikoragwo thini wake iko marabatara kweherio na nirio kuthomaga koguo ngiri batara no ujaririe maundu maingi maria ndiraria me thini wa ibuku riri undu wa keri njiria andu riu ni hingurite murango wa guka masemina na kuu kwanyu no wire ciarinde wanyu munje ndiraiguire ingendo ke atwaririe no wire ciamani wa kwanyu kanitha-ini no wire mutungatiri waku na riu ni nyabetie guthi muthenya wa Saturday turari haria the mark na mutumia wetagwo Queen Mary angiona yes negocia ndame yari anga ya di mwamitaga Queen something the couples dinner couples dinner yeah. And we had a very good time by the way riu andu mayo kama karianira magakena makaina is very very important koguo ni igurite murango ucio mundu no aigue auge ni ni kwenda gatucera gwitu kanitha na njiraga andu uhoro Ngai atuheire ri ithuĩ na ithuĩ tumuheaga tutekumurihia riu andu no gufacilitate mafacilitaga makauga pasaro kari na tukubangona nona ni ngoka nigetha tukaraniria wow thini wa social media ciakwa ciothe ni Ndegwa Bull kule Facebook ni Pastor Ndegwa Bull Kenya Ndegwa Bull Kenya na TikTok ni Ndegwa Bull na basi ciakwa cia thimu kana namba yakwa ya thimu ni 0721 151 740 no we andu matikahurie tha ici thaa kenda ndamwiro na nini ndi family umiandike rucio muthenya ukahurira kana undumire message 0721 151 743 0721 151 743 ngoragwo itura ria Ruiru na njonaga andu by appointment wa twarenia na pio tukarikania nigetha ugiuke na tugayuka tukaraniria tukahoya hamwe tugakuraria kuringana na ugi uria Ngai atuhete na tugatigirira ati miciito ni arugama ona we utari na mucii ringi mucii waku ni waguire uraigwa wi stress uraigwa twagutekirigiriro ugetikira tugoka tukaraniria nigetha tukahota guthii na mbere na no ngihoe matikambe kuhura witikire na gitio musir no ni text andu akuhura ni honekaga hatakiri uthii wega ringi mungikihura githaa giki niguo nema although no ndirakiona no marahura ringi ati nigucire ati make sure ni wasave unyandikire text akorwo ri Kenya ndikira thini wa WhatsApp na pio yakwa WhatsApp-ini na Ngai wa muyo murani muno good ngwiciria tukurikia na mahoya ni ugutuhoera nigetha tugagicemania kiumia kiria kingi na maundu mangi mega makiria turiona pillars cigano na twatigia tugakorwo tukirikiriria pillars na Ngai witu amurathime na mwikega reke tucokerie Ngai witu ngatho ni twagutia Ngai wa matu-ini ritwa riaku ringira gocona rikiro kumio ni wagiriire kugocona gukumagio iko ciothe Ngai witu mathaa maya mathaa kenda ni mathaa maria mega muno ma mahoya kuhoera micii itu kuhoera destiny citu kuhoera maundu maria mothe matukonie Ngai wa matu-ini ni wega ni tondu wi Ngai wi matu na wi Ngai wiguaga na ni wiguaga mahoya maitu na ugacokia ritwa riaku ringira gocwo ritwa riaku ringira neneha cotheria utuku wa umuthi na kiroko kia umuthi Ngai ni tuma haha thiini wa mutambo wa Inooro FM na ni twaraniria maundu maritu megie gwaka micii itu megie kumanage marakara maitu megie ku expect maundu maria tungi expect thiini wa muture na
iko-inĩ citũ na nĩ watũteithia mũno Mwathani. Ndagucokeria ngatho kũrĩ na andũ otoria hoire ngĩambĩrĩria Mwathani manakorwo me thĩinĩ wa family na family ciao kana thĩinĩ wa marriages na marriages ciao break magĩtigana na athuri ao magĩtigana na atumia ao. Gũtirĩ mũndũ ũnyitanaga na mũndũ nĩgetha magatigana mena mbara na mena nguraro. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ mũndũ tũrarĩria wĩna nguraro njũru mũno cia ngoro cia meciria ona nginya physical cia mwĩrĩ. Ũkakũrũgama Mwathani na rĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai kũhoera mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ atĩ nĩ ũkuonia ngoro yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũromwe kĩambĩrĩria kĩngĩ o rĩu tũrarĩrie kũingĩra mweri-inĩ wa gatandatũ ndaria kĩambĩrĩria kĩngĩ Ngai wa matu-inĩ ũmũiguĩra na no mũteithie. Kũrĩ ũngĩ nake wĩ haha Ngai kĩhiko gĩake gĩkoretwo gĩkĩgerera maũndũ maritũ ona kũrĩ marauga ona nĩ mararora partners yao mũndũ akarigwo marutanire nako. We Ngai ũtũmaga andũ magĩe na thayũ na mendane na maiguane. Ndahoya ũikĩrĩre mũciĩ ũyũ nĩgetha mũthuri ũyũ agĩe na thayũ mũtumia ũyũ agĩe na thayũ. Ona kwĩ mũtumia ũratũigua thaa ici ndoĩ mũthuri wake kũ na ndoĩ kana nĩ egũcoka kana ndegũcoka. Ndahoya ngoro ĩno ĩgĩe na thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Kũrĩ ũngĩ tũragerirĩirie akauga niĩ mũthenya ũmwe nĩngagĩa mũciĩ wakwa nĩngetagwo mũtumia wa mũndũ nĩngetagwo mũthuri wa mũndũ. Na tondũ Ngai kuugaga kiugo gĩaku nĩ ũhikagia meririe ma ngoro citũ ũringana na wendi waku nĩ ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ndamũconnect in the spiritual realm na mũndũ ũrĩa wĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũyũ hingũrĩire mũtambo wa Inooro FM nĩgetha ahote kwamũkĩra na ahote kũigua mũgambo ona rĩngĩ ndekwĩrĩgĩrĩire ndamũhoera kĩrathimo gĩaku. Ona ndamahoera Ngai ciana ciao ithome mĩciĩ yao ĩgacĩre mawĩra marĩa marutaga magacĩre aya mawĩra mao makoretwo marĩ thĩ ona aya rĩngĩ marutaga mawĩra ma ũrĩmi wao gakorwo ũrĩ thĩ matongoria no moni ũrĩa megwĩka nĩgetha mahote kũgacĩra. Kũrĩ angĩ me nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩ me kũrĩa USA kũrĩ wĩ kũrĩa UK kũrĩ wĩ kũrĩa Europe even kũrĩ me Gulf othe twamaneana moko-inĩ maku. Mũndũ wothe waumire bũrũri ũyũ kana akiuma itũũra rĩakwa agĩthiĩ itũũra rĩngĩ ndahoya ndakanacoke ithandũkũ ndakanacoke wheelchair-inĩ ona ndakanacoke moko matheri agacoka na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Inooro FM ona Royal Media yothe aya manatũhingũrĩra mĩrango ta ndungata ciaku nĩgetha tũkaragĩria andũ aku ũro marathima na ũromeka wega. Gũcokeria ngatho twagũtea twakwambararia tũĩ nĩ ũgwĩka wega ti ũrĩa kuuga thĩinĩ wa Thaburi 46 mũhari wa mbere atĩ we nĩwe hinya witũ ona nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mabataro. Ũrotuĩka hinya wa mũtumia ũyũ ũrotuĩka hinya wa mũthuri ũyũ hinya wa mwanake ũyũ na wa mũirĩtu ũyũ ona ũteithio wake ihinda rĩake rĩa ibataro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twene. Amen. Amen. Namba yakwa rĩa mũico nĩ mũndũ ũngĩmĩbatara namba yakwa reke njĩtĩkire tuheane rĩa mũico nĩ 0721 151 743 na mũthenya wa mũthicoi thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ngũkorwo oro hau no rĩu ngũkorwo kũu studio hau Inooro TV nĩguo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thaa 6 ngũkorwo hau ũguo na Nyambura mũrathimo mũno ndoi witũ ndacokia ngatho na Ngai witũ aromĩka maũndũ mega. Thank you and God bless you. Thank you asante sana Pastor Degwa Bull. Thank you sana. Good. Kiuma kĩrathi kĩmwe gĩthaka mũno mũno ngwĩciria nĩ wathoma ngwĩciria nĩ weruta o tũmaũndũ 1 2 na ngĩraga nĩ wega ũgathoma na to gũgĩthoma tu atĩ cigakĩingĩrĩra gũtũgũikũ ciumĩrĩire gũkũ kũngĩ. Nĩ wega ũkarekaga maũndũ makaingĩra na makanyita tondũ rĩrĩa makĩingĩra hau nĩ makoragwo me mega. Bomakagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩigie jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoronenie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Aikari ya Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Marori Ngai ũtengeshaga inamereria gũtũnge gũkũngũia rũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ na njara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua
kũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwanda mũgwetereri nĩ mũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi nduri weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigũ ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ warũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi kuna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ nĩũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya icira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa mũndũ gwĩtwo Ng'ethe Steve, rwĩmbo rwĩtagwo Mũnyamarũri. Kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Jehova nĩwe mũtũnyamarũri, nĩwe ũtwehagĩrĩria mĩtangĩko hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makorwo me maingĩ, nĩwe ũkaga na agakorwo agĩtũiguĩra tha, agatũtongoria na agatũkinyia kũrĩa guothe tũkwenda. Oh yes, good morning, hatirĩ ũrĩtangaja
nä ithaa rĩega nä ithaa rĩa kwarahũra na njĩtagwo General Cohi wa Itheveri. Thengiũ mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro. Thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwamũkĩra. Asante barathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩtũkwendete ona igũrũ wa ũguo nĩtũkenaga mũno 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 nĩ tondũ wa gũkorwo nĩtũkwendete na nĩũtwendete na nĩtuonaga ũrĩa ũtwendete. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata na Ngai arothiĩ na mbere na gũgwĩka wega, arothiĩ na mbere na gũkũũmĩrĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengiũ mũno nĩ gũcagũra Inoro. Good morning, nĩ warahũka wega? Oka wĩ kwarahũka wega we, ndĩroka maũndũ mothe nĩ mega. Ngai no athiĩte akũrũmbũĩtie, hatirĩ handũ ĩna gatithio ona hanini, na maũndũ nĩ mekwagĩra na nĩ megũkorwo me mega. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrarahũka rĩu nĩgetha ũthiĩ mĩhang'o yaku, angĩkorwo nĩ hĩndĩ werekeire maũndũ-inĩ maku, menye Ngai enawe na kwĩna mwĩhoko. Kwĩna kĩ? Kwĩna mwĩhoko. Atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna mwĩhoko na nĩ mũnene. Koguo mwĩhoke Ngai, mwĩre kaũndũ kĩroko gĩkĩ ũkiumagara, ũthiĩ mwĩre maũndũ marĩa ũratanya gũkorwo gĩkinyanĩria. Good morning. tũngĩoneka ta tũthirĩte nĩ mathĩna kũingĩha tondũ tũrĩ muoyo tũrĩ na mwĩhoko ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai no arĩa tuoya rĩngĩ
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Ciĩranĩro cia Jehova nĩingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake. Na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo. We nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku korwo amenya ngoro yaku no ĩthererũke. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku. Nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make. Anakwĩrĩra na kahingia uma matuko-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte. Ndwĩrĩtie
menya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Yes, rwĩmbo rũu reke ngwĩre nĩ rwero biũ biũ rwa Samiro ngo rwĩmbo rwĩtagwo ikara ciĩranĩro-inĩ atĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene na nĩ njũĩ Jehova akĩnjĩrĩra na akĩhingĩria. Fikiriria tu ciugo icio hanini. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ hingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ ikaraga ciĩranĩro-inĩ ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩrĩire aratake ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Rwĩmbo rũu nĩ rũkinyĩre we ũrĩtwo nĩ hinya we ũraigua maũndũ magũikarĩire we ũraigua ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa ũkwenda we ũraigua ta maũndũ magũikarĩire magakũrigithia ndũkamake. Ngai nĩ akũĩ na nĩ njũĩ ti rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩama kĩa Jehova nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩamũkĩra no ningĩ nĩ ũĩ agĩkũrathima nĩ ũĩ agĩkwĩrĩra na nĩ ũĩ nginya akĩhingia ndũgĩikare mwena-inĩ wake wone ũrĩa ekaga akidira na arata. Good morning. Good morning. Sasa watu wanaruse etagoruse watu wanashushu wendo ndamuona mitambo-inĩ muno na rwĩmbo rũu nĩ rwamũkenia mũndũ gwĩtwo wa Mũyũ ona ke mitambo-inĩ aranjĩra maũndũ me sawa sawa mũndũ gwĩtwo Maina Baba Koini wa Geithĩka. Good morning. Asante sana Wanyoike makani kanĩ ndakuona thengiũ mũno mwena rĩa wa Kari Baba Vini na mũndũ gwĩtwo etagwo Judy Helen Mama Ignatius thank you mono ndona nginya mundu gwito Joyce double thank you very much. Good morning Kibirunga Geithĩka asante sana ndona deda ni wa mukugio na kenda mwana Mary D Dolka Kondani thank you very much. John Shikegwa ona mundu gwito Tabi Jerry mena mundu gwito Jackie Mhambo hama wote wako ndani na ni timu iki arahokete ro wega thank you mono kuri maragerera kawaru riu ta mundu gwito Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgũ nĩ aregereire kawaru ndamuona Mũhunjia Mwangi wa Macembe ndamuona 22989 ona yo mokite gũkana thank you mono nĩ gũkorwo gĩcagũra Inoro thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Steven Kago aranjĩra atũthikĩrĩria wega mũno na maũndũ nĩ mega mũno mũrĩithĩcia maguka wa digital ndamuona ekũrĩa kũndũ gwĩtwo Kamutwĩra arenda kwarahũrĩrwo Michael Ndegwa cũcũ wa Timberland JM Menge Karafuna othe maikare mekuo Mwagida wa Wathufukia arajire mitambo-inĩ thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Gĩtawa Talbo nimekuona ngũkũmanya gĩkũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyakiabu Alufaga asante sana ona we ndagũikia ritho mũnene na nimekuona sana. Njoroge Mũgatũndũ wa kũrĩa Sawera Naivasha ndakuona wa Jaro wa Juka ona kĩarĩ kũrĩa kĩarutara arajira mitambo-inĩ sana. Mũndũ gwĩtwo JM Menges arĩ kũrĩa Mlima Totally Moro thank you mono 22989 ndenda gũkorwo ngĩoya thimũ igĩrĩ ithatũ njigwe nĩ amara hokite. Hello yes we mwega ucio nĩ agĩthiĩ. Hello Inoro hello
no so kweru atia wavuraje kikopi marauga atia no afraja wa mari karibu sana gatirite kwaraniria ni urite hanini no gwiciria ni wagicokereria no mitabo tu andu magakiingira no wega niguo riu urenda twarahure nau Kaja wetu twasegwa marigiti gitawaru magogo mwadua beni nithamo na slow no mwangi wa dawa omwe na kanyaro wa tiboro na githenya niguo mera magitidia wega hamwe na noyo wake wa moro asante sana thank you muno matana ugitidia wega asante muthenya mwega thank you hello sorry kweru atia ni sorry te ila sasa kumaro kana ngofu karibu sana ndio mudhuru mwatako kwa faraja mbalimbali mudhuru wake kama ingimu atako kana nijera hurerere yaje muruto tagajera kwa akihuyo hau ziye kule muruto tawa kamano mugo wa bida ni kana jeni wa kwa faraja mbalimbali acha na jeni wa kwa faraja kama igwa hau ese papa na mukuma mugo na amiro wa murugo yuri niguo itashena dada ni ko guti na zeuri nani gile na kanyara atibwa ndamenya meha udura mutaboine wanyika makani kana jora mu gaturuna muruto gotai bazagashi amani bega wakamunya na mudhimu atawako ogwetwo titwa se wa marigiti itawatari bunani wa morore nikiria na muruto gweta mzee mwagi jogo thank you na muruto gweta amatogora kariganira hau na mzee na muruto gweta wajeni wagithigari thank you mono asante hello kweru atia karibu sana Mwagida watwara hureu asante sana asante tutirakoigwa hello sorry gwaro atia ukire na kaoru rusa watu anai mwangu wa kafaoine ndani Emma wa monyo wa matokoro mukera kehoto kariuki mutura wote masaramike thank you muthenya mwega hello Joy kweru atia wi mwega githenya kwega muno twarahure umunene wakwa tutwarite wega muno Joy witu akende marahure nayo maikie kuona rua ndaigwa ithe wa ceri wa oromago na jesi ya papa itwatai yeye mege murima totari moro na beni githu itawatarubo ane ndaigwa wa furajo wa mari gikope na mundu gwitwo Paulo kuge eka mondi kibaoine reuri wa engineer mundu gwitwo wa kamano otheri magie na mahinda mega Joy witu no githie Ngai agutongoragia hindi ciothe thank you amen asante akweheragiria maundu moru njira-ini amen thank you hello haya no turathie 0722200720 ugathie ukijiraga ndu urenda twarahure ndagika icio itigarite hello Shadi wa Ifadhi kweru atia wi mwega nikwega muno ucio no ina wa gatheti kuma na Ifadhi karibu sana wa ina jani githenya nenda muigwa gitawaru magogo na cia papa wa kamando mundu wa cai Tito Tito wa cai na mashabiki othe itana ririkana ri thank you muno asante
Hello. Hello. Hello Inoro. Kwaru atia? Sasa Michael gazeti. Karibu sana wa gazeti Michael. Takena muno uzwa shoi. Asante sana. Tukwalete muno tutwaya muno twakena muno newe. Thegio twara hore Michael. Kema we mo yeye umege. Ni. Usomo kwa mmoja tu usoma hau. Yeye mmoja mmoja wote jaje we kaje. Wakamano. Ino na muga. Akeya ya ikudori. Atikirio ya kidwa kasha na muga sio riga atikirio musabo yuri. Asante. Atwa kama ngobe lekego kyo muzi. Makona muzanya mwega. Thegio muno. Nimekuwa kazi mwa mkweli wa kidu. Asante sana. Hello. Hello. We mwega. Ekwa muna sahi. Urenda twara hure unawitagwo atia we? Niye geto Serere Kamatha. Karibu sana Serere. Asante rĩu twara hure mũndũ gwĩtwo Jane wa Gĩthĩga. Itawara magogo nĩ ndamũigua nĩ mũrata wakwa wa tene. Gwĩtwo Bethia Kirimoro. Murang'a. Ae mawa Mũnyũ. Yesia papa la John na Gĩthenya wa Irĩtire. Makigena mũthenya mwa. Thank you very much. Asante. Hello. Hello. Sorry. Wewe mwega. Wakima tuligo dogo wa mudo ta Charles Munywa. Tukeke limara we. Dukimara huri ona arua. Abetina dad Jim Chege. Wakora Pastor Peter wa Ebu wa Jesus Wina Ministry wa Kyogo. Mutumia wakwa niwe Grace wa Ruguru. Na murata wakwa wĩtagwo Waitito Peter. Na cukuru wothe wa Matindi secondary othe nĩ merĩ baikare mĩtambo-inĩ Inooro FM. Thengio mũthenya mwega. Asante. Hello. Hello Sohi. Kwerwo atia JM Menges? Ni matotari molo niko gangali. Kabisa urenda tuige mĩtambo-inĩ. 24 hours mĩtambo-inĩ. Atiri ũndũ ũngĩ urenda twara hure u? Eke twara hure mũndũ gwĩtwo Gĩthenya nĩ ndamũigua Hidoti. Mũndũ gwĩtwo Wachai wa Marigiti, mũndũ gwĩtwo Agachari wa Magogo, mũndũ gwĩtwo wa Kamano, mũndũ gwĩtwo Ruto wa Ciana na Ruto wa Kĩrĩnyaga na Jennifer Mareira na George Jagonike we Kandara. Na mũndũ gwĩtwo Mũkere gũkũ Kamba, na mũndũ gwĩtwo Ithe wa Njirande Tayari Moro na Pastor Isaac Kambe gũkũ Tayari Moro na mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi. Thank you. Thank you muno JM. Asante. Hello. Hello Inoro. Soy. Kwerwo atia? Nauru soy. No turaria nake. Ketwa Jane wa Gĩthĩga. Kende mara ho senda muigua. Maikie kuona arua Senda boigua. Mutaji ne ngumuiguite. Titwa sai wa Marigiti. Parugo wa Kĩbaũ-inĩ njĩra wa Kĩhuyo. Magua Ben. Cia papa. Wa Bidan. Korogwo John. Amatũngũrũ. Dedan wa Mũkungi. Asante. Parukafaya. Thank you. Magijogo. Thank you. Asante sana. Oya siri itigetie ndagika 13 team Dereruka ne koigera marenda koigera 22989. Murekere maini agego baitha mono enyi etiane gebabyo muigwe ewa mwerire ati wendo yo agakora karawi uritoniba ewa mwerire ati wendo yo agakora karawi uritoniba ekinyeria wega kumwaba ninyone otugi waku igakuithero thio waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩhage thithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie
mukerie udirere thithiga kungai uyoritondetha onanie ejietie mbere akuthuthikite ngoro nyandoka enjekete mwathani ikare gundiwe ujigwire tha ujitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Irie kuona theri wa gĩthithi gĩaku mwathani na kuoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria roho waku mũtheru we mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria roho waku mũtheru we mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno ngai wakwa ndũngĩmĩira no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno ngai wakwa ndũngĩmĩira ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ũkĩndũria harĩwe ogo itho-inĩ waku harĩa nĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku igakũ
Muithero thio waku Ngai rĩrĩa ngũbataire Kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Yes, rwĩmbo rwega mũno etagwo mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Biden na rwĩmbo rũu rwĩtagwo nginyĩria wega waku na ngwĩciria niĩ ũguo noguo ngũgũtiga ngĩkũhoyagĩra Ngai no gũkinyĩria wega waku wega wake kĩroko gĩkĩ arotuĩka wa gũkũrathima kũrĩa guothe ũrĩthiĩ kũmathia kũrĩa ũrĩthiĩ gũcaria irogwĩtĩkĩra maũndũ makwagĩrĩre nake Ngai agwĩke maũndũ manene na twakĩonana rũciũ kĩroko gĩa tene no tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega ũcio wake na gũtũkinyĩria wega wake rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngwendithĩria mũthenya mwega team thererũka ĩgũkũ. How are you doing? Good morning. Good morning. No igwĩka rĩu wĩna rĩrĩ no igwĩka wĩ chonjo nĩ kũroka hatirĩ atĩ otherwise hapana ndakũroka gĩa tene maũndũ magakorwo me mega na wĩ karibu sana mwĩna nyina wa Gesendera muona harĩa nĩgetha maũndũ macio mangĩ mothe magĩkorwo me sawa sawa na ndero ndĩmũgeithia nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Dedani wa Mũkungi Dedani wa Mũkungi na maracakaya cũcũ wao matigĩtwo nĩ cũcũ wao wĩtagwo nyina wa Mũranga njĩra tũmahere pole family ĩyo yao yothe rĩu rĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ ti mwega ona hanini ndwara wega yukanĩronire ka video kaya kũrĩa mwena wa igegania nĩ kararemire kũrĩka niĩ personally nĩ kararemire kũrĩka ndinahota no arĩa tũrakĩrĩ nao amwe nĩ maronire no niĩ nĩ kararemire nĩ kũrĩka tondũ tiũĩ mwana akwĩrĩire raini-inĩ thibitarĩ-inĩ niona ndaimaginaga atĩrĩrĩ ndaimaginaga atĩrĩrĩ nũĩ kĩndũ gĩothe ndũĩ wakarua na tũngĩhĩtania haha no tũcemanie nawe harĩa na ture na mani pole nyuma na ũru kĩkĩkĩ now ĩgũtigũcoka kũgomokwo kana kau kahĩka na kairĩtu kau rĩ gatingĩcoka muoyo not even ona mbeca iria tũngĩkiuga tũmũhothere yani harĩ we rĩ semti hatirĩ ũndũ arabu rĩu no ndikana ũraimagine pain ya mwana gũkuĩra moko-inĩ maku ũguo na ona akĩrũa rĩ araria no arakanyitĩte na bebesho that was so sad niĩ nyamũ nĩ ĩraremire ndĩrageririe na ndĩreyũria ciũria nyingĩ in fact he mũndũ ndĩrakinyire hau ndĩramwĩra atĩrĩrĩ by the way na Ngai andekagĩre tondũ rĩmwe mũndũ nĩ eciragia ndĩramũria atĩrĩrĩ biũ nĩ kũrĩ Ngai nĩ kĩratũmire njũrie kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ tondũ angĩkorwo nĩma nĩ okay mahinda mothe nĩ make na maũndũ mega moru mothe nĩ make nĩguo no rĩu nĩhe marua mangĩ you never heal from that so hau nĩho tũkinya tũkauga atĩrĩrĩ ũrĩa maandĩko makoragwo makiuga atĩ meciria maitũ na ma Ngai nĩ maraihanĩrĩirie tondũ ithuĩ tũtingĩhota gũtaũkwo gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio rĩu no tugĩte atĩ meciria maitũ na make nĩ maraihanĩrĩirie nĩ ma so niĩ na ũngĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe rĩ iyo ningĩ kwĩkaikara kairĩtu kangĩ karutirwo kũrĩa Nyĩrĩ Sunday kwari na kairĩtu kangĩ ka grade 5 kũrĩa mwena wa Nyandarua anga gwĩtagwo Condenga Cofe nako ningĩ kanyitirwo kĩa hinya akĩũragwo akĩrengwo mũtwe o mũthenya thĩinĩ wa mohoro maitũ tũtiraga gĩkuũ gĩa kana kanyite na gacoka gakoragwo kana karakuĩrire thibitarĩ mũndũ ũrakuire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ father ũrĩga kũragwo Ngai arotũiguĩra tha to ngoro nĩ ithuĩ twĩhĩtie mũno makĩria tũgakorwo nĩ tũkinyĩte hau thingi nĩ tũrabatara rĩrĩ twite tu o ũrĩa tũthiaga tũgakĩhoya no rĩu rita rĩrĩ handũ ha gũthiĩ national prayers rĩ gwĩciria gũtengwo mũthenya mũndũ ehoere tondũ ona rĩmwe rĩ nĩ tũhanaga ta tũramũkũ Ngai naguo waganu noguo ingĩhĩte mũno andũ noguo maingĩhĩte makuga gũtirĩ Ngai koguo onake igũrũ rĩ cohi rĩ agatũthengera kidogo na kĩhoto gĩa agatũrakarĩra he rũmbũrũ-inĩ gwa atĩrĩrĩ Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka rwa mũndũ gwĩtwo Job Ayub aroĩtĩkĩra tu gũthaithĩka kũrĩa igũrũ
atuigwire tha na aririkane we ni muthingu ithuĩ nĩ kũmbwo twombirwo ũthingu witũ ndũngĩhanana na wake atuiguagĩre tha nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũ nĩguo arĩ korwo Ngai tu atuiguĩra tha na atwende tu tondũ rĩrĩ ni maũndũ mangĩ niĩ video ĩyo rĩ irokire ndirarema kuona ndanengera nyina ciana eraũmĩrĩria no rĩu nĩ ũrakĩnjĩraga nĩ atĩa kũrathire but nũĩ ona tũngĩra mũthee ũcio pole gũtirĩ pole ĩngĩkinya ona gakuota ka ũrĩa araigua ona ũndũ ũngĩ ndĩrarutire na video ũcio nĩ kĩndũ gĩtagwo thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno cohi tamaka mũndũ ũcio tũrona nake aranjĩrire ũguo mũthĩni nĩ arĩ mwene na Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake tũtongie mũno tondũ mũndũ ũcio ko ararĩ na mbia rĩ ndangĩrathire na mbere na gũbanga raini thibitarĩ ng'omu angĩrathiĩte thibitarĩ-inĩ ĩngĩ no tondũ ndarĩ rĩ anyway gĩa na mũthenya mwega na Ngai amũtũmĩrĩrie na etĩkĩre tũkũrakarũka angĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie biũ na tondũ nĩ matiete angĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie biũ nĩ etĩkĩre tũgũtũigua ndagatũherithie tu nĩ ũrimũ witũ tũngĩhĩra mehia maitũ rĩ tũtingĩtũra muoyo amen good day Ngai atwende na mũgĩe na mũthenya mwega Ngai etĩkĩra gũthaithĩka tu nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ na nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ ũyũ ũtangĩhota gũtarĩrĩka ũyũ tũrokagĩria o rũcinĩ etĩkĩra tu gũthaithĩka rĩu cihandĩte wega thaa 10 tũkĩrũgia ithaa good morning aya Ngai agĩtĩkĩraga gũthaithĩka rũcinĩ rũrũ rwega Ikira gũthaitha kwĩ rũcinĩ Ikira gũthaithĩka Ikira gũthaitha kwĩ mĩaraho Ikira gũthaithĩka Ikana gũthaitha hwaĩ-inĩ Ikira gũthaithĩka Ikira gũthaitha kwĩna thĩna Ngai Ikira gũthaithĩka Ikira gũthaitha ũgathaithĩka Ngai Ikira gũthaithĩka Inoni no ndirikenaga Ikira gũthaithĩka Ikira gũthaithĩka Ikira gũthaithĩka Kayũkĩra thaithwo nĩ athuri Ikira gũthaithĩka Ikano thaithwo nĩ atumia Ikira gũthaithĩka Ikayũkĩra thaithwo nĩ anake Ikira gũthaithĩka Ikayũkĩra thaithwo nĩ airĩtu Ikira gũthaithĩka Ikana thaithwo nĩ twana Ikira gũthaithĩka Imakũrehere mabatara Ikira gũthaithĩka Ikayindũka marekererie Ikira gũthaithĩka Inagũthaitha ũgathaithĩka Ikira gũthaithĩka Inagũthaitha ũgathaithĩka Ikira gũthaithĩka Andũ othe makĩgũthaitha Ikira gũthaithĩka Inamagũthaitha me hamwe Ikira gũthaithĩka ũngĩgathaithwo
gũthaithwo nĩ kanitha Ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ bũrũri Ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩkanathaithwo nĩ athamaki Ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ atongoria Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai mategagĩra gũtũ Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai no tũrĩ gũkenagĩra Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ĩkana gũthaitha ndĩ rũru-inĩ Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ĩngĩgokĩrĩrwo nĩ thũ Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ndagũthaitha ũgathaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ndagũthaitha ũgathaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai witũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai witũ ĩtĩkĩra tu kũigua makaya maitũ Ngai witũ ĩtĩkĩra tu gũtuohera rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ watũrokeria mĩhũmũ yaku ithuĩ tũrĩhia nĩ tũkwĩhĩtie tũgakĩhia tũkĩmenyaga ona tũtekũmenya baba witũ nĩ tũgũconorithĩtie orogwata mwathani tũgatũma ndũrĩrĩ ikũmenye na ikũmenyere itha wa kĩgongona gĩtheru na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twarũgama ithenya-inĩ ritũ rĩa kuga nĩ twahera ta bũrũri witũ wa Kenya nĩ twahera ta mũndũ kĩũmbe mũthamaki mwega nĩ twahera ĩtĩkĩra tu rĩu gũgĩthaithĩka ĩtĩkĩra tu kũreka ciana citũ itũre muoyo mwathani tũkũmĩre njũragano ici ciraharũka andũ na makoraga ciana citũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu ũngĩrora ũthingu witũ gũtirio no ũmwe ũngĩhonoka ũngĩrora ũkinyanĩru witũ gũtirio no ũmwe ũngĩkagaya muoyo no nĩ tũgũgũthaitha mũno rũcinĩ rũrũ rwega wĩtĩkĩre kũririkana thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũcio ndarĩ na wĩhia okire nĩ tondũ wa wĩhia witũ nĩ tũgũgũthaitha mũno mũno makĩria rũcinĩ rũrũ rwega wĩtĩkĩre tũgũcũthĩrĩria ũcio mũrũguo watũmire agĩũka akĩnyamario akĩnyũrũrio nĩgetha akue wĩhia witũ gĩtĩkĩre gũtũigua rũcinĩ rũrũ rwega gĩtĩkĩre gũthaithĩka rũcinĩ rũrũ rwega gĩtĩkĩre tũtũre muoyo oro ũndũ ũmwe na ciana citũ ithe witũ nĩ tũiguĩte ruo nĩ tuonete maũndũ matũmĩte ngoro citũ imake nĩ tuonete maũndũ matũmĩte ngoro citũ ihahũke na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Good morning mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩ hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya karibu sana rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Ngai witũ atũrokeria na tũkĩhoyaga mabataro maitũ rĩ ta mũtugo witũ rĩ nĩ tũrũgame ithenya rĩa kũhera tũhere nĩ tondũ wa atongoria a bũrũri ũyũ witũ tũhere nĩ ũndũ wa atungatĩri ithuĩ twĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai nĩ twagĩcambĩcũrire ithuĩ twĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai tũtihana ta kĩo ithuĩ twĩhokeirwo kũrũgama ithenya-inĩ rĩu nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciake akĩrĩ ona kĩhoto gĩa gũtũrakarĩra kũrĩa igũrũ no nĩ tũkwenda tũririkanie Ngai ũyũ mwega atĩ tha ciake irokaga gũkorwo ciĩ njigũ o rũcinĩ ĩnarĩ korwo tũtikũigua gĩkuũ kĩngĩ gĩa kana ĩnarĩ korwo tu Ngai wetĩkĩra tu gũtũkirĩria kĩonuhu roho ũyũ wa kĩonuhu warahũkĩte wa gũtũragĩra ciana citũ wĩtĩkĩra tu igatũthika no tũtikanaithike Ngai nĩ ũndũ wa hatha ciaku tu we waheaga maithe maitũ mĩaka ũkamahe mĩaka magana ũkamahe mĩaka ya kũrathima ciana ciao magetũrĩra Ibrahimu na arĩa angĩ mũthamaki makarathima ciana ciao ũkũrũ-inĩ ĩnarĩ korwo watwĩka ũguo matukũ-inĩ maya tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu narĩ korwo wareka tũtũre muoyo Ngai nĩ tondũ ũhoro wa gũtũra na ũhoro wa gũkua ciothe imoko-inĩ maku nĩ twakwĩnyihĩra rũcinĩ rũrũ rwega ithuĩ tũtingĩtũria ũthingu witũ ndũngĩgũtũtũria magongona marĩa twanaruta matingĩtũtũria tũtũragio nĩ tha ciaku ririkana tu ithuĩ nĩ kũmbwo twombirwo we nduombirwo tũrĩ Daudi aigire twaciarirwo na njĩra ya wĩhia Ngai ĩtĩkĩra kũrakarũkwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa Kristo Jesu karibu sana mũthikĩrĩri wa Inooro FM thĩinĩ wa mathaa maya merĩ ma kũmwambararia
na kumugosha na kumwira tu etekera kweyogoshi witu uriganirwo ni mauru maitu thiini wa Kristo Jesu. Gatho cia mwanya muthikiriria witu ari thaa 10 riu na ndagika 8. Ino ni shishini hakuhi nawe mushini wa Inoro FM na tukambiriria na kuga ithwe ni turabatara Ngai na ithwe ni turenda Ngai akorwo ari wa gututerefa, Ngai akorwo ari wa gututwarithia wega na gutuonia njira iria twagireire kugera. Ithwe ni turabatara Ngai atunyite guoko nigetha maria atugukorwo tugika maria tukuhutia muthenya wa umuthi matuike magukinyanira na makorwo mari mega. Na tukamenya wega witu rushini rwa umuthi Ngai ni arikitie kuona, Ngai ni arikitie kuona undu ucio mwega wikite na nikio atuika wa gukuona rushini rwa umuthi gukwarahura gukuhe kiroko kingi gukuhe muthenya ungi kirathimo gia tariki 28 mweri uyu wa May 2025 tukambararia ritwa ria Ngai tukambararia ritwa riake na tukenda muno guikara thiini wa nyumba yake tukenda muno kurumirira mathani make na kurumirira maandiko make nigetha tukahota kuikara uria agwe Ngai endaga. Na rushini rwega tugicokia ngatho tukerwo tutigatuike andu discouraged, tutigatuike andu agukua ngoro, tutigatuike andu akotira maitho maitu kuria tutagireire kumatira, tutire maitho maitu hari Ngai, tutire maitho maitu kirimaini na Ngai witu ni agutuika wa gutuonia njira. Ngai witu ni agutuika wa gutuonia uria twagireire guikara na uria twagireire kurumirira ritwa riake rirogoshwo. Tuika wa gukiriria muthikiriria wakwa na ni ukuona maundu mega, tuika wa kwaria ciugo cina kirigiriro muthenya wa umuthi, tuika wa kwaria ciugo uge ni Ngai ni adirikanite na ni Ngai ndarandiganiria na umuthi ti muthenya wa mbere kana wa keri. Asha Ngai no aguthii na mbere na kunyita guoko, Ngai no aguthii na mbere na kunjika maundu mega. Good morning geithika haria hothe uri ari thaa 10 riu na ndagika 10 tu. Karibu sana ni thereruka Wednesday tutwarane wega nginya thinacara cia rushine. Ngai akurathime na gwike wega, Ngai akurathimire muthenya waku na geithika haria hothe uri mwathani witu arogoshwo. Geithika thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Karibu nigetha tuigue kiugo kia Ngai, karibu nigetha tuigue uria Ngai arenda atuikare muthenya wa umuthi. Karibu sana nigetha tuigue uria Ngai arenda o umwe witu atuike wa gukorwo akitaukwo ni kiugo giake. Ani ndiramenya muthikiriria rushini rwega ni tugukorwo tukiaraniria nawe, ni ugutuma ndumiriri yaku nguhi, ni ugukorwo kigeithia murata waku kimwendithiria rushini rwega, rushini rwa kirathimo. Ngai witu arogwika wega. Ngio tukwiraga SMS itu ni 22989, tukakwira WhatsApp number ni 0722 200 ni rushini rwega geto Wanjiru wa Fausto na karibu sana karibu thaa 10 riu ina ndagika 11. Oh yes. Nikuguthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩaku irĩra gĩthithi ũthikĩrĩrie nĩguo mĩhirio mani maithe maitũ hĩndĩ citũkinyagia mbĩrĩra ũkĩmarumĩra rũciaro rwao nĩndagũthaitha ndũkakinyĩrĩrie nĩndite thakame ya mũrũngũ ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndite thakame ya mũrũngũ ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Unyonaga kinyagia ndumaine nĩndĩra yakwa matini agĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha
Undekere tuma wiyo ibonera Nidite thakame ya Mulungu Ire itikire mutharaba-ini Gicokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Nidite thakame ya Mulungu Ire itikire mutharaba-ini Gicokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Twarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku Reke kinyangage kinyo-inĩ ciaku Ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo Mĩgwi nĩ mĩingĩ njikagĩrio nĩ thũ Athũri tũmagũrĩire maitho Na kahinya gakwa mano kanini Metereire kuona mũthiro wakwa Nĩndite thakame ya Mũrũngu Ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ Gicokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Nĩndite thakame ya Mũrũngu Ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ Gicokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Ciakwa aragania mibango ya thũ ciakwa ũndũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke kwakwa mwĩgitio wakwa Ngai hithaga mathagu-inĩ maku gitagĩra ota kĩũma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩkahobanĩria Nĩndite thakame ya Mũrũngu ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ Gicokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Nĩndite thakame ya Mũrũngu ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ Gicokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Etagwo Karo Mwaura rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Ngai horeria marakara maku rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũragũthaitha tu o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Aroma 3 mũhari wa 10 no ũngĩkiuga nĩ mũthingu no ũcio ũngĩkĩrũgama mbere yaku aige we nĩ mũkinyanĩru kũna no ũcio ũngĩkĩrũgama aige ũthingu wake nĩ ũkinyanĩire tha ciaku na githĩ ti wega waku ũyũ tũrokagĩria o rũcinĩ na githĩ to tha ciaku tu watũma tũkorwo twĩ muoyo nĩ ihakiri rĩkũ rĩu tũngĩkiuga ithuĩ nĩ tũrutĩte nĩ atĩ ũguo tũngiuga twĩkĩte tũgakinyanĩra kũna mbere-inĩ yaku na githĩ ti tha ciaku nyingĩ tu ici waroka gũtũrokeria o rũcinĩ nĩ tũgũgũthaitha mũno makĩria baba witũ nĩ tũgũgũthaitha mũno makĩria we ũtarĩ watũhũra na ũgatũrekereria na kũrĩa nja we ũtũhũraga na ũgĩtũcokagia na thĩinĩ mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtũririkana oro gwata kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtwĩka wega ũgĩtũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkarore wĩhia witũ ndũkarore wagarari wa wĩhia witũ amu ithuĩ tũrĩhia twĩhagia tũkĩmenyaga ona tũtekũmenya thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ njĩtagwo wakarũra wanyu karibu sana na harĩa hothe ũkĩrĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM no wega rũcinĩ rũrũ rwega wĩre Ngai kaũndũ nĩ tũmũhoyaga maita maingĩ na tũkahoya ũhoro wĩgiĩ Ngai atwĩkĩre maũndũ matiganĩte tũkera Ngai atũrathimĩre mĩthenya tũkera Ngai twarana hamwe na ithuĩ no nyende kũhinyĩrĩria ngoro yaku rũcinĩ rũrũ rwega inarĩ korwo waiga ihoya rĩmwe rĩa kwĩrira na kũhera mehia maitũ mbere ya Ngai ngwĩciragia rũcinĩ rũrũ rwega andũ arĩa othe makoretwo nĩ maũndũ kana karĩa karoragirwo kũrĩa mwena wa Nyandarua ka grade 5 mami wao ndecirĩtie atĩ nĩ gĩgũkorwo gakĩũragwo kana karĩa karoragirwo kũrĩa mwena wa Nyeri mami wao arataragirio ũrĩa aragatũmĩte nduka maũndũ maya marakora andũ ta kũmenya rũciũ nĩ atĩ kũngĩgũkora tondũ gũtikĩrĩ mũndũ immune ũtangĩkorwo nĩ iyũndũ iria cirakora andũ no niĩ no nyende tũrũgame ithenya-inĩ rĩu mandĩko mugaga kũngĩgakorwo kwĩna ũmwe mũthingu Ngai nĩ agatũigua githĩ mũrata wake Ibrahimu ndamũragia kĩmũria kũngĩgakorwo na andũ 50 akĩmũria akĩmwĩra na kũngĩgakorwo na mũndũ ũmwe
riu ni nguguthaitha muno ya ukorwo we niwe ucio umwe urugame ithenya-ini ritu ni ndugame ithenya-ini ria bururi ucio ungi arugame ithenya-ini ria bururi tuhoe muhera twire Ngai ithuĩ turekere na witikire kuhonia bururi witu mandiko maku maugaga andu akwa aya metanĩtio nani mangĩkenyihia muno makiria na manjokerere ni ngahonia bururi wao bururi witu ni urabatara kuhonio ithuĩ twandĩkaga na tugathoma mohoro o rucini tutiraga ikuũ Ngai bururi witu ona aria thingu ona aria metanĩtio nawe ona atungatĩri no maroragwo Ngai ni twaguthaitha tu etikira kuhonia bururi witu no turathimĩra wa moko maitu no twĩke wega ni tondu we Ngai mwega na wona we kugotugutura tugocaga rĩtwa rĩaku mĩndĩ ona mĩndĩ niĩ njĩtagwo wa Karura wanyu tu. Thank you so much. Thaa ikomire una ndagika 18 muthikiriria witu ugithie na mbere na gukinyitanira na ithuĩ rucini rwega tugithie na mbere na gukorwo tugitaũkwo na kumenya ati uteithio witu umaga nako uteithio witu umaga akore Ngai uyu twitaga Jehova Rafa uyu tuhonagia akahonia mĩĩrĩ itu akahonia ngoro citu akahonia mĩciĩ itu akahonia economy itu na akahonia nginya bururi witu rucini rwega nituramuhoya atuiguire tha nituramuhoya tha ciake ituike cia gutuigana niturahoya atuike wa gutuhe anja kuria turi na ciuria kuria turi na nganja Ngai atwehererie nganja ici kuria turi na kurwo ni hinya Ngai atuongerere hinya niturahoya Ngai uyu koragwo ari wendo atuhe wendo uyu koragwo ari wa gutuma kugie na uiguano muthenya wa umuthi arotuika wa guturirikana aturi ta akristiano atuike wa gutuhe kuiguana nigetha tuhote gukorwo tukigere maundu maria tukugerera challenges iria tugucemania nacio tuhote gukorwo tukihurana nacio tuhote gukorwo tukiuma turi ahotani ndiramenya rucini rwa umuthi kuri muthikiriria warahuka na aroria uteithio wakwa ukuma nako tugakuririkania ta murato gwitwo Daudi uria wakuranite na agakorwa kimenya ati uteithio wake hindi ciothe umaga hari Ngai na aria mehokete Jehova makoragwo mahana ta kirima kia Zayuni matienyenyekaga ona hanini agikorwo umuthi ni ukwenda kuhana kirima kia Zayuni kiria gitangiinainio niki kiria gitangithengio niki tiga Ngai rucini rwa umuthi irwehoke Ngai rucini rwega eterera Ngai rucini rwega hoya Ngai atuike wa gukurigishiria na wega wake atuike wa gukurigishiria na tha ciake na nginyagia utugi wake ukauga rucini rwega nie nama nindwikite wa kuonekanirwo nie nama rucini rwa umuthi Ngai ni adirikanite aroririkana ciana citu aroririkana athuri aroririkana atumia othe na ritwa riake rirogoshwo nituramenya akuri aginao marakiuria riu guguikara atia umuthi gugutukota muthenya wa ira gugukiana gutuketa muthenya wa ira gakenda gukumiriria ngwiri atiriri kena gitumi kia muthenya wa umuthi na mario ragereire muthenya wa ira ari undu Ngai arenda utuike wa kwionania guguthie na mbere na kumwihoka thie na mbere na kumweterera na thie na mbere na kwenda kurumirira wega wake hindi ciothe ni arituikaga wa gukorwo agigutua matigari make na gugutua umwe wa aria marirugamaga andu makauga kweri see God kweri ni kuri Ngai wi muoyo. Thank you so much kirikare rito ya mbere ugithie na mbere na kunyitanira na ithu gutuma ndumiriri yaku nguhi kuria mucii muthaka wa 22989 iyo ni SMS number na tukire na WhatsApp number ya 0722200720. Ngatho muno ciugo thaka muno makiria te hena gitumi kia muthenya wa umuthi riu ciendete wega thaa 10 na ndeka 21 tukorwo tukintania na mutungatiri wa muthenya wa umuthi ikereka-ini ria mbere nigetha nake akorwo agitutwara mbere-ini ya Ngai na mahoya ona kiugo kiria Ngai akumuteithia nigetha tukorwo tukirathimika. Good morning ndungata ya Ngai. Good morning. Morning. Karibu sana guku kwa Inoro FM. Thank you muno wa Karura witu. Ngai arogocwo. Amina. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hende ciothe. Karibu sana. Ni ndacokia ngatho. Twina Wanjiro. Ngeithia Wanjiro no ageithika. Ndageithika gutina uruhoro waku father. Ni uhoro wakwa ni mwega muno. Ndacokeria Ngai ngatho kiroko kiega ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Ni mani tucionete rucini. Ni Ngai mwega. Karibu sana. Thank you muno. Ndacokia ngatho ni tondu wa kanya kau. Atitherũ nitukuria Ngai ithe witu athi na mbere na guthaithĩka rucini ruru ni tondu titherũ kwina maundu maingi makoretwo makiumiria ikuũ nyingĩ cia ciana ikuũ cia tungatĩri umuthi tugithaithana
nĩ tondũ wa tungatĩri makĩria ngũrũgama na kanya kau ndũgame nĩ tondũ wa tungatĩri othe mabatĩri aitũ oro hamwe na mapasta aitũ ma evangelist arĩa othe marutaga wĩra wa Ngai na ma apostle na ma bishop Ngai witũ aromaririkana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũthaithĩka. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩngwenda gũkũnyita ũgeni rũcinĩ rwega. Niĩ njĩtagwo Reverend Father Patrick Waweru wa Njoroge kuma Charismatic Catholic Church Kirinyaga Diocese. Na nĩngwenda kuoya kanya gaka tũingĩre mahoya-inĩ tũthaithane nĩgetha Ngai witũ arotũthikĩrĩria, Ngai witũ arotũiguĩra tha makĩria mahinda ma gũkoretwo na maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ gũkoretwo na maũndũ matarĩ mega, maikuũ, maũndũ mena magigi, maũndũ marathi na mbere na kũrehe ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro citũ. Na twĩre Ngai witũ atũririkane o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi arĩtie thĩinĩ wa Thaburi 51 ihooya rĩrĩa ahoete rĩa kũũria wohanĩri. Tũũrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 51 ĩmwe nginya 19 nĩ yarĩtie ũhoro wa kũhoya wohanĩri nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũririkana. Mũthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 28 mweri wa 5 2025 nĩ tũkũria Ngai witũ atũririkane, na nĩ ngũria andũ othe arĩa twĩtoro tũkĩre tu nĩgetha tũthaithane, tũkĩre tu makĩria ngũria andũ a Ikaria Kĩrĩnyaga, andũ igũrĩ na arĩa othe maracakaya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mena maruo, makĩria famĩlĩ ya Butha, arĩa mamũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kansũra, othe mokire nĩgetha Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũiguĩra tha tũkĩhoya nĩgetha twĩtĩkwo nĩ Ngai na twĩkwo maũndũ mega. Tũtambĩrĩirie mahoya, nĩ ngũhoya tũgĩe na ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria thĩinĩ wa Injili ya Johana 14:27. Nĩ tũgũthoma verse ĩmwe, nĩ ũhoro wa thayũ, nĩ ũhoro wa thayũ. Nĩ tũkũria andũ magĩe na thayũ makĩria mahinda maya, nĩ tondũ aingĩ nĩ thayũ, aingĩ makaga hinya. O ta ũguo mauga ndungata cia Ngai ũguo mambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria, ti-itherũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ, ti-itherũ nĩ gũkoretwo na maũndũ mena magigi, ti-itherũ nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũkũria Ngai atũririkana, tũrie thayũ. Johana 14:41 ĩrauga, thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, no ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Mũtigatangĩke ngoro ona kana mũigue guoya. Ĩyo nĩ Injili ya Mwathani Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtaingĩrĩte mahoya-inĩ, Kristo wa Ngai nĩ araingĩra thĩinĩ wa gũtwĩra tũgĩe na thayũ. Na ciugo ici aciaragia mũthenya wake wa mũthia makĩria rĩrĩa arĩanagĩra na arutwo ake, na aciaririe ena ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro yake, augaga kũgĩa na thayũ. Ũngĩigua mũndũ akiuga kũgĩa na thayũ, maũndũ matiarĩ mega, nĩ tondũ nĩonete kĩndũ kĩrĩa kĩ mbere yake. Nĩ ngũria andũ aitũ, aikari aitũ a Kenya, arĩa menja wa Kenya, makĩria majirani aitũ, nĩ kũrakorwo na maũndũ maingĩ tũgakorwo tũgĩkorofishana, tũgakorwo nginya tũkĩingĩranĩra na mabũrũri marĩa tũrĩ namo. Thirikari itũ ĩgakorwo na maũndũ maingĩ, gũikanĩria ciugo, maũndũ matarathi wega. Atungatĩri tũgakorwo tumĩte wega-inĩ wa Ngai, tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Famĩlĩ igakorwo cigĩũkanĩrĩra thĩinĩ wa motungata marĩa andũ maratungatwo mathibitarĩ-inĩ, mawĩra-inĩ, gwakorwo gũtirĩ na wehokeku. Andũ magakorwo tiega, nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai, gwakorwo na corruption, nĩ kwagĩrĩire na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũrerwo tũgĩe na thayũ, na nĩkĩo Jesũ arathi na mbere na kuga, no ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Ti-itherũ andũ a thĩ maheanaga thayũ mũru mũno, tũtikoragwo na thayũ, tũkoragwo na ũndũ mũru mũno. Kristo nĩkĩo aratwĩra thayũ ũrĩa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thayũ wake we mwene, nĩ thayũ ũrĩa arutĩte kwĩ ithe, nĩ thayũ ũrĩa arutĩte kwĩ baba witũ, nĩ thayũ ũrĩa arutĩte kwĩ awa, nĩ thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ andũ. Andũ matiheanaga thayũ. Ithuĩ kaingĩ tũkoragwo tũkĩaria ndeto cia kũninana, twaragia ndeto cia gũtigĩra maũndũ maitũ nĩ mathira, gũtirĩ kĩndũ tũheanaga thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ ngũria andũ tũgerie kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ririkana maũndũ marĩa moimĩrire after post election violence, nĩ kwaumire maũndũ maingĩ mũno, na nĩ kau nĩ kaũndũ karĩa karorete gũkorwo kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩ ngũria andũ aitũ, we ũrathikĩrĩria, we ũramenya atĩ he maũndũ wanashiriki, kuna mambo ambayo umeshiriki na ni mambo ambayo yanaweza toa amani, ambayo yanaweza fanya amani ikosekane. Ndimurie tu na gĩtĩo tu, tugerie kũrehe thayũ. Nĩ ndĩrageria kuona maũndũ marĩa marĩ mbere andũ a Ngai, reke tũrie Ngai atũhe thayũ. Na nĩkĩo Kristo arĩkia na kuga atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro ona kana mũigue guoya. Ti-itherũ andũ nĩ makoretwo magĩtangĩka ngoro, na nĩ maũngĩroma thĩinĩ nginya the same gospel thĩinĩ wa Johana 14:1 yarĩtie Jesũ akiuga mũtigatangĩke ngoro, inyuĩ mwĩhokete Ngai oro nani mũnjĩhoke. Ti-itherũ andũ nĩ makorwo magĩtangĩka ngoro, na akarĩkia kuga mũtikakũgĩa na guoya. Andũ mena guoya mũingĩ mũno.
makirie ko ka maundu ma uchumi andu makagua makinaina tithero ndagua ginya umuito akigate gutira maitho makwa nderete kiremere kuri theirio wakwa ngiuma thiini wa thaburi 121 uteithio witu ungiuma kuri Ngai ure wombire iguru na thi no ndungiuma kuri andu matiheanaga thayu uteithio witu kuri Ngai na nikio Kristo aratuhe thayu muthenya umuthi kugole ndaguthiitha muthikiriria wukire ringa karingi tituhoe ringa karingi tituthaithane nigetha Ngai etikire guthaithika muthenya wa umuthi tuthaithane ni tondu wa bururi witu tuthaithane ni tondu wa maundu maria mahanika njuragano ikare na njira maundu matari mega maundu ma corruption maundu ma wici maundu ma ungumania turie Ngai witu arotuigwira tha na nigetha muthenya wa umuthi tutwarane nake kina kiu twiharirie tuhoya andu a Ngai na ritwa ria ithe na ria mwana na ria mutheru ni gutwike ngo muthamaki mwega Ngai ithe wa kigongona ni ndanyiha muno mbere yaku rucini rwega ni tondu nama gutire Ngai ungitawe Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ona Ngai wa mathe maitu Ngai wa mwathani witu Yesu Kristo nidoka mbere yaku rucini rwega ni tondu we wi mwega na wi mutugi Ngai witu wega waku ndungiringithanio na wega wa mundu wega waku mwathani ni munene wate ati no winainie thi maandiko matwiraga ati ku iguru ni giti giaku kira wikaragira muthamaki mwega na yothe ino ni kuri ukinyagithitie maguru maku ndaguthaitha mwathani tutuike akumenya uguo ati indo ciothe iri thi guku ni mali yako Mwenyezi Mungu tunahitaji kuziheshimu tuge na undu wa kuciega gitio orire wombire mundu wa mwire we na responsibility no gutwe wira wa kunyitaga indo ici na gucirwa na njira ya mwanya no mwathani Ngai ritwa matwini kiroko kiega nyihite mbere yaku na njira ya mwanya muthamaki mwega nginyihia ni tondu wa ndungata ici mwathani cirathikiria rucini rurwega nginyihia ni tondu wa muthuri arathikiria rucini rurwega nginyihia ni tondu wa mutumia arathikiria rucini rurwega nginyihia ni tondu wa mwana arathikiria rucini rurwega tukiingira mahoya-ini rucini ruru mwathani mwega ndaguthaitha ngoro citu ikorwo ciaririirie na njira ya mwanya muthamaki wa kigongona ni ndaguthaitha tuike wa gututhikiriria Ngai ithe witu ni ndaguthaitha tuike wa gutwarana hamwe na ithuĩ cuthĩrĩria bũrũri witu wa Kenya mwathani ni tumĩte wega-inĩ waku Ngai ni tumĩte njĩra-inĩ ciaku muthamaki mwega o ta ũrĩa thaburi 51 ratwĩra tutuĩke a kũnyihia na kũhoya ũrekeri tutuĩke a kũria tuherwo mehia maitũ Ngai ithe witu na nĩgetha rĩrĩa tũratũra bũrũri ũyũ tũtũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twendanage na twĩnyihanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Kristo aririe thĩinĩ wa Mathayo 11:29 nĩaugire twĩohe icoki rĩake tondũ nĩ rĩhũthũ na tũcoke twĩrute kuma kũrĩ we nĩ tondũ we nĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ona ithuĩ tũtuĩke a kwĩnyihagia na kũhorera thĩinĩ wa ngoro citũ twendane na tũgwatanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe muthamaki mwega tũririkane no tũiguĩre tha muthamaki mwega titwarana hamwe na ithuĩ muthamaki mwega ndũgatũrekie Ngai ithe witũ tuĩka wa gũthaithĩka mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ wa bũrũri witũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ wa atongoria aitũ matuĩkĩte a gũkanĩrĩra mwathani magaikanĩria ciugo itarĩ njega Jehova tukaga kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria nĩ kĩagire ndagũthaitha mwathani ũtũiguĩre tha ndagũthaitha mwathani ũtũcerere Ngai ithe witũ nĩ gũkoretwo na njũragano itarĩ njega mwathani tukaga ũmũndũ mwathani ona mathibitarĩ-inĩ maitũ ndagũthaitha Ngai reke magĩe na ngoro ya ũmũndũ mwathani maririkane rĩu nĩ rĩtana maheirwo Ngai ithe witũ maririkane nĩ kũcagũrwo macagũrirwo na njĩra ya mwanya na rĩtana rĩu nĩ Ngai ũmanengerete matuĩke a gũtungatĩra andũ na ngoro njega mwathani na acio Ngai ithe witũ matirĩ matungatĩra mwathani mamanengere indo iria magĩrĩire mwathani na nĩgetha marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire ndagũthaitha mwathani ũtuĩke wa gũthaithĩka rũcinĩ rwega tũririkane mwathani ũgĩtũheaga thayũ mwathani ndahoya nĩ tondũ wa atungatĩri aitũ othe mwathani wĩra ũtũrutaga mwathani tũtikarute mwathani na mwĩtĩo wĩra ũtũrutaga mwathani tũtikarute na wĩendi mwathani wĩra ũtũrutaga mwathani tũtikarute na gũkorokera mbeca mwathani nĩ tondũ maandĩko nĩ matũgiria ũguo Jehova Ngai ithe witũ ririkana atungatĩri othe thamakaga moko-inĩ maku rũcinĩ rwega na nĩgetha mwathani tũtuĩke a kũririkanwo na njĩra ya mwanya tũtuĩke a kũrekerwo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twahinga ikuũ rĩngĩ mwathani nĩ twaregana na ikuũ itarĩ na njĩra Jehova Ngai mwathani ririkana mabatĩrĩ othe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmarigicĩria na thakame ya Jesũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũneke maũndũ mega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ raini icio cibangĩtwo nĩ ngoma nĩ ndahinga raini icio katika jina la Yesu ndahoera mapasta othe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ naombea maapostro wote katika jina la Yesu maevanjelisti na makatekisti othe Jehova Ngai ithe wa kĩgongona tũtuĩke a gũtungatĩrwo na gwĩkwo maũndũ mega rũcinĩ rwega mwathani tũririkane tũiguĩre tha tũrangĩre mwathani mathikobu itũ othe nĩ twamahoera na njĩra ya mwanya mwathani na nĩgetha rĩrĩa makũrĩithia andũ aku mamarĩithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai itũ matu-inĩ twĩkage maũndũ mega tũmenyere
tũrĩa tũrĩithie tũrangĩre no tũhetha no twekĩrĩgĩro thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũkwenda mũno tũkũmenya tũgũtungatĩra tũikare wega kwagĩrĩire Ngai rĩmwe Mwathani twĩkaga maũndũ matagĩrĩire mbere yaku rũcinĩ rwega ndagũthaitha Mwathani ũtũmenyerere no twĩke maũndũ mega tũcerere Mwathani nĩ itũ matuinĩ ũcerere mĩciĩ itũ cerere athuri aitũ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega nĩ kũrĩ mohetwo nĩ cio njũru cia njohi Mwathani makohwo atĩ Ngai nĩ itũ matuinĩ mareciria kwĩruta mĩoyo makohwo makariganĩrwo atĩ Ngai nĩ itũ matuinĩ mena wĩra marĩ naguo Mwathani Ngai nĩ itũ matuinĩ maririkanio kĩmekaga wega ndahoera atumia aitũ Mwathani na ndena kũmarathima kũmarangira na kũmatuga Mwathani na nĩgetha makorĩa ciana citũ makamerera na wendo rũnene Mwathani rĩrĩa makũnyitĩra athuri makamanyitĩra makĩmenyaga ũndũ ngingo Ngai witũ na nĩgetha rĩtwa rĩaku Mwathani rĩgocwo na rĩgathagwo hingo ciothe ndanyiha mũno rũcinĩ rũrũ rwega mbere Ngai nĩ itũ matuinĩ mbere yaku Ngai ngĩkũria Mwathani ũtũmenyerere Mwathani ndaririkana marĩ mathibitarĩ na maruo ma mĩrĩ Mwathani ũmaririkane Mwathani ũmaiguĩre tho marangĩre no mahorie Jesũ witũ na nĩgetha marahũke Ngai nĩ itũ matuinĩ na ndana gũtungatĩra arĩa marathiĩ ng'endo Mwathani twakanjara-inĩ ciothe cia mĩtino rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũtuĩkaga kũmatongoria kũmarĩithia na kũmeka wega na nĩgetha Ngai nĩ itũ matuinĩ kũrĩa marathiĩ marokinya na thayũ waku Jehova rĩrĩa Mwathani ũgũtũririkana nĩ ũgũtũiguĩra tha rĩrĩa Mwathani ũgũtũcerera Mwathani ũtwĩke maũndũ mega Ngai nĩ itũ matuinĩ ndũgatũtige Ngai nĩ itũ matuinĩ ũtũmenyerere watũririkania mũthenya wa mũthĩ tũgĩe na thayũ Mwathani twamũkĩre thayũ wa Kristo na nĩguo ndĩarekereria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩgetha tũtige gũkanĩra na mabũrũri marĩa tũriganie ho Mwathani tũtuĩke kwĩnyihanĩria na kwendana Mwathani twĩkage ciĩko iria ciagĩrĩire Mwathani maũndũ mothe mareho nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca Mwathani tũteithie Ngai nĩ itũ matuinĩ tũgacũthĩria kĩrĩma-inĩ kũrĩa ũteithio witũ ũngiuma ĩtĩkĩra Mwathani gũtũiguĩra tha na gũtwĩkaga maũndũ mega ĩtĩkĩra Mwathani gũtũcerera na njĩra ya mwanya ririkana President Ruto Mwathani ũmwe ũgĩ Mwathani ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩa na njĩra ya mwanya Ngai nĩ itũ matuinĩ nĩ tondũ nĩ wamũthurire Mwathani amwe na mũnyinyi wake Ngai nĩ itũ matuinĩ Kindiki ĩtĩkĩra Mwathani kũmacerera thĩinĩ wa ngoro ciao ĩtĩkĩra gũcerera thĩinĩ wa meciria ma mũthamaki mwega garũrania maũndũ marĩa mangĩkorwo mabangĩtwo nĩ caitani ndaka njara-inĩ ciothe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ndarekeria raini njega Mwathani thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ rĩa bũrũri wa Kenya rĩera rĩa bũrũri wa Kenya Mwathani nĩrĩthũkĩtio nĩ ũcio mũru nimeteka nyara kila aina ya magonjwa Mwenyezi Mungu nimeteka nyara kila aina ya maovu ambayo yanaletwa na mwovu shetani najua Mwenyezi Mungu utatusikiliza asubuhi ya leo nĩnjĩtĩkĩtie Mwathani ũgũtwĩkaga no tũigue Ngai tũkĩambĩrĩria mũthenya mũthĩ twambanĩria hamwe na Jehova na tũrĩkie hamwe na Ngai nĩ itũ matuinĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ũmwe witũ mũthenya wa mũthĩ makĩria ngahera Royal Media Mwathani hamwe na SK Macharia Mwathani na mũtumia wake Gathoni Ngai nĩ itũ matuinĩ ũmekaga maũndũ mega ũkĩmarathimaga hamwe na aruti othe a wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno Mwathani mamenyagĩrĩre Mwathani na ũkamaheaga ũgĩ wa kũrĩa magũtungata Mwathani ririkana ndungata ici Mwathani tũnyitanĩire thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ rũrũ rwega ũmeke maũndũ mwega Mwathani wakarura hamwe na Ciro Mwathani ũmamenyere hamwe na mĩciĩ yao na mĩtũrĩre yao Ngai na nĩgetha rĩrĩa magwĩta Mwathani ũkametĩka na rĩrĩa Mwathani makwanjĩria gĩbindi gĩkĩ ũtwarane hamwe nao nginya arĩa magũcindania na mũthenya wa ũmũthĩ twakĩaria kĩrĩkĩro kĩega kĩambĩrĩria Mwathani hamwe na kĩrĩkĩro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya ona tũcokia ngatho Amen. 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 Thank you so much ndungata ya Ngai Ngai twakũrathime na gwĩke wega Amen. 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 mahoya mega rũcinĩ rũrũ rwega asante sana na tũgetĩkia Ngai ũcio witũ mwega na mũthingu nĩ egũtũcokeria kabisa nĩ egũtũcokeria mahoya maitũ asante nĩ Ngai mũiguaga nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũingĩrĩte thĩinĩ wa mahoya macio na ndĩna Ngai nĩ itũ matuinĩ nĩ agũthaithĩka ũrĩa angĩenda kũnginyĩra he mũndũ hihi angĩenda tũhoe hamwe nake angĩenda tũthaithane hamwe nake nĩ ngũheana namba ya thimũ nĩ 0796 533 710 ni 0796 53 37 10 ile vitu aturathime na tuke wega na tugithie na mbere na kohane tondu wa graduation day no tariki 5 mweri wa 3 2025 kuria Talent Academy ebu tuthie na mbere na kuhoera na aria othe tukugraduate hamwe nao ini passport ya ISOM ya turathime ndamunyita ugeni inyuothe tuthie na mbere na kuhoya ya murathime na mwike wega asante barikiwa sana. Thank you so much rũcinĩ rũrũ rwega twarikia gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu tũgũcoka tũcokereria ene mamwe okimondo nĩ mũrume na nĩguo mwe okimondo no gaconoka no ũrĩa mũthebe ũkaga mũrungu gũtirĩ hĩndĩ akomakanwo-inĩ ka Ngai tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo
tha ciaku ndakuhoya ndukae gũgatuneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana nĩnjũĩ kiugo gĩaku no gĩkahinga maũndũ no makagĩrĩra thutha-inĩ ona korwo nĩtũnyarĩrĩkire mũno meciria maku no mega igũrũ ritũ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatuneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana ngĩrũgama gũthaithe nĩũyuaga mũno mũno kũrakaruka ndagũthaitha we Mũrungu tũiguĩre tha ũngĩona arĩ wega baba rũgamo rĩmwe tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatuneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatuneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana Riu nĩ ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twagũthaitha ndũgatuneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kũninana ũhoro wĩgiĩ kũhukania ũhoro wĩgiĩ kũhukia iroto na cioneki ndũgatuneane moko-inĩ macio arĩa mangĩaria ciugo ciao nĩ ihingaga gũkorwo ikĩhanĩka ndũgatuneane moko-inĩ mao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good morning mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũratũthikĩrĩria na ũgatwamũkĩra wega ta wega Ngai wa muoyo arokũrathima arogwĩka wega arĩa maratũthikĩrĩria me ngari-inĩ ngari iria cima kũndũ gũtiganĩte matereba ma kũrĩa mwena wa Nyandarua aingĩ anyu nĩ njũĩ mwĩkagĩra Inooro rũcinĩ Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega ũrogwata matereba arĩa angĩ othe mekĩrĩte Inooro Ngai witũ amũrathime arĩ ngari ya mũndũ kĩũmbe arĩ rori arĩ kĩndũ gĩtagwo Nissan arĩ kĩndũ gĩtagwo bathi ona arĩa maratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra nduthi-inĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ arĩa makinyĩte mawĩra-inĩ mao arĩa maratũthikĩrĩria me thibitarĩ-inĩ o harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ karibu sana tũgoce watheru tũmwambararie mũkio kĩangĩ kĩrauga mũndũ wothe kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ o kũrĩa kĩrĩ wethe nĩ thibitarĩ o kũrĩa guothe kĩrĩ nĩkĩ kĩgoce ithe witũ na koguo ũguo nĩguo tũrakorwo tũgĩka mathaa-inĩ maya merĩ na rĩu cihandĩte wega thaa 10:41 niĩ ngĩtĩka wa Karura mwarĩ wanyu tu. Thank you so much. Tũgĩthererũka wega Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday ya mũthia mweri ũyũ wa May 2025 ukinya haha nĩ tha cia Ngai kuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tha ciake ani tũragoca rĩtwa rĩake na tũkaina tũkaugota tũinaga tũrĩ Sunday school atĩ niĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba ya Ngai niĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ tũkagocage nyũmba-inĩ ya Mwathani tondũ ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ndĩhotaga gũkorwo ngĩamũkĩra kĩrĩa ndirahoya ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani ndiramenya atĩ muoyo wakwa nĩ mũgitĩre ngoro yakwa nĩ menyerere ati utuko Jehova ni arĩtũmaga gũkagĩa na ũtheri Ngai ni arĩkũmenyagĩrĩra ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Ngai ni arĩiguaga mahoya maku Ngai ni arĩkũmenyagĩrĩra o ta ũrĩa amenyagĩrĩra ciana cia Isiraeli ũguo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ kumagara gwaku ona nginya gũgĩcoka gwaku hwaĩ-inĩ Jehova arotuĩka wa gũkũmenyerera na gũkũgitĩra Jehova arotuĩka wa gũgũkinyĩria wega wake nawe wĩrirĩrie mũno na wende mũno kuina na gũkena na kuga atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hau nĩ njiganĩire na uteithio wakwa tauga niĩ uteithio wakwa umaga harĩ Ngai koguo kĩambĩrĩria mũthenya waku Ngai ũyũ wombire thĩ na igũrũ Ngai ũyũ tũmaga kĩndũ gĩothe kĩhandagwo gĩgakũra na gĩkamera na gĩgatuĩka gĩa kũrehe maciaro onawe mũthenya wa ũmũthĩ arokũhandĩra ũndũ mwerũ ũndũ ũcio ũrotuĩka wa gũkũra na ũrotuĩka wa kũgĩa na maciaro na tũririkane kuga nĩ asante thĩinĩ wa maũndũ mothe tũkaririkana kuga ni asante tondũ Ngai witũ ũguo nĩguo arenda tũikare arĩ
Ikirekarire rito ya bere, thank you so much. Ni jitagwa Wanjiru wa Fausto, asante sana. Lucy watu wana mama Kenu wa Barisho Gatho ni ndo wa Korea wa 22989 kuri automate domereri yake ya good morning. Tani wa tuktuk wa Karati na tutikire hamwe Jehova rogwika wega. Muratora gikiuga tuthie na bere na gukihoera bururi witu na kuhoera arata aito ucietagwo muhunjia Mwangi wa Mashebe, thank you so much. Ona Michael Jogu wa Korea kivere gwikire nyaga Ngai arogwika wega, Ngai arokuririkana muthenya wa umuthi. Barikiwa zaidi na zaidi. Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro Korea mwena wa Tetu, Ngai ni mwega mahinda mothe na mahinda mothe. Ngai witu akoragwo ari mwega, ni manogo niguo Ngai witu akoragwo atarie Pemwa Science. Barikiwa sana sana. Roshine rwa kirathimo Reverend Gatemi wa AIPCA wewe umireria parish, geithia a Cristiano othe na Ngai arokwa Ngai arotwika wa gugwika wega. Ona Charles wa Gas wa Korea Kigumo County ya Murang'a, Ngai aroigwa ihoya ria kurushini rwega. Thina mbere na gutuma ndumiriri nguhi, thina mbere na kunyitanira na ithui Korea SMS ya 22989, Korea WhatsApp message ya 0722 200 720. Good morning. Oh yes, ona kure mwena wa Inoro FM, kure mwena wa Facebook ni gatho ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ rucini rũrũ rwega, ni tondu wa gwitikira gutwandikira ona rimwe othe magerete kure mwena wa Kawaru, ona ri maratuthikiriria na matiratwandikira handumiriri. Nyinyi ni wa nguvu, shukran sana na Ngai wa mwe murathime muno makire. Serafina Kinyanjui ni ndakuona geithika muno makiria. Boni wa Kavaru ni ndakuona geithika. Mundu gwetetwo ni wa tuktuk salimika sana. Mama Ken kure mwena wa Baricho salimika. Michael Jogu wa Kivirigwe ni ndakuona. Mundu gwetoka Nyithe Dancer, good morning. Meja Samuel wa Ng'ombe ona bedo kigeithikira hau mwana witu na riothe mathite na mbere na kunyandikira Wanjoki kure mwena wa Subukia. Thank you so much mzee Jogo, thank you so much. Na mundu gwetwo Pemwa Science, God bless you so much. Ciothe ni aria mathite na mbere na gutwandikira na tukauga Ngai wa mwe arotwika wa kumwika maundu mageganie tugicokereria ni juni tuko tukiamukira thimu ciganona. Rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite, Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga, ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Yashayagĩra nĩruo no hoyokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie n'ũtugi waku rũcinĩ ngeriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩnyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Mũndũ werũ-inĩ
ninjirere kwa tangioya ona gutuika ndori kumwiterera ku noreke njuge munyakaniga iri yakwa ndatururire ngikora njara-ini ciaku ingigitura wakundire na hathara we wangwiraga riria ndaikitio na kiano nigenaga ni uria ndaimbĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wote vinyotana wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwohi wa matiangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩgenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩgenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Asanti sana nä kaba uguo ndaimirire gwaku nä njå nginya ciakwa nä cingianyumä kwĩngĩ no Ngai ũkĩreka nyumĩrĩre gwaku rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku Ng'ethe Steve na rwĩmbo rũrũ rwĩna mĩaka 2 na rwĩna over 9 million views Ngai akũrathime mũno Ng'ethe Steve rũgũtukinyiria wega ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 50. Thank you. Nego kiuga muthikiriria witu rucini rwega thaa 11 yatigario ndagika 9 tu ani turacokeria Ngai ngatho tondu ni atwikite wega ni matutingiuga ati Ngai andu twikite wega tutingiuga ati Ngai ndutunyitite guoko andu kuraingi muno makionete matano na muthenya wa umuthi no ithuĩ ni tuona rucini rwega reke tucokie ngatho ni undu wa kirathimo giki na turerwo whatever happens always be thankful maundu-ini thĩinĩ wa maundu mothe tukaririkana gucokia ngatho na utuko ne guthira urathira nigetha gutwike gwa gugithererũka koguo rucini rwega Jehova aratwira maria mauma utuko wa umuthi maria moneka utuko wa umuthi ni magutwika makwagira tondu riu ni guthererũka kuragithererũka we umiririe na wikire nguo yaku ya korwa bara wikire nguo yaku ya gucaina rucini rwa umuthi tondu ni uhotanĩirwo nĩ Ngai na Ngai ti mũndũ apana Ngai ti mũndũ ati ahenanie Ngai ti mũndũ ati acenjie meciria nĩguo tũraugire mũthenya ũngĩ ũrĩa auga nĩguo gũtwĩkaga ũrĩa auga nĩguo gũkinyanagira ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria rucini rwega thengiũ mũno tũgagĩkwĩra mũikari wa gũkũ Nairobi 98.9 FM asanti sana Ngai agwĩke wega na Ngai arotwĩka wa gũkũrathima ikereka rĩrĩ tũrĩa mbere mũthikĩrĩria witũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ndũgakĩriganwo namba citũ cia thimũ nĩtwendaga gũkũnengereria nĩ ũndũ wa we mũgeni witũ namba ĩyo ya 0722 200 720 namba ĩyo ĩngĩ tũgagĩkũnengereria ya 0735989989 mũkristo original wako ũrĩa subukia Ngai ndagĩgwĩke wega ndagĩkũrathimĩre mũthenya waku ona njamba wa makutano mũkera wake hota kuma Kabathi thũri wa engineer na family yaku salimikeni sana mũkorwo na mũthenya mwega. Oh yes kahindi-inĩ gaka takorwo tukioya thimũ igĩrĩ ona kana ithatũ. Aya. Good morning. Siro. Wega biyo murata witũ. Ohoro ngeithĩria wakanutha hau we. Ndagĩthĩka mũno mwana witũ. Ĩyo tũtagĩthĩna ndĩ haha country bus harĩa nyenjagira andũ. Njarahore patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Maina wa magũrũ njamba wa makutano na mwarimũ Njago nĩ othe maikare haha inoro-inĩ. Asante. Tinde wega. Thank you so much tukiamũkĩra thimũ igĩrĩ ona kana ithatũ rucini rũrũ rwega
nigetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Halo Ziro. Kwega vio Roshine, habari yako? Salama sana, nigetha nyakuma hilo titi Borowai. Ndio akaruhau. Nimesalimika sana. Okay, jana hole TV niga bana ile waka sheri waro magogo na jeshi ya papai. Nigua. Abendi Yesu othe magena mahinda mega. Asante. Kwa mkiregea muthia. Good morning. Hello, good morning Wakarura. Good morning. Good morning, Ngejishiro hau. Nageithika muno Lucio horo waku horo wa magana. Ni mwega muno Shiru nake wageci no mwega. Ageci ndena uru. Ni kumugeithia. Riu ugeithia ikari othe wa magana geithia wa Johi wa Kigogo-ini JMenge na mugo wa Peter nire. Othe matinde wega kinya anga mutumio magira nguha stage ya Mathari. Ni Magdo. Thank you. Asante sana, thank you so much. No tukorwo tukioya thimu ingi wona twaingira thiini wa ithari turia keri rucini ruru rwega muthenya wa umuthi ngwenda gukorwo ngigayana nawe kiugo kihuthu muno makiria kiugo githini wa Genesis 18 muhari wa 22 karugano gaka twana thoma muno makiria na karugano gaka goka ni tondu wa maundu maria marathi na mbere na kuhanika thiini wa bururi witu wa Kenya na tuga no wega rucini ruru rwega o mundu o ithenya riake no wega rucini ruru rwega mundu arugame o haria abataire gukorwa kirugama angikorwo hari kaundu njui kega muno makiria mandiko matwiraga ati ugithoma thiini wa Ayubu kumagia Ayubu chapter 1 ginyagia ifukuria mwisho ria Ayubu nete Ayubu ni aikaraga agitetagia Ngai ni ikaraga akiuragia Ngai ginya kirumaga muthenya uria aciarirwo no ni gutia Ngai muno makiria tondu tugithoma thiini wa chapter ya mwisho ya Ayubu mandiko mugaga nake Ayubu akihoera aratake na arikia kuhoera aratake Ngai witu akimutongia na akimucokeria kindu na kingi tathikiriria haria Ayubu ahoire arata ake hau niho Ngai witu ajirie kumucokeria kindu na kingi geria uhoro cio ndiramari ni tondu waki ndiramari ni getha ngwire urugame ithenya ni riaku muthenya wa umuthi ni tuiguite maundu maria mahanikite thiini wa bururi witu wa Kenya na no turamaigua no ni ngwenda urugame ithenya ni riaku ira Ngai etikire guthaithika tu ni tondu wa bururi witu wa Kenya etikire guturathima etikire gutuiguira tha etikire gukorwo akirwa na ndamathi ino iraingira athuri ikaingira atumia ikaingira andu ya kiunuhu ya kuraga andu ya kuraga ciana cia andu netikira tugutuhoneria bururi witu wa Kenya ukirugama ithenya ni riaku ri nigukuririkania uhoro wingi muthuri uyu thiini wa Genesis 18 muthuri uyu gwitwo Ibrahimu mandiko moigaga Ibrahimu ni erirwo uhoro wingi Sodom na Gomora na kirwo ni gukorwo kininwo ni undu wa wihia wayo no mundu gwitwo Ibrahimu arugamire ithenya-ini athiaga korie mwathani akamwira nie ni njui ndi mundu itari kiene no ni ngwenda ungirire tunguri atiriri thiini wa itura riu ri kungikioneka andu 50 ri na githi wendu ri Ngai mwega no uninaririe aria thingu na ariehia Ngai akamwira aca kungikioneka andu 50 ndikonina itura riu akamwira reke njari o ringi Ngai wakwa kungioneka andu 40 ri Ngai witu ni ukumaninaniria akamwira 45 Ngai akamwira aca kungioneka na 45 ndikonina itura riu akimuthaitha muno akimuri kungioneka andu 40 ikungioneka andu 30 ikungioneka na andu 20 ikungioneka na andu 10 akana andu 10 na Ngai akimwira ndikonina itura riu ni ndiciragia uhoro wigi muthuri uyu gwitwo Ibrahimu ni ati hindi ri aiguire Sodom na Gomora ni raninwo we ni angiatiganire nayo tondu ndari itarine ria kuninwo nayo no ni arugamire ithenya-ini riu agithaithanirira aria mari kuu rucini rwa muthenya wa umuthi we urathikiriria we wirungura mugambo wakwa we utwendete we wendete bururi waku wa Kenya etikira tukurugama ithenya-ini riu etikira tukwira Ngai ni njui Ngai ni muiguatha no ndumwe njui Ngai ni muiguatha ni tuthomaga uhoro wigie Jona atumwo ni aregire guthi ni arekaga guthi kuria atumagwo tondu ni amenyaga Ngai ni muiguatha akirikieraga Ngai na no kiteko ndaguka na guku tondu ni ngumenyaga no kumaiguira tha na kugu rucini rwa muthenya wa umuthi rugama ithenya-ini riaku thaithanirira bururi witu wa Kenya ira Ngai aturugamirie ikuo na muno makiria nginya cia ciana na cia andu agima o rucini gwake turacemania na magigi kumagia muthenya wa kiumia nginyagia umuthi o muthenya gutire muthenya ciana itarakua ndironire ka video kangi kena magigi muno makire na kena kiha na wathi kuri Facebook ya Wakarura Wanyoto ni gukona na ona Facebook ya Inoro FM no kakikitio mwena ucio ka muthuri unyitete mwana wake akirwa
akoria mundu ucio wareka mwana wakwa akwire raini-ini niki akiuria madagitari mwareka mwana wakwa akwire raini-ini niki andu magarurukite ngoro ciao ikahana ngoro cia nyamu na niki mataraigua tha ona hanini niki mundu angiikara hau agomete to ndarihitwo mucara areke mwana akue mwana tagacoka muoyo ori inari korwo Ngai ahonie bururi witu inari korwo Ngai ororia ngoro citu inari korwo Ngai tucokia na kuri we inari korwo Ngai areka tutigathike ciana citu no igatuthika ukuru-ini witu thiini wa ritwa ria Kristo Jesu nari korwo Ngai areka tu tukure na turere ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rugama ithenya-ini riu hoera bururi witu wa Kenya hoera atongoria aitu hoera nginyagia andu aria makurigiceirie na wona warugama ithenya-ini riu oturi mandiko matwiraga ati nake Ayubu akihoera arata ake mandiko muga Ayubu arikia kuhoya ni undu wa arata acio ake mwathani akimucokeria utonga wake akimugira maita meri moria ari naguo mbere yo ya gukorwo mahoya maku magite gucokio tondu we no we wihoyagira nake Ayubu arikia kuhoya ni undu wa arata ake mwathani akimucokeria utonga wake na akimugira maita meri moria ari naguo mbere yo rugama ithenya-ini riu hoera arata aku hoera thu ciaku hoera ari othe makurigiceirie na ni njui Ngai witu ni wa gukuigua na ni wa gwika maundu mamagegania thiini wa Kristo Jesu kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi riu cihandite wega thaa 11 Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Serikali ya kaunti ya Kiambu Gaina mbereria gutu wenda turikanire tondu thama kiuyu waku uraura naguo mwene uthabibu kenjera inogetinagia miri ruo rwa ururuoka gurioka rugama nake
Gayuka dirikana Ikiatura Timothy Dukana dige kwa ngoma Kona tutu mwitherie Loho akirie kwa bata Na Ngai aikitie gishuki Nigetha therie kanitha Na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno Ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio Mũthenya wa gũcoka Gayuka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ndukana ndige kwa ngoma Mũthenya wa gũcoka Gayuka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ndukana ndige kwa ngoma Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gico noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate naguo thi ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai Mũthenya wa gũcoka Gayuka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ndukana ndige kwa ngoma Mũthenya wa gũcoka Gayuka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ndukana ndige kwa ngoma Igũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu Papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ Mũthenya wa gũcoka Gayuka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ndukana ndige kwa ngoma Mũthenya wa gũcoka Gayuka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ndukana ndige kwa ngoma Asante sana naguo muthenya wa gucoka Gayuka ndirikana ndukana ndige kwa ngoma ni ihoya riakwa na ni njui no ihoya riaku Ngai agaturirikana tu akaririkana kawega twaneka akaririkana utungata twanatungata akaririkana tu kuria twathikire akaririkana tu kuria aririe ngoro citu na ikĩigua na igiathika nĩ tondũ wa ũthingu wake rĩu ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 7 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Thank you. Na riu ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ thaa 11 na ndagĩka 7 tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday ya mũthia mweri ũyũ wa May 2025 nĩ mahithie tũtingiuga atĩ Ngai ndũtwĩkĩire wega tondũ nĩma nĩtuonete wega waku turerwo tukagocaga na tukagĩkenaga na arĩa angĩ marakena na arĩa maragĩcakaya tugacakayaga hamwe nao
koguo rucini rwa umuthi tugakorwo tugicakaya hamwe na aria maracakaya muthenya uyu mwega Ngai arotuika wa kumagiria maithori na kumakinyiria wega wake na ngoro ciao iria irituhite Ngai arocicerera na we rucini rwa umuthi urakena ni undu wa 1 or 2 Ngai arotuika wa guthie na mbere na kuiga gikeno kiu giaku tene na ithuĩ tugagicokia ngatho. Thank you so much muthikiriria witu ni turona kuria wa 22989 ugithie na mbere na guthikiriria Inoro FM ugithererũka na ithuĩ tugakimenya muikari wa kuria gwetagwo county ya Nyeri uratwamukira wega loud and clear kugera 97.8 FM. Thank you muno kuria county ya Murang'a ni tukimwendete 96.9 FM turi hamwe na muikari wa Naikuru ndukigeithi habari ya Nax 88.9 FM maundu magakorwo memega ota wega na ithaa riri ritu ria keri ni riria tugikoragwo na session njega ya ginyagia kurora we ndumiriri yaku iratukinyira atia na uragitwira atia na ngeithi ciaku cia rucini kana good morning greetings urenda cikinyire utarufa urwa nguge wa kibaũ-ini urakiuga muikari wothe wa kibaũ-ini atinde thayo ona we ndukirathimwo muno ni Ngai. Thank you murata witu wa kuria Gatundu North kuria Gatundu South barikiweni sana ona we muikari ukimushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga tutigithererũke wega Wednesday ya umuthi jamba wa makutano uwe na siku njema. Yes na rethe mathite nabe na gutwandikira na rethe mathite nabe na guturemia mitambo-ini Ngai wa murathima muno makiria mundu gwitwo Baraka Mwai kuri mwena wa Laikipia University thengi muno makiria no gatwira tuguthakira rwimbo rumwe rwa mundu gwitwo Jane Muthoni gacoka ngona mundu gwitwo Reverend Simon Gatemi AIPCA. Thank you so much rajira mitambo-ini muno makiria Ngai wa mwaro kurathima arogwika maundu ma magegania na mautugi kuri mwena wa Inoro FM kuri mwena wa Facebook page thengi muno makiria ntondu andu aria othe mathite nabe na gutwandikira andu aria mathite nabe na gutwira mari mitambo-ini matongoretio ni mundu ugwitwo Dorcas Masha kajira Thika Makongeni ni well represented. Esther Castone ndakuona rajira good morning kuma kuri mwena wa Vasha Maina wa Kariuki ukagwa mwathani agoshwa tugire muno makiria na home mwangi ni ndakuona rajira good morning wanyu tunashiro kuma kuri mwena wa Githumo Kandara tu hamwe muno makiria Monica Watere ni ndakuona kuma kuri mwena wa Dagoretti Market. Thank you so much Steven Mbogwa ukagwa na mitambo-ini muno makiria. Simon washukaza good morning mundu gwitwo Muhesh wa Amiri thank you muno makiria ona mundu gwitwo John Jiri ni ndakuona Isaac Mwangi salimika sana orodumu na mundu gwitwo Linet Akinyi. Oh yes rajira kuma kuri mwena wa Muthaiga North 3 tu hamwe muno makiria Ngai wa mwaro kurathima ona gwike maundu ma magegania. Ni ngatho ni undu wa kumuthikiriria witu ngwataniro yaku hindi ciothe tukwira gutire hindi tunogagia na gutire hindi tugetikira ona hanini itunogie na urata witu urothie na mbere na kugitirwo na kumenyererwo ni Ngai. MC Gashohe between wakiwa karanja wanini wa Village Hotel Kirwara ageithike ona ikari othe amushushio unawapenda sana. Reverend Chaplain John Ajage Korea Eldoret ona Ben Wanya Hururu Emma kuma mushi wa Monyotheka mzee Mwangi Jago asanti sana mudhurio gwetwo JM Menge wekora mushi wa Mlima Totari Molo jaraga wake huyo netu ageithika rushini rwa umothe mukorino wako ore mwena wa Muiga. Good morning Richard Jega mushi wa Iraki Baghdad kuhana atia ona we 2M Progressive Plumbers neturakuona boreithi ndugitinde wega ndugikorwo na muthenya mwega. Oh yes takurigana na mundu gwitwo Mujiristi thank you muno makirini daku na jamba wa makutano urajira wetu ndikari kimushufi wa Gathambi Kirinyaga wakarode mitambo-ini wega ta wega. Good morning wakarura ni William Kafugi wa Kajuri Karati na thank you gotho wathiro kwa good morning kirigiti tutindi muno makiria na gona mundu ugwitwo Dirago wa Farm Kosagana arajira arahura Patron James Murithi wa Kangana na maina wa maguru twi hamwe thereruka tukaga shukran sana. Dikona mwana washo waku wajiro kuria mwana wa SMS wina mundu gwitwo Rachel Jenga kuma kure mwana wa Iraq Baghdad thegio muno makiria rodomu na mundu gwitwo Muga kuma kure mwana wa UK. Tukurona ndumiriri cia WhatsApp badai na beo ni 0722000720. Oh yes na tondu ni warahukire eri muno witugeria ringi ni kuri Ngai matu-ini okira uthie wira ira gutirari kwega geria ringi tiga gukua ngoro warikari kire murango ngogethie akiugo kia Ngai kiuga gorikari aweterere ni kuhingura murango wathire kokira
uhoete mahoya nginya ugakwa ahoya rĩngĩ na ndũgatigithĩrie ririkana mũtumia wa Elikana ahoire nginya iromo ciake kĩinaina geria rĩngĩ wone Ngai nĩguaga mahoya geria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka warĩngarĩngire mũrango ng'ogethie na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũringarĩre nawe tereri nĩkũhingũra mũrango wathire kũkĩremwo nĩ gweterera geria rĩngĩ wone Ngai nĩguaga mahoya geria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka geria rĩngĩ wone Ngai nĩguaga mahoya geria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka balinga te zabe na biso azali Thank you Jane Muthoni geria rĩngĩ arahuka tugeria rĩngĩ na nĩkĩo niĩ nawe tũkĩra nĩgetha tugerie o rĩngĩ na tugerie o rĩngĩ na tugerie o rĩngĩ tondũ thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ gũkua ngoro gũtirĩ kwanakorwo kwĩ igai ritũ niĩ njĩtagwo Wakĩrũro wanyu tũrĩ cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 16 Ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgakĩenda gwĩkĩririkanio mũno nĩ wega gũkoragwo tũkĩigaga thamiri citũ cirĩ muoyo reke tũgaikaraga tũkĩmenyaga ũhoro wĩgiĩ thamiri citũ tondũ rĩrĩa thamiri citũ cikuĩte nĩ tũtuĩkaga agwĩka maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai maũndũ moru maũndũ matarĩ mega maũndũ mena mamehia maũndũ ma magigi rĩrĩa thamiri citũ citarĩ muoyo na muthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũteithia Ngai arotũhe hinya Ngai arotũhe roho mũtheru ũtuĩke wa gũtũtongoria na gũtuonia njĩra nĩgetha thamiri citũ cigaikaraga cirĩ muoyo ota mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ atũmĩirwo mũrato gwĩtwo Nathani nĩgetha thamiri yake ĩriũke na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa gũtũririkana nĩgetha ona ithuĩ thamiri citũ iria cingĩkorwo cikuĩte rĩ cituĩke cia kũriũka rĩngĩ na thamiri yaku ĩngĩkorwo nĩ yũmĩte mũno rũcinĩ rwega Ngai atuĩke wa gũkũiguĩra tha Ngai atuĩke wa gũtũiguĩra tha tondũ nĩ wa tha nyingĩ tũtigatuĩke a kũrehaga o mathĩna na kũrehagĩra arĩa angĩ maruo kũrehagĩra arĩa angĩ maithori tondũ thamiri citũ nĩ cikuĩte na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraririkanio na tugakiumiririo tukerwa gikorwo ciana cia Jakubu Ngai nĩ atũmire kũgĩa nginya ng'aragu mĩaka ĩyo yothe nĩgetha thutha wa mĩaka 21 kĩndũ gĩgwĩtwo thamiri ciao ciriũke mamenye ũrĩa mekire mũriũ wa nyina Jusufu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigweterera tũtũmĩrwo ng'aragu tũtigweterera tũtũmĩrwo mathĩna tũtigweterera tũtũmĩrwo maruo nĩgetha tũhote kũriũkia thamiri citũ nĩ tũkwenda gũikara tũkĩmenyaga atĩ rĩrĩa wĩna thamiri ĩrĩ muoyo rĩrĩa thamiri yaku ĩriũkĩte nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai endaga maũndũ ma mehia na maũndũ matarĩ mega nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩmeherera rũcinĩ rwega tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ athiĩte na mbere na gũtũririkana na gũtuĩka wega thaa 11 na ndagĩka 19 tũgĩthererũka wega Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũrathima Ngai arogwĩka wega kũrĩa gwa 22989 tũgũkwĩrĩte ndũmĩrĩri yaku nĩ tũramĩamũkĩra more blessings nĩ kũrĩ we mũrata witũ onawe ũragĩtuma
kuria kwa WhatsApp number ya 0722200720. Mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thufiri ni utusheragira muno na namba ya WhatsApp gai ya gwikewega. Onawe wa Beni wa Matara onawe ni utusheragira muno na ndumiriri yaku kwa 22989 ona kuria kwa 0722200720. Jose Kasa wa Maji Mazuri ya Elda Marvin tuko pamoja sana. Haria jua kali theka nitwa kuona Njoroge Kaimenyi makanika ndogetinde muthenya wa kirathimo mundu gwita munene Mwai kuria thaita kirogo ya kwerwa atena kahiga wa Karo wa kahiga wa Subukia ngaiaga kurathima Teacher Jim Gatimo wa Nat Official kuria Mwea mwarimu Kariuki wa Aboni Road mushi wa Muiga. Good morning. Thank you so much gutwandikira gutwenda muno makiria gututhikiriria gutuika murata witu wa hakuhi thegi muno Ngai wa mwero kurathima ro gwika wega ni tondu wa gwicagurira ati orushini ukarahuka hamwe na ithu. Irene Karivani ndakuona urajire mitambo-ini wega ta wega. Honorable Serafina Kinyanjui nimeona wewe. Miga Steve Babashiku geithika muno makiria mundu gwito Masinjoroge geithika muno makiria Rodongi na mundu gwito Darling K geithika muno makiria na muheshimiwa wa kuria gwito wa Jiku wa Muhia salimika sana hewani. Pastor Elijah kuma kure mwana wa Texas. God bless you so much. Ikerekaine riri neju tugicokereria tuko tukigwa kiugo gitu gya keri rushini ruru rwega nigetha maroho maito mathina mbere na kurathimo no mbere yo ri amwe itu ni hinya wa mahoya. Kwataniro ya mundu na Ngai mekeke meturagia na mundu ni wa methaya nawe okeku wa Ngai uturaga we murumu koria mahotanaga tena mundu wa methaya rimwe riria Jesu onire mutina we akure ire rutwa mahoe mathikagwe mageri-ini itheru kuoya nokuo kungituma ngairwo igai ria wega wa Mwathani ndi guku thino ni hinya wa mahoya tumite hane ogwana ni hinya wa mahoya ukinyukitha gikinya irana ngagire kande mbere ya munyumbi giukiria maru makwa njukiraga hotanite. Ndereria wira wake guku thino ahoire kirima-ini matuku 40 ihoya rigitumekirie magerio magoma one muru wa Ngai ni ihoya ria muteithirie kari maita maigana ndanokira ndi mumaku ndarigwo tondu riu ni gwakia kwambiriria irangirite ngaurirwo thimu ngahurwo ngaigwo ta igicoka mirengeti-ini ngakwire kuo ni hinya wa mahoya tumite hane ogwana ni hinya wa mahoya unginyukitha gikinya ndiraga na ngagire kandi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite. Israeli maruto kombo-ini wa miaka 70 makinuka monaga ta mararota muthenya mithino riku ciongitiria hinya wa mahoya uyu ni mutumia wa ndigwa tigirwo tene ici ni ciana cia ngoria iria ciari ni makuire ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rio giki-ini uria watumire anetwo nyina wa ruriri ni hinya wa mahoya tumite hane ogwana ni hinya wa mahoya unginyukitha gikinya ndiraga na ngagire kandi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite.
ndithi ukanjĩtĩka wĩ matu-inĩ gũtirĩkĩ ũgĩkĩrĩte gĩkĩwaire gĩagũgwĩtaga na mwĩrĩ ũkanjĩtĩka naro gĩkandũ makĩoka hinya wa indo na wotonga niĩ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩkwo gũtũra njitaga maithori mbere ya mũnyũmbi gũtũra ndĩnyihĩtie mbere ũrĩa ũndeithagia nĩ hinya wa mahoya tũmĩte nĩ ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩrana ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ nĩ hinya wa mahoya tũmĩte nĩ ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩrana ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte Asante sana etagwo muigai wa Njoroge ni hinya wa mahoya utumite hani uguo hana rimwe njukagira ndi mumaku no ndarikia guturia ndu ciakwa uguo ndaimagara maundu magacenjia ni kuri undu mahoya mekaga thiini wa miturire itu ona ni maninagira mundu kimako ui ni kuri hinya wa mahoya kana ati mundu gwitwo mwarimu Njagoni githio na wendu gwitikania na niige ni hinya wa mahoya Njoroge mundu gwitwo Njoroge Trocadero thank you so much ni hinya wa mahoya utumite hani uguo hana weri ni hinya wake utumite hani uguo hana ratukinyire wega na 11 na dakika 26 niegete wakarura mwari wanyu tu. Thank you so much. Na ni jitagwa Wajiro wa Fausto Murata wito Felix Akiarie kuria gakweka dararo shinde rwega onawe Murata witagwa Njoroge wa Trocadero kuma kuria LD barikiwa sana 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 ndukigeithike karaja we kuria mwena wa Mwea uruga nduri na uru Ngai ni akwarahurite muthenya wa umuthi Bwana asifiwe maina wa maguru geithania mucie wa Mwiki onawe Mr Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga thank you so much na ndugakiriganirwo tugitiri ha atheruka Wednesday muthenya wa umuthi otugukorwo na kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara atutumeire umuthi nikio tugukorwo tugikihinga na kio Ngai amurathime na mwike wega na gakiuga muikari wa diaspora ona muikari wa guku bururi witu wa Kenya ukorwo na muthenya wa kirathimo sister Jamuma patron ndagitari ni amukira ngeithi ciaku onawe praise Jesus Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship kuria mucie muthaka wa Kagio. Oh yes na ikirekaine riri ciirikitie gutigario ndeka igire tu cihande wega thaa 11 na nuthu ni jintu kwa tukiamukira mutungatiri witu rucine ruru rwega nigetha tukwa tukigwa kirikaniro na tukwa tukigwa iguru riraiga atia gutire kindu kiega ata gukorwo githikiriria uri iguru riraiga na iguru riaragia kuhitukira ndungata cia Ngai iguru riaragia kuhitukira aya Ngai amurire mandiko muga ni ngamuthurira atungatiri agoro yakwa Ngai mwenyewe niwe uraiga guo ona gutuika ni gukiri na aria hi makitite no aigi na muno makiri turehaga guku ni aria Ngai witu athurite agoro yake kuna nigetha matwaririe matukanie matucokie na kuri Ngai na nindenda gwitikia ati no tuko tukirathimo rucine ruru rwega na ningwenda gwitikia tukiririe na twarahuka na tukira radio citu guku kwa Inoro nigetha twirathimiro na kugikirekaine riri kaida gatari kurani tuko tukintania na mutungatiri witu na tukaba gugicera kuria gugitagwo Githurai 45 thegi muno tugaikuririkania ni 98.9 FM makiria mwikari wa guko Nairobi mwikari wa kuria Murang'a County asante sana tugaikuririkania ni 96.9 FM kuria LD Eldoret ni 107.0 FM cihadite wega riu thaa 11 iri na nuthu tutengere o kuria gwitagwo Githurai 45
Inoro shesheni hakuhe nawe Yetwa kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Inoro Musie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiu Igambo minyoro kuwe gataya tunyoni Inoro Musie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiu Muthikiriria wa Inoro FM ndakugeithia haria hothe uri mwathani agocwo maritwa makwa ni Bishop Dominion Karua wa Kung'u kuma Githurai 45 na hujagia na kanitha wa Great Army. Kiroko kia umuthi ni ndenda gucokeria Ngai ngatho na Inoro FM na tabarire eno ya Thereruka. Thengio muno Wanjiru wa Theuri ni tondu wa kamweke gaka. Ngai wa muarora thima Inoro FM. Ndenda kwaria uhoro wa jera ya kwimena kuma jera-ini ya kwimena kuma jera-ini ya kwimena. Muthenya wa muthi muthikiriria wa Inoro FM otoguo ndakwira njitagwo Bishop Dominion Karua wa Kung'u na Ngai ni ahete kiugo giaku na kiugo kiu nikio ndirenda tugane nawe muthenya wa muthi thiini wa Mariko 12 muhari wa 31 Mark 12:31 ni guthoma enda mundu uria ungi uria murigainie nake o to uria wiyendete we mwene gutire riathani ringi ri bata gukira macio meri. Maathani maria me bata muno ni wende mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe o to uria wiyendete. Kiroko kia umuthi muthikiriria wa Inoro FM ndenda kugayana nawe uhoro wa jera ya kwimena kuma jera-ini ya kwimena tondu Ngai ni arenda tutige kwimena kwihothia kwinyarara kwiaga guitaga maithori tondu wimenete. Kiugo kia Ngai giatwira enda mundu uria ungi o to uria wiyendete. Kuguo no muhaka wiyende utige kwimena utige kwinyarara kwihothia kwiaga ukiumagara muthenya wa umuthi ugithie biashara-ini ugithie mihango yaku ya o muthenya aria marathi goti-ini aria marathi biashara-ini aria othe marathi thibitari kana kuria guothe uri ndukae kwimena. Jera ya kwimena ni njuru muno tondu ungienda kwenda Ngai na ndungienda mundu uria ungi wi jera-ini ya kwimena. Muthenya wa umuthi ni tukuhoya hamwe nawe ndaume jera-ini ya kwimena. Thimo yakwa ni 0721 699 880. Ungihura thimo iyo ni tukuhoya hamwe nawe. Mundu emenaga niki ni tondu wa frustration confrontation kana maundu maria atunganite namo kana maundu maria manene erigagiria na matire mahinga. Kiroko kia umuthi no ngwira muthikiriria wa Inoro FM no wimene ni undu wa Ngai no wimene ni undu waku we mwenyewe na no wimene ni undu wa andu na no wimene ni undu wa shaitani. Rĩngĩ kwĩ maũndũ werĩgagĩra Ngai agwĩkĩre na ndarĩ akũhingĩria ũkaigua wĩmenete. Maũndũ werĩgagĩra andũ meke matiekire, maũndũ werĩgagĩra kũhingia na ndũhingĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ andũmĩte kũrĩ we ume njera-inĩ ya kwĩmena, tondũ wĩ njera-inĩ ya kwĩmena ndũngĩhota gũkinyanĩria mĩbango ya Ngai. Nĩ tũkũhoya hamwe nawe. Thimo yakwa ni 0721 699 880 na no tuonane we hakuhi ari othe me haha Mwiki ari othe me kuria Githurai 45 mundu othe kuria guothe ari ungikorwo no unginyere muthenya wa Thursday ndindaga kanitha-ini kuma thaa 3 nginya thaa 11. Muthenya wa Tuesday onaguo ni ndiranjirie kuona andu tondu muthenya umwe nduraigana. No ngwenda kwaria uhoro wake kuma njera-ini ya kwimena
tungiuma njera-inĩ ya kwĩmena atia. Wa mbere twende Ngai na tumenye Ngai nĩ atwendete. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, tutuĩke andũ a kũrekanĩra. Rekera mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, rekera mũthuri waku, rekera mũtumia waku, rekera mwana waku, rekera andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao, nigetha njera ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ume. Ngai ndarenda twĩmene, nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake o ta ũrĩa wĩyendete. Mũndũ no emene we mwenyewe, akemena we mwenyewe, akemena tondũ kwĩ maũndũ ũgeretie, kwĩ maũndũ ũraexpectaga na matirĩ mahanĩka. Warora mũtũrĩre waku ũrĩa umĩte na kũrĩa ũrorete, ũkaigua wĩmenete. Na mũndũ no emene tondũ he maũndũ erĩgagĩra Ngai amwĩkĩre, rĩu araraumu Ngai akona ta gũtarĩ mwathani, akemena. Na mũndũ no emene nĩ ũndũ wa andũ, maũndũ marĩa wĩkĩtwo nĩ andũ, andũ wehokete, andũ werĩgagĩrĩra, ũgekwo maũndũ ũkemena. Na mũndũ no emene nĩ ũndũ wa ngoma. Kũu maũndũ macio mana nĩmo matũmaga mũndũ emene. No wĩmene we mwenyewe nĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte makaga kũhinga. No mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mariko 12 mweri wa 31 na 32 gĩatwĩra atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we mwenyewe wĩyendete. Koguo no ume njera-inĩ ya kwĩmena na ũingĩre thĩinĩ wa kwĩyenda. Wona weyenda maũndũ mothe megũka magĩrĩte. Koguo mũthikĩrĩria wa Inooro FM, kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thererũka, Ngai arenda wĩyende. Ũkiumagara biacara-inĩ yaku ũthiĩ wĩyendete, ũgĩthiĩ mĩhang'o ya o mũthenya ũthiĩ wĩyendete. Roho wa kwĩmena nĩ ndaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kwĩnyarara nĩ ndaũruma ũkiumagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kwĩyaga nĩ ndaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maithori marĩa ũitĩte, mĩnyamaro ĩrĩa ũgerete, mĩhĩnga ĩrĩa ũgerete, mĩnyariro na mĩgiro nĩ tondũ wa kwĩmena, Ngai arauga kĩroko kĩa ũmũthĩ tume njera-inĩ cia kwĩmena. Twaima njera-inĩ cia kwĩmena nĩ tũkũnyita kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we mwenyewe wĩyendete. Wona wenda ona andũ arĩa angĩ nĩ megũkwenda. Wona wenda Ngai we mwenyewe nĩ egũkwenda. Wona wenda maũndũ marĩa ũreka nĩ mekwĩyenda. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai Bishop Dominion Karũa wa Kũng'ũ kuma kanitha-inĩ wa Great Army, na thimũ yakwa nĩyo ndaheana 0721 699 880. Hũra thimũ ĩyo kana mũthenya wa Thursday ũka tũhoe hamwe nawe. Niĩ nĩ ngoragwo kuo, na mũthenya wa Thursday ndigaga nĩ ndona mũndũ o wothe ona maraingĩ atĩa, ndigaga nĩ ndakuona. No we wĩ kũnene, hũra thimũ ĩyo tondũ Ngai ndoĩ distant, nĩ tũkũhoe hamwe nawe. Mũthenya wa kiumia no ũtũcerere kanitha-inĩ wa Great Army harĩa Gĩthũrai 45 stage ĩtagwo Gĩthũrai Kimbo. Hau wakinya Kimbo, ona ũngĩũria kanitha ũcio mũnene wĩ hau wa Great Army nĩ ũkwĩrĩrwo, na Ngai nĩ egũkũrathima. Rekei tũhoe, na ndageithia family yothe yakwa, na ndageithia ashirika othe a Great Army kũrĩa guothe marĩ. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra. Na ũngĩenda thiĩ na mbere kũhunjia kiugo kĩa Ngai, thimũ ĩyo yakwa no ũrũgame hamwe na ithuĩ na njĩra yoyothe, na Ngai nĩ egũkũrathima. Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndakũrathima nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Inooro FM thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thererũka. Tũkiumagara kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũrathime, rathima bũrũri witũ, rathima biacara citũ, twehererie roho ũyũ wa kwĩmena, turute njera-inĩ cia kwĩmena. Ruta ciana citũ njera-inĩ ya kwĩmena, ruta kĩhiko gitũ thĩinĩ wa njera-inĩ cia kwĩmena. Twĩyende, twĩtĩkie o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra
ati enda mundu uri ungi o toria wiyendete. Namba yakwa ya thimu ni 0721 69988. Ni undu wa aria matu join oro riu, namba yakwa ya thimu ni 0721 69988. Ngai amurathime wiki njega. Toima njera-ini ya kwimena ni tukugirio maithori minyamaro tume thiini wayo, tume thiini wa mihinga, tume thiini wa migiro, biashara citu ni igukura, family citu ni igukura. Rekei tuhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthikiriria wa Inoro FM kuria guothe ari. Mwathani ndahoya tukiumagara umagarani hamwe na ithuĩ, korwo wi hamwe na ithuĩ, kindu giothe turihutia na moko maitu ukirathime. Ngai wa matu-ini turuirire bara iria turagera, tuonekanire tondu we wi Ngai. Rathima Inoro FM for your own glory, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. 0721 69988. Yaina thayo wa Ngai. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu. Inoro FM mucio wotugino tana niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu. Nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyamba rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩtwa kũrĩa tangathi arĩa mega Igambo mejaro kuwega taya tunyoni. Inoro Inoro musie wothe uri Inoro ndutuhagia tuhio. Iburaibu kionekine kaya kemwena tangathi arĩa mega Ariri
nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nake Ngai akĩmumia nja kĩmwĩra bara njata cia igũrũ ningĩcitare wona wahota wone mũigana wa mbeũ ciaku hihi ũtũũraga ta Iburahĩmu hĩma-inĩ icio cia kwĩira Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire we tikũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. We ũtũũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra umana nja wone irathimo iria wũigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩtarĩka Ngai nĩareka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ tikũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Ceceni hakuhĩ nawe tikũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Tikũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Asante sana Lois Kimadi gwikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ nĩ nguma na nĩgetha nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwatarana na ihunjio gĩtũkia mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ Bishop Dominion na kaũndũ nderuta mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩona mũndũ agũthũire nĩwe wĩmenete ũguo nĩguo mũtungatĩri akorwo agĩtwĩra na koguo rĩmwe tiga kũmaka mwana witũ tiga kũhe ngoro thĩna ona tiwe wĩna mahĩtia mũndũ ũcio ndendete tondũ angĩkorwo nĩ endete no ahote kwenda mũndũ ũcio ũngĩ githĩ tiwe gĩkiugo gĩatwĩra rĩu cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 48 nĩ kuga thinacara ĩtigĩtie ndagĩka oro 12 tu niĩ ngetwo wa karũro wanyu tu. Thank you. Ni jitako wajiro wa Fausto thinashara shihada wega tukorwo tugigithomerwo matemo ma mohoro makwambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria Wednesday ndũgakĩriganĩrwo team Hagaria nĩ kuma thinashara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega
ndugakiriganirwo muciĩ mwega wa 22989 nĩ kuo ratutumĩra message yaku. Barikiwa sana sana. Murata witũ wĩtagwo Simon Maina baba koi Ngai agwĩke wega arokuhe rũcinĩ rwega na gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ ona ũragĩtũthikĩrĩria tuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgwĩka kũrĩa guothe ũgũkinyũkia kũrĩa guothe ũgũkinya Ngai arotuĩka wa gũkinya mbere. Rusi watu wana, thank you so much. Deda nĩ wa Mĩkũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoera mathibitarĩ maitũ. Ndakuona Charity Muthoni onawe ũkageithia patron ũgakĩmwarahũra ũkamwĩra good morning, a blessed day kũrĩ we mũrata wĩtagwo Bishop Peterson Jenga wa AIPCA Kiambu Diocese. Muthenya mwega elders akanitha wa AIPCA Kiamara mutigitinde wega ona emurata witu kuria kwa 0722200720 ugatutumira ndumiriri na njira ya WhatsApp etagwo Esther Casto wa Vasha kuria na Ivasha mugitinde wega. Oh yes, ndekeni na tukwa tukiamukira thimu ciganona nigetha takorwo tugitiriha rucini ruru rwega na mundu gwitwo Sister Jamu Magitheke arauga arahura James Kang'ara na mundu gwitwo Charity Muthoni akanjira arahura James Kang'ara. I thank you so much. Kemiti muriu thengi muno makiria urajire mitambo-ini muno na twi hamwe muno makiria. High five madam Wakarush wanye to please githire wajiru na patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSC OGW na Maina wa Magoro etago wa Kamano kure mwena wa Kirere ngigani ngatho muno makiria kariki mucobi wa Gathambio kwa Kirenyaga wa Karura twi hamwe muno makiria tukwa tukiamukira thimu igiri ona kana ithatu rucini ruru rwega nigetha tukwa tugitiriha muthenya witu. Good morning. Yes. Thank you so much. Good morning. Hi wadada. Hi. Nije tago mugabiri ko yasaga kinyo nai. Mwalimu Kemitua Mureina Paulo Ngugiri. Na maitha wa Moroni pawagacaria the mara huke. Thank you. Asante sana. Kulima wa Murugaro geithika Patrick Makanika wa Nyahururu kuria Mwea. Amenyithio nitwara hukite wega ni murata witu witagwo Beth Thuo wa Pishori. Good morning. Hey, good morning. Wega bio. Wega tago Farodhu wa Thayo Munyere wa Mbarira wa Kabatin Center Nakuru County. Wenda gukiria mundu gwitwo Maina wa Magoro ari mwiki beni githua kuria turimuro na MC Ebeneza ha Kabatini Ngai marathime othe matinde wega. Amina. Tukithiga na mbere na kura ndumiriri yaku kuria twandikire kuri mwena wa Facebook ya Inoro FM kuria mwena wa ndumiriri nguhi tukigana ngatho muno makiria ni gutwenda tutioyaga undu utari wa kawaida wewe murata wa hakuhi ni tukwendete muno makiria na nituyo nawe ni utwendete. Good morning. Hello, good morning. Morning to you, Shiro. Kwagirite bio. Wega muno ni JM mlima totally molo. Yes, JM. Karibu sana. Lekete mara hora nyaje na dawa kila desari moro na mundu wetu pasta Aisha Kameta yari. Na mundu wetu tuwachia na mundu wetu tuwachia wa mariji. Na watu amuri maharaka jogo all the mara huke. Dugitide thayo. Thank you. Asante sana. Hello, good morning. Kuhana atia. Nimesalimika sana. Na ikuru tuithayo mbere kwa hora family ya Moses kuya mekia rutara. Customer ciothe cia Kariera Snacks agakunyika wanje nigekia rutara magira muthenya mwega. Ona itinde wega. Hello, good morning. Geithika rucini uhoro waku? Nimesalimika sana. Ona ndugitinde wega Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana.
Mukurino wa Bobo kuma kuria Kĩbathi thengio onawe geithĩka kuria mwena wa Thika jua kali barikiweni sana rushini rwega nitwakuona teacher Jim Gatimo wa Nat Official kuma kuria mwena wa Mwea uwe na Wednesday njema. Oh yes, rogata mundu gwitwo Gideon Wanyuike onawe ni ndakuona wega ta wega urajire mitambo-ini mundu gwitwo Paul Mwangi Kifisho urajira geithia Professor Paul Mwangi Kifisho etagwo mzee Jogo. Thank you so much mwalimu Jago, nimeona wewe, asante sana. Salimika hewani na rede matika gutwarikira mthenyo wa umuthi. God bless you so much. Ena bashito wakoroke hora kura kwa 0722-200-720 wahora kwa 0735-989-989 yaroko he muthenya mwega muthenya wa kirathimo Patrick Makanika wa Nyahururu onawe ni gatho muno muno makiria jona mukundi wa Moduro tutikwenda ugi ati tutinathoma message yako ni asante sana kiugore katutirihe na ifukuria thafuri 28 muhari wa keda. Asante sana patron ndagitari murithi wa Kang'ara ndu wa kiugo kia rushini rwa umuthi na kiugo kiraria gikauga atiriri kihonokie kirinde giaku ukirathime igairiri riaku ona kureithia ukireithagie na ugikuage tene ona tene. Amen. Kihonokie kirinde giaku ukirathime igairiri riaku ona kureithia ukireithagie na ugikuage tene na tene. Amen. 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 Inoro shesheni hakuhe nawe Ariu niko gitiriha gatho kuma thaa 10 nginyagia riu thinashara itigaritie dakika 5 peke yake tugagikena. Karibu sana Jeff. Asante. Kanyamukare ari 24. 24. Good morning Shiro. Good morning. Good morning Wakarura. Good morning. Kwerwa atia? Ni kwega muno. Jina uri kuroka. Kwanyu kwerwa atia? Gwitu gutiri na uri gwitu ni kwega. We kwanyu kwerwa atia? Gwitu ni kwega fiyo. Wajiro kwanyu ni kwega. Ndakena ni kumuona. Thank you muno tondu wa gututwarithia wega kuma thaa 10 nginya thaa ici itigaritio ndagika 3 kana 5. Thaa 4. 4. Na ni twagithie wega. Ndakena muno ni kumuona. Otherwise mugitinde wega. Thank you. Muthi ni WCW haya na ni moingi hai. Ladies. Ala 1 2 3 4 na ithu turi eri. Ni mana turero population ni yanyu ati ni radio ekinyihaga. Niguo? Niki? Ndiramenya ati athuri ni maraingi ndiramenya ora kurathi. Niguo wega nigetha riri. Tutige uhoro uyu wa atumia ni anana. Ni mugwanja. Ni mugwanja. Ni mongereire riu. Ni anana. Ni anana. Hai muthuri umwe. Karibu sana Nyox. Asante sana. Yes. Nashukuru. Good morning. Morning to. Ndamwigwa. Tida wega. Ate? Horo sana awigwa. Okay. Soge imono no ndia soka guthithana ndeto. Shirune akoragwo hana ogwo rimwe. Rimwe na rimwe. Andu akura teto matiri maundu maingi. Matiendete maundu. Ni ajogo thichiria maji. Thank you so much. Ni gatho muthikiri wa Inoro FM ni jitagwa karwanyu tu. Thank you very much. Wajiri wa Fausto mwina wa Karura riu kuma thaa ici nginya mathaa-ini macio mangi tugukorwo twi nawe kuma thinashara thaa 1 thaa 2 thaa 3 nginya thaa 4 cia rucini tugigucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithui. Muya wa Maina ni ndiramenya ni arikitie gukinya na akehariria wega nigetha tutwarane hamwe nake ni kwamba gututhomera maria kana mohoro maria makire guku bururi-ini na nja wa bururi. Uguo no kumuhe matu tugicoke twambiririe tabarira ya kuhagaria ari thinashara cia rucini. Karibu sana, itigitio ndagika 1 tu. Inoro FM mugene mota